Anunda kuna kogoro ewa ndogo. Enjogo manene yakoga ganyora makamburu ewa ndogo. Nangeti ihoka kake ihori gya koihora soro ewa ndogo. Nanga mwera tema enga mwera tema na tema ngadeka etahitio ewa ndogo. Na mwoka na nyokwa ewe oko nyina kana ni nyokwa o ewa ndogo. Angioka na nyina orino emwe toga arurire o ewa ndogo. Na rosio tareu no mwaru nyona mohenje ko o ewa ndogo. Enjogo manene yakoga ganyora makamburu o ewa ndogo. Nangeti ihoka kake ihori gya koihora soro o ewa ndogo. Nanga mwera tema enga mwera tema na tema ngadeka etahitio ewa ndogo. Na mwoka na nyokwa ewe oko nyina kana ni nyokwa o ewa ndogo. Angioka na nyina orino emwe toga arurire o ewa ndogo. Na rosio tareu no mwaru nyona mohenje ko o ewa ndogo. Tutu etago gigs harore etago kindu kia munaira rugikinya ndagika 30 ici nicio ihetukite thutha wa thaa 10 cia hwaini. Good evening. Ici ni tariki 16 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025. Ani horo munene tu tugikunyita ugeni niguo tucwacwe twe hamwe o nginyagia muda wa thaa 1 hwaini. 22989 Inoro KE Jigona Irimu official, and of course mundu gwitoka Rwimbo ari gatagate ga kungi kuingi kuria gutukinyira tuigue wega mena tugicwacwa turi hamwe. Turagucokeria ngatho nyingi muno ni gucagura guku kwa Inoro mathaa maya ma hwaini niguo tucwacwe turi hamwe. Kwanyu kwerwo ati atwandikire ha 22989 ithio na ithio tuigue neza biu atugikia ritho kindu gigwitwo ndumiriri ciaku. In the meantime, you're welcome. Ni njitagwo Jiguna wa Irimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kuihangira. Hello. Ndieregaire utuire ku ririo kuwa ni ngirokago hindi gatari gatari kuwa ni utarari ku by the way koretwo kuwa we ni utarakoragwo kuwa muthuri uhana ati andukiri ho ni ndirika uru ni ndikuo kagio mwatukiria ki kagio no igwa kundu kuu ni twaria marigo kagio marigo mara makoragwo kuo harire mwendero ni raciara mau marigo mana uguo ni atia no irigo koraga rina mwahu wina marigo 16 uyu ngi wina marigo 30 uguo gakora irigo rimwe rina marigo ta ki uguo rina marigo ta 200
Uria irigo rirutagira mwana oguo mwena omwe na rikainama mwena ucio one riu etagwo ngoro irutagira ngoro one riu ni ngoro ya irigo naguo ri uyu giki kimwe giko kinyitanite ri kiu gitagwo mwahu mwahu gaka kamwe ungirutirwo oguo twetuothe turuta gugu twe hamwe tumarigo tatu ge 12 14 based on urigo rikigana ucio ni mwahu ona ni hari kihi kiandikite oguo iki kiritwo kiria kiritwo atia Mr. Kamau had 4 bananas. He bought 5 more bananas. How many bananas did he have? Kiuga mwahu. Eure ucio ri irigo riu riothe ngoro ri rina marigu mana kana matandatu. Ugu ni atia ngoro ngima ina marigu undirerirwo ritagwo ndu ina marigu mau matandatu namo no rimwe gakoma uria marigo maragara-ini uguo me maingi hamwe ri riu ni rimwe ritandayu riu kimwe ni kimwe we kirigo we orona uguo no ni orona uria nguku icuhaga nduthi-ini akuite mere akiriguo macuhite o kirigo kina riri kana ni gia kiria kana kira kianugu acha ti kianugu gitagwo ihindu one hu niwe kiu kianugu ni kiri mbegu ni nyingi pio jiru na muthenya umwe no urie kau karigo kau kanugu kau kaihindu no urie kau ukimumunya mbegu icio ni ririagwo rianugu ni riaga muno na ihi twariria na kuugura ririega riu ri kiu kirigo ni ndirona kirigo kingita kiu ni nguria riri muthuri ndironire ohetwo gitio muno kuu witagwo bigiji ri awe mwaro wa sister station itagwo wi mwaro niwe twaruta nake wira ira na mundu ucio ni ahe ihinda iritu niki niki arekire ndio ni hakanagia kwihaka tumarangi turia twakiria twa macangi agacoka agechora riu tumarangi tungi agacoka akahana ta munyuka igego na agekira mbui arehaka kawiru igego-ini na agacoka agekira mbui riu ni ndirambite kumumenya riu arokiria nyine iria atiriri we muthendi kwenda ũrimũ ũcio ndigacoka kumenya no arekĩrĩte kagoti karĩrĩ kagoti ta karĩa gekagĩrwo nĩ andũ a Nineve hĩndĩ ĩrĩa kĩgunyũ kĩarĩire rũngũ rĩgacio nĩ harĩkũ Nineve aya ndũĩ gacitorĩ kau Jona ameritio nĩ kĩũngũyũ nĩkĩ nĩ kũrega gũthiĩ kũrĩa atũmagwo agĩthiĩ kũngĩ atũmagwo ageke atĩa atũmagwo kũ aumĩte kwa gĩtũmwo kũ Nineve agĩthiĩ kũ erĩ twathiĩ kũ Nineve erĩ twathiĩ Nineve kana umaga Nineve aca erĩ twathiĩ Nineve nake agĩciria thiĩ gatũra kangĩ karĩ na hau karĩ gaikeno getagwo Tarishishi nĩ wamereirio nĩ kĩũngũyũ aregire gũthiĩ wĩra wa mwathani athiĩ mĩago agĩthiĩ mĩago rĩu nĩho aikirio ti kĩũngũyũ kĩamũgĩrire harĩa rĩ nĩ gũikia ikirio nĩ mĩthee ĩno ĩngĩ ĩkĩmũikia rũĩ iria-inĩ mũndũ ũhĩtĩirie Ngai nĩ tũgũkua ithuothe agĩikio nĩ wakorire ho kĩũngũyũ gĩikarĩte atĩa ũguo gĩkĩmũmeria rĩu kĩamũmeria gĩkĩmũtahĩka Nineve kũrĩa atũmagwo no ndathire kũhunjia abana athire agĩthiĩ agĩkora handũ angĩhitha harĩ na rũngũ nĩwe rũngũ nĩ rũngũ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩtwo maingĩ nĩ rũngũ nĩguo kwĩra naguo naguo tene twĩtwana tũnyinyi rĩ ũgĩetire cũcũ mũkũrũ ta maita matatũ rĩ nĩ angĩakũririe nĩ rũngũ na ithuĩ gwitũ harĩa rũngũ rwahũthĩkaga rĩ nĩ kĩhĩ kĩmwe kĩngĩathũkirie rĩera ici ingĩ i-complain unnecessarily
na kohane ta guku gia Fracas muciĩ ũcio rĩ nĩ waigua ũmwe mũgima uga atĩrĩ tiganai nake mũnyamũ ũcio akĩrĩ rũngũ atĩ nĩ ũgũkĩmera ndũĩ nĩ rũnunga ũru tikau nĩ kaũndũ rũngũ nĩ rũtararĩkaga nĩ ũru mũno ũngĩrũhutia nĩ ruo rũtuagwo rĩrĩ kinya ona inya Kenya gĩkĩ gĩa kawaida gwad kiuma mũngo Kenya nĩ Kenya mũngũmenya kĩu rĩu kiuma mũngo-inĩ na nĩ ndĩra kwanja kũrehe tũnya tũigana na gwakwa twake kũu mũciĩ ũguo tu twakĩrĩa twakuonagia ciana ici matukũ mathiathia rĩ inya nĩ igũthira no ithire na kũrĩ irauma China mani cia kauro Kenya gĩa kauro mana kaihũri ga kauro na tuhana biũ o tou no rĩu gaka nĩ kanyoroku no na rĩu tiko kau nĩ karĩciria kega na no ũhande ũkũragia inya gwitũ ndiũĩ kana no gũkũre Kenya ona kĩaga kuma kũndũ kũhana atĩa nĩ gũkũraga irenge nĩ mũno makĩrĩ nyũmba ĩmwe ona irenge ũngĩrwo gatuo tukũ rĩ ũngĩthiĩ gũtuo tukũ irenge ũkũrĩithia andũ mũngũ ũkũhe andũ kanya rĩu rĩ hau nĩho mũndũ ũgwĩtwo John athire agĩkoma rungu rwake rwa mũngũ agĩkoma hau nake Ngai akĩona atĩrĩ mũndũ ũyũ ndĩramũruta arehitha arathiĩ Tarishishi na ndamũrehe Nineve na ndinareka akuĩre nda ya kĩũngũyũ thikũ icio ithatũ aoka atahĩkwo haha rĩu arĩ kwĩhitha mũngũ-inĩ agĩthiĩ agĩetha ngũnga kĩgunyũ Ngai athire agĩũka na kĩgunyũ agĩgĩtũma rũngũ-inĩ gĩkĩrĩa rũngũ gĩkĩrĩa mũkori wa rũngũ rũkĩũma kakomete ihinda iraya atĩa nĩ aikarangĩte ndũgathake na rũhuti rũngĩ gakinya kũũma na rũtuĩke nĩ rwarekereria riũa nĩ ta irenge ũrĩrengete harĩa riumĩte rĩu maya mothe mangĩgakinya kũũma korwo rĩgĩkorwo ngĩmenya rĩu arĩ o hau akĩhĩa nĩ riũa rĩu nĩ rĩaumire akĩra rĩu nĩ mũkwĩrira na to kwĩrira nĩ mũgwĩkĩra kagoti ta gaka ka Big G magĩthondekerwo mago kĩrĩa tũkuo twarĩrĩ twa makunia rĩu nĩ tuo andũ acio the ona twa andũ nginya twana na ngũkũ na ng'ombe na kila kitu mahumbirwo tũmakunia nĩ Jona rĩu nĩguo ũrĩa arakĩhana Big G arahanaga twana twa Nineve ehumbĩte gakũnia rĩu kaĩ nĩkuo ndĩrakĩrĩ no ndarutirie Nyĩrĩ ngiuma Nyĩrĩ ngĩthi Karatina ngiuma Karatina ngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo makutano maya mahaha Sagana mamwea ngiuma ningĩ makutano nĩ nĩ ũcio o Rũnyenje Embu ũtirĩ kũndũ itathiĩte uma Rũnyenje rĩu ndĩoka ndĩrakĩrĩkĩria Kagio mũthenya wa ira nĩ ũronire Sharoni mtoto wa mama nĩ arehithire ndũnamuona kũu Rũnyenje rũu ndinamuona Rũnyenje nĩ arehithire tondũ twatiganĩire mũngĩkonana na kũu rĩ ĩtwa nĩwe ũcokaga na kũu agakũnengera kanyamũ ke hau rĩu ngorwo na kĩmuona ndigwĩkũria rĩu ona niĩ ti nĩ arehithire nĩwe nĩ akĩnje ithana ndirarĩ kuo ĩti kanyamũ kau atarenda kũneana atikĩrĩ ũndũ na ithuĩ tũrarĩ gũkũ twarĩ na mwanake ũrĩa wĩtagwo Kamonde mena Gĩkonyore nĩ arokaga na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyore niĩ na Kamonde na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyore Kamonde arauga kidogo ũguo kũhĩtũkĩra ndaika cia mũthia o ũguo na ndarokaga mwega ndagũgũtanga mũno ndwĩrie nĩ ngũkĩhota kũndiru nake angĩkũgia piũ ũngĩka atĩa angĩkũgia piũ ũngĩmwĩka atĩa kũmũingata no ndĩmũingatire angĩrega kuma ngũtarĩrie wainũka rĩ ũthiĩ wethe mũthukuru-i mũthukuru-inĩ mũthukuru-inĩ ũyũ ũthiĩte kũhana kĩruma no nĩ mũrũrũ mũno gũkĩra kĩruma na nĩ mũcekaceke ũthiĩ ũkĩra kamũthukuru-i agĩthiĩ kwaria rĩ endaga gũtindĩka kamũthukuru-i harĩa karakara ũigua ang'orota na gũkũ ndagacoka rĩngĩ karũrũ na mũrebi na nĩ kerũkagwo nĩ ũgũkerũka hamwe na njohi rĩ ũkĩerũka ũguo rĩ nĩwonaga mũndũ akĩrũgama gagakũririkania nĩ mũrakĩruta wĩra mwega acio nĩ wanake arĩa ndĩrarĩ nao nĩo tũratukũrangaga nao onehu
Augo tukiruthagiriria na bara kana ni ugukiumira riu nani ni ndakiumira ndirakureheire ndikiagitio kanyamu gakuma kwa Musavi gitio kindu ukindirikania ona kiri munene atia ona twakiumira ri muri ukindirikania kanyamu ukihutirie gibande na gaku na kanyina irimu ngari atia ko kurugama na mucie mugima ngurugama na mucie ucio tondu riri muthuri anake tawe ri ni marenda kuonio kuna bata wa kihiko Maenda kumiririo mature na akaao ungiuga akaao ri ni kawe serious na iko icio waja we mukuru ukira mwana kataru ni ngikwira ngikwira atiri no geithie mukaguo ni hakuoneka ari wega no weri we ndungita wambuina mukaguo nukuoneka torauma njawari njaworo njawakirira ona weri tariu ri ona no ngwire atiriri wageithio ni ucuguo no we ndunginjira uguo wageire kunjira cucu wanyu ndoi kunyita ogeni muthuri ni ndacokia ngatho thengio muno ni gukinyitirira na ndikire na uru na macambiki marakinjira ngugeithie na mageithia muno kindu ndiranetwo na ni ndiraremirwo ni gukiririria ni thutire ni uyi thuti ni kuiru witagwo kuiru niguo uraga kana tumaritwa tumwe mali twari twagikuyu tumaritwa tumwe twagikuyu ri mani muiko mani atukanagia nginya irio na romance aiguaga chamaci aiguaga chamaci ikirugwo ukaigua ugua ni aigua thuti he mwana uyu ni ekuragwo ni thuti nginya mani wona muiritu mwega no waigua akiuga thuti gikihuteka Mami, kairo komchuzi mix irathirire. Tamaka nĩ thiru. Hai, naru atia. Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hey, hau nĩ mami. Kĩgũthũke nduka-inĩ ũkagũre Royco mchuzi mix ĩngĩ. Reke hiũke nduka-inĩ ngagũre Royco mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo ro mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkireherwo nĩ Inooro FM. Biacara ya ũkui na njĩra ya gwĩtia ngari na thimũ nĩ hĩndĩ ĩrĩ igũrũ mũno na tũkoiga nĩ wega mũno tondũ nĩ kuonania bũrũri witũ no ũrakũra na nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhĩmbĩria tekinoronjĩ cia kĩrĩu. Ningĩ nĩ njĩra ya mwanya ya kũhotithia mbeũ njĩthĩ kuona mawĩra na kũhe arĩa akũrũ kamweke ga kũruta biacara mũndũ ahoreire arĩ gwake mũciĩ. Ũthii nĩ ũhũthĩte mũno ona ũkagĩa raithi wega. Ona gũkĩrĩ ũguo ũndũ wothe wĩ gũka wĩ mawega maguo na ndwagaga maroro ma ũru na nĩkĩo ndoiga njarie tondũ ngari ici ciraruta wĩra ũyũ nĩ cingĩhĩte na matereba mamwe ma ngari ici makaga kĩharĩro tondũ nĩ ũgũkora ndereba kinya harĩa arathiĩ kuoya mũthii wake ndareĩra atĩ no ime barabara oere mũthii wake hau. Amwe marũgamaga barabara gatagatĩ tarĩ o mathondekeirwo barabara ĩyo marĩ oike na koguo makahĩngĩca ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Ndereba wathiĩ kuoya mũthii waku na nĩ wakinya harĩa thimũ ĩrakuonia nĩ ho arĩ, iga ngari yaku mũkĩra-inĩ no mwethe na thimũ wĩ hau ũtige kũhingĩrĩria ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM.
Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie mucie watu ginotana. Riu thaa 11 hwaini itigarĩtie o ndagĩka 13 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Riu ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tũnyitanĩire na Jumia nĩ tũgagũcerera we mũikari wa kũrĩa Engineer Town o hau hakuhĩ na bengi ya Cooperative ara toguo wika hakuhĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo nyũmba ya Summerland. Na o hau noho hakoragwo na thukuru ũrĩa wĩtagwo Africana Driving School. Tarĩki 18 nĩ Friday ĩno tũrathiĩ. Nĩ Friday ĩno tũrathiĩ tarĩki 18. Ala nĩ tũgakorwo tũgĩcera nginya matũũra-inĩ ma Maĩ Mahiũ, Karagita, Kĩrĩa-inĩ, ũndũ ũmwe na itũũra rĩa Girigiri. Kũu guothe Kenya nĩ mathiĩte na mbere na kũmenya ũhoro wĩgiĩ thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ kũhĩtũkĩra mũtambo wa Jumia. Jumia nĩwe tongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na indo ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Download application ya Jumia kuma Google Play Store kana App Store ũmũthĩ ũkenerere ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia. Nĩ ũkeyumĩria ũcemanie na atangathia gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, ũtugwo na iheo mwanya mwanya na oho ũnengerwo kĩrĩa gĩtagwo deals mwaki cia kuma kwa Jumia. Nĩ Friday no tũrathiĩ tarĩki 18 tũrĩ ngwatanĩro na Jumia tũgakorwo kũrĩa itũũra rĩa Engineer o hau hakuhĩ na bengi ya Cooperative hakuhĩ na thukuru wa tereva ũrĩa wĩtagwo Africana Driving School. Nĩ ũkeyumĩria we mũikari wa kũrĩa Engineer tũke tũgũthomithie maũndũ maingĩ mahutaine na Jumia, tũkũnengereria iheo ana toguo wika ũnengererio deals iria cietagwo mwaki Jumia, kila kitu na bei poa. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM, ceceni yakwe.
the VOA. Do the drama. Salima, Salima wo. Najua maisha yako yaliyumba pale ulipo wapoteza wazazi wako. Yule Salima wa jana, sio Salima wa leo. Amekuwa wa kujinamia na kujikatia tamaa. Ikiwa wapi furaha yake aliyokuwa nayo mwanzo? Ikiwa wapi furaha yake aliyokuwa nayo mwanzo? Salima nagusanziga surika gonga weku yetenga jinyenya. Salima cheni sande uya yende nesomi na umwange. Salima mili sande yule yule iliyesoma na we mwange. Sema ya yuka nato zako ulizokuwa nazo Salima. Salima zako na kupenda. Salima nataka niwe wako. Salima wale tujajenga. Salima baba wa watoto wako. Salima zako na kupenda. Salima nataka niwe wako. Salima wale tujajenga. Salima baba wa watoto wako. Yo bahati ya kuishi nawe idandake kwangu, isiende kwa mwingine, yasije kuwa kama yale ya mwanawe afi nawe, yasije kuwa kama yale ya mwanawe afi nawe. Usijikatie tamaa, kuna wengi wanashinda kuliko zako sama. Wanaamini kupitia ule msemo walidhiki ambapo miguni pake. Wanaamini kupitia ule msemo walidhiki mafungu 7. Salima wo, Salima zako na kupenda. Salima nataka niwe wako. Salima wale tujajenga. Salima baba wa watoto wako. Salima zako na kupenda. Salima nataka niwe wako. Salima wale tujajenga. Salima baba wa watoto wako. Moyo unatamani ilikuwa kitabu fungue usome jinsi gani unavyonifanya niugue. Zaenda huye nawe kwa weshi ewawe ndashise mpaka korera baba utunga besi japoni udigishe utamu moyo wangu mikupendwa na utamu sani ni tatizo mami basi sema nielewe. Salima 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 zako na kupenda. Salima nataka niwe wako. Salima wale tujajenga. Salima baba wa watoto wako. Salima zako na kupenda. Salima nataka niwe wako. Salima wale tujajenga. Salima, I'm in love with you. I can't tell you my life with you. I can't tell you the only one I need, only one I trust. Baby, I'm not a perfect man, but I'm going my own way, and I just want to be with you, me and you forever and ever. Salima zako na kupenda. Salima nataka niwe wako. Salima wale tujajenga. Salima baba wa watoto wako. Salima zako na kupenda. Salima nataka niwe wako. Salima wale tujajenga. Salima baba wa watoto wako. Kede kede. Sasa shana chimchange wate. Salima nisaidia. Salima Halinex Diamond Platinums arũrũ ĩtagwo Salima arũ akinya ndeka ithano itigaire mbere ya thaa 11 ageirio mũno nĩ mheshimiwa Simon Wanango. Nimesalimika sana. Najua Wanango. Najua sana Wanango ni wa kutoka pale Naivasha hivi ile. Ndio pale Naivasha East. Naivasha East ile. Ndio. Asema kusalimu. Mesalimika sana. Asema watu wa Naivasha ni wema. Are kule Naivasha. Naivasha pia kwema. Araiwaga Naivasha gutire bara. Atugeithirie muthuri wetagwo Mututho. Na Mututho. Muno Mututho ri. Acio no andu aria mari watho wao. Acio ni ari watho wake mena micuki. Acio no andu aria makona watho wao. Witanagio nao. Mawatho ma Mututho, mawatho ma micuki. Na ni ukuhutio watho ucio wa Mututho ndigwitwo kuongererwo wathi mweru. Ni rongererwo na kadero igatiriri. Mundu ataguthite miaka 21 ndakanacoke gukahutia kinyuo. Ani ni urikoraga riri. Na bouncer.
Ndũĩ tene tene qualification irarĩ hũthũ mũno twakũnda utirĩ kĩbandĩ we waruta kĩbandĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ wathira rĩu nĩ ũrĩkoraga bouncer kĩbandĩ we ũrĩ warĩ 2001 ũkoneka twara atĩ we nĩ ũtigĩtie mĩeri 3 mũthuri wĩna twendi na mĩeri 7 coka ũgakunde njoi alafu tũirĩtu rora tũirĩtu ũmenye rĩmwe mũirĩtu nĩ outgrowaga mĩaka yake kĩũga ngairĩtu ka mĩaka 20 rĩ ka mĩaka 20 kangĩrekereria wega nĩ gekuoneka gega 27 Airetu ka mĩaka nginya 17 rĩ karahũnaga mũciĩ rĩ gatoke kake njuĩrĩ rangi rĩ kuoneka ta karorete thate ndũngĩgacuku but ndeciririe atĩrĩrĩ mawatho mau rĩ nĩ mega but corona kada ndagĩkĩrwo nĩ eciria maũndũ mangĩ rĩ ĩngĩeciria gũkinyanĩria maya meho already tondũ ikeno rĩ matigirĩtie andũ a mĩaka 17 kũnyua atĩrĩrĩ andũ a mĩaka 17 no maranyua ona cia mĩaka 17 matanyuaga rĩ anakĩrĩ tondũ na kada nĩ magirĩtie magirĩtio nĩ maũndũ merĩ there are only two things iragiria manyue o kwenda kwao na kuhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko nĩ gũtuĩka matirĩ na mbia no rũgecirie atĩ kũrĩ mũndũ wa mĩaka 17 ũtanyua atĩ tondũ na kada nĩ girĩtie rauga ca if I were the chairman na kada today inge insist atĩrĩrĩ reke tũtigĩrĩre marĩa mawatho meho ndagĩkeno nĩ makinyanĩra majohi no rĩu kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wa mĩaka 21 atĩ mũndũ kwenderio njohi na mĩaka 21 akinya mĩaka 21 thaici wa 16 nĩ arenderio thaici wa 16 wĩna kahiũ wega rĩ aragĩtia raundi wani thaici mũndũ wa mĩaka 16 rĩ nĩ arebruĩra mũciĩ arebruĩra mũrigo wa pineapple reke tũtiũtire tũkĩenie ciamani tũirĩtu twa mĩaka 17 tũrahĩnda nyamũ na tũrĩa tũtarahĩnda ti tondũ atĩ watho ũcio wanakanda nĩ ũmagirĩtie mũno na nĩ hinya mũno nĩ hinya na niĩ ndĩ ndathiĩ igoti-inĩ kũnyitĩtwo drunk and disorder rĩ ngakora atĩ nako karĩa nĩ wona karĩa gagũtuĩrwo to gatikinyĩtie 18 you will never ndũngĩmanyita ona mathukuru-inĩ rĩ mathukuru-inĩ wa mathukuru ma kawaida maya ma high school andũ arĩa marasmagũ indo iria cingĩrebia ĩweherio na njohi indo iria cingĩrebia iria ciatuĩka smuggled especially maboarding rĩ korwo na kada nĩ ĩciria atĩrĩrĩ reke tũgĩkĩre mawatho maya meho hinya twĩkĩre mawatho maya meho hinya na tũtigacenjie ũndũ that would work no rĩu rĩ menda gũcenjia na kĩrĩa kĩhorĩrĩ gĩtiraruta wĩra haifanyi kazi ona kono review rĩ mangĩoka 17 weri ũrenda gũcenjia diet gwaku mũciĩ atĩ tondũ ciana rĩ nĩ iremirwo nĩ kũrĩa gĩtheri mani na iraremwo nĩ kĩa njũa handũ ho introduce mũcere ũgatheca kĩa mbembe nyũmũ ũguo nĩguo na kada ĩreka na kada ĩngĩkorwo na meciria megega ĩngiuga atĩrĩ mawatho maya meho tũmongerere hinya omo tũtegũcenjia kĩndũ otherwise gũcenjia no tũhũ harĩ kawatho nyonaga na ngona biũ nĩ kahinyagĩrĩria macibũ atĩ cibũ rĩ nĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ responsible gwake gũtikanyuo njohi cia ibango ona cibũ atakĩmĩũĩ ndangĩmĩkũrana twambe tũigue matemo ndĩndo icio tũkwendwo tũciroera njĩra njegega ciĩgiĩ ũhoro wa nakanda na regulations ciayo macio nĩ ma 11 cia hwaĩ-inĩ tũgũthikĩrĩria mainĩkĩrĩra ũguo gĩthaga gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ njĩtagwo Karũevo Mũkũrinũ good evening
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Amukira mohoro makwa ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11 nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Famĩlĩ ya mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 37 na ũrĩa ũrakuire kumana na nguraro cia rithathi mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu ĩrakinyĩra kĩhoto kĩao. James Nayo arathirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthĩ wa Sabasaba maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ kana postmortem makĩonania akuire kumana na nguraro cia rithathi ĩrĩa ahũrirwo kuma na thutha. Mwandĩki witũ Naivasha Aningige wa Nyamũ nĩaranĩirie na famĩlĩ ĩno. Mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha nĩkuo famĩlĩ yake ĩgĩtongorio nĩ mwarĩ wa nyina Judy Nayo na mũrũ wa nyina Gordon Nayo marĩirie makiuga mũtegi ũyũ wa thamaki akuĩte kumana na nguraro cia rithathi gĩthũri iria cionanĩtie yaingĩrire kuma na mũgongo. We are left with a 5-year-old akuwa na mke. He used to take care of the baby by himself. My mom is so weak at home because it's just a few years we lost our dad. At the moment we are going through pain because this was our brother, the eldest, the firstborn in our house. Our mother back at home, she's very weak and we don't know what we are going to do. We just leave it to God. Muthuthuria wa mĩrĩ wa thirikari Titus Ngulungu akiuga uthuthuria wa mwĩrĩ wonanĩtie mwanake ũyũ akuire kumana na thakame kura mũno. Uthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo mbere ya ndagĩtarĩ wa famĩlĩ ĩno Peter Ndegwa ũrĩa ugĩte kura gũkũ kwarehirwo nĩ nguraro yaumanĩte na rithathi. There was a gunshot to the abdomen which injured the transverse colon and also the underlying mesentery and probably caused bleeding. He went to theater and then there was resection of a part of the colon, that is the transverse and also the descending colon. And the patient died of asphyxia. Of course, we are saying it could not have happened if he had not gotten the anesthesia or the going to theater, and he went to theater because of the gunshot injuries to the abdomen. So that is the underlying cause of death. Ruhonge kiumbe rwa kũrũmbũiya maũndũ ma kĩwatho ma ũgima wa mwĩrĩ rwa IMLU kũhĩtũkĩra Bernard Kuria rũkiuga Naivasha andũ atatũ nĩo makuĩte gũkinyagia rĩu kumana na nguraro cia rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire kiumia kĩhĩtũku. This is the third postmortem for Sabasaba here in Naivasha. We are condemning these mambo ya leaders, even the president saying that people should be shot on sight, whether they are in police station or wherever they are. To the police officers, if you obey these illegal orders, you will carry your own cross. We have seen some of them who are now for the court facing some cases. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Aningige wa Nyamũ. Waki wa barabara ya Sharagita gũthiĩ Boimani kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ ũgũcokereria ica ikuhĩ nĩ uge wa mwandĩki ministry-inĩ ya barabara Joseph Bogwa ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mwena ũcio gũthũrima na icera rĩake rĩũkĩte thikũ nini thutha wa mũingĩ kũrũrũngana kumana na gũthũka gwa barabara ĩyo. Simon Igure nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara engineer Joseph Bogu atabanirie icera rĩu thikũ nini thutha wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM gũkorwo ĩmũrĩkĩte mũrũrũngano wa mũingĩ wa Sharagita. Na barabara ĩyo nĩ ĩratũthĩnagia mũno. Ugacoka wakinya kũrĩa arĩmi ugakora waru citirahota kumĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Hĩndĩ ya icera rĩu Bogu nĩoire mweke ũcio gũtarĩria mũingĩ kĩrĩa kĩratũmĩte waki wa barabara ĩyo ũcererwo, akiuga kahinda-inĩ ga ciumia 2 ciũkĩte nĩ makuona ũgarũrũku makĩhoka atĩ gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ barabara ĩyo nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte. Ona andũ aitũ magĩkayaga ona ithuĩ kũrĩ ona itemi tũtemete nĩ akũhana ta magĩkorwo matiganĩirio. Tũkwamba twambĩrĩria haha Boiman tũikũrũkĩtie na Kĩanda. Nayo section ya kuma haha gũthiĩ nginya Siranga ĩthondekwo kũrĩa guothe gũthũku ĩtuĩke motarable atĩ mũndũ ahote gũthiĩ ũtekũhata toguo tũkũhataga tũgĩũka na icoke tiume icio igĩrĩ igĩthira tũgĩe na timu ĩngĩ ũkorwo ĩkĩambĩrĩria Siranga yambatĩte na gũkũ nĩgetha timu cierĩ igomane na wĩra ũrutĩke na ihinda ikuhĩ
na tuiguanĩire ũndũ ũcio. Mũmbunge Njũgũna wa Kĩaraho kuma Olkalao o hamwe na Maiko Mũcĩra kuma Njororoko maugĩte waki wa barabara ĩyo nĩ kũhingũra matũra maingĩ na ũguo kũgacĩrithia ũrĩmi o hamwe na kũgucĩrĩria aigithia. No wĩra wa kuma Hamũmbi gũka Ciranga wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere, na no nyende gwĩkĩra wĩira ta mũmbunge wa Karau wĩra ũcio nĩ mũthiru nĩ rakinyia harĩa Ciranga, na twĩ hau ũmũthĩ na PS na contractor mũramuona haha, na ũrĩa twetĩkania na contractor etĩkĩra nĩ egwĩka ũguo, nĩ egũka na gangi igĩrĩ, gangi ĩmwe yambĩrĩrie kuma harĩa Ciranga yũkĩte na Caragita, na ngwĩciria tweka ũguo considering aikari a Njororoka, aikari a Karau mũrĩ arĩmi, na ũguo nĩguo tonga wanyu. Koguo waki wa bara nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũngĩteithia andũ na nĩ ũndũ ũgũteithia andũ. Bara ĩno yahingũka, of course matũra nĩ megũkũra na ũhoro wa mũthire transport nĩ ũgũkorwo wĩna raithi, tondũ mũndũ haha Boimani gũthiĩ Naikuru thaa ici abataraga gũthiĩ Nyahururu nĩgetha acoke athiĩ Naikuru. Thaa ici arĩgeragĩra bara ĩno agathiĩ Caragita agathiĩ Lanet agakinya Naikuru. Mũingĩ ugĩte mĩgendere nĩ kũhũtha wona barabara ĩyo yarĩkia gũthondekwo kwa ihinda na mũthia ĩcoke kũrĩkĩrĩra mwaka ũyũ ũgĩtiriho. Nau nĩ tuona barabara nĩ ciagĩra, nĩ ikwagĩra. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Njũgũna wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishua. Love you. Shua. Round 2. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugenao mwetu, Inooro nikuo mucie. Shesheni hakuhe nawe. Shua. Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wairimu, ule wikaraga kuria Boston. Ona ngogo. Tago Joki alie. Ndĩranjĩra generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Shua. Yumagarĩte Njũgũna na Karuba maingĩ. Kadathima ona ĩkatumamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. We muthuri Mũrũgaia. Uka. Eni ũyũ haha. Atiriri. Yes. He. Muthuri okai. Ahe mathina make.
Na nä kå ngombe ekå ngombaga ngiri imwe na ndå kä må he bakå he mathä na make nä o ndaro ndiuma rä u mathä na make kaä me ngoro ä nä akå heire mothe wa maigua na ndina må rä kä rä a kwendaga thutha wa mathä na mau mothe make wandaro madina må ne ndiå to ndiuma ndiuma rä u rä må ndå ndetige kwä ruta nguo ingĩbatara ũhe ngiri rĩ ko wakĩndutĩra kabango ĩrĩa tu ndeithia na ngiri ndĩ na kabata ũguo tu no wakĩruta nguo we nĩ tũrarĩire ona mũtumia wakwa ena indo arabatara na ngiri mwana wakwa mũciĩ nĩ mũingate thukuru ng'ombe nĩ raunire kiugũ mũkũrũ nĩ arokire atirĩ wandaro ka wakĩruta nguo mbere ya andũ na nĩ gũkombora komba nĩguo ndwĩre mũndũ nengera ngiri igĩrĩ ndĩna emergency na nĩ ngacokia ndaciona na nĩ ngũcokia ndaciona wakĩruta nguo weruta nguo weaũra wandaro andũ aingĩ ũramona bara rĩ menjaga maitho-inĩ ma andũ angĩ nĩ ũrĩa meitũrũrĩte kwĩyanĩka nĩguo my ngũinũka kũna cia kĩrũndĩrĩ ũgeni ũkũinũka o kũu to nokuo gwaku na rĩu rĩ njaga ĩno rĩ andũ manyonetie tondũ tarĩu niĩ ngoragwo ndĩ mũtungu na ndĩ na nda hagũtunguha wĩ mũtungu nĩ andũ meciragia o ũrĩa wĩ mũtungu nĩguo wĩna mbia meciragia njikarĩro yakwa nĩ ikwĩte nĩkĩ tũmakweria andũ mecirie ũrĩa mũndũ e mũtungu nĩguo ena mbia kamonaga mbia tarĩ nyama ũhoro ũcio na rĩu niĩ hetwo niĩ athuri arĩa nyonete njaga na atumia nĩ aingĩ twathi harĩa Naivasha ndeciria to nĩ ndakinya tene rĩ atĩ ngageithie Kĩgoci wa Waimĩri ndamũhũrĩra thimũ oka handũ tũnyue kahũa etagwo mũthamaki twathi kũnyua handũ na mũthamaki gacai rĩ ona nĩ harĩa hetagwo harĩa ha heritage akabira ikara thĩ hau mũndũ ũrehire mbirũ wĩitarĩ aigire he Kĩgoci tondũ nĩwe mũtungu na nĩwe ũkũmũtwarĩte akarĩ ũkũmũtwarĩte nĩ niĩ ndĩrarĩha atĩrĩrĩ no ngĩnyonera mũndũ wa Waimĩri ũmũgeithie nĩ ngũmũgeithia no kaĩ ndeo yake nĩ rĩ mũtonyagia thĩna nĩ mũnagatho nĩ mũruti wa magongona mũndũ nĩ emenyerere kwĩyanĩka tondũ weyanĩka njaga yaku rĩ ndũkahota kwĩhumbĩra rĩu rĩ tathiĩ na wega tũrokanĩre ona mũno reke tũrĩkie na kũmera atĩrĩrĩ na wagĩkomberwo rĩ ũririkane kũrĩha ni ndawa ya deni kulipa ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na Jumia nĩ harĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Maĩ Mahiũ, Karagita, Injinia na Kĩrĩani tarĩki 18 mweri wa Mũgwanja. Akenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete atĩ thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩyo tongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store. Nĩ ũkeyumĩria cemania na Tangathe Inoro FM ũtugwo na iheo mwanya mwanya umenye maingĩ megiĩ Jumia na oho heo deals mwaki Jumia kila kitu bei poa. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga ũnyitanĩri na anyititemi a Wambogo Agricultural Training Center nĩ maragwetera monanio ma thikũ 2 ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri wa Julai mwaka ũyũ thukuru-inĩ wa Wambogo Agricultural Training Center barabara-inĩ ya Nyeri gũthiĩ Karatina. Nĩ ũgekinyia ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru. Makĩria ma anyiti itemi 100 nĩ magekinyia monanio-inĩ maya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na principal wa Wambogo Agricultural Training Center kũgerera 0722 698 352 ndũkanatire. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba
gĩtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ. etagwo Joseph Omumbe arorwetagwo Airosi Mwehaki ene nyumukane ngati akinya ndagika 20 thutha thaa 11 cia hwaini gutire kindu kiuru ta kudikire ati wambe umukane utigire mwendo cio waku arume gutire declaration njuru gukireo etodo already ni concedete no
ati areke umukane umutigire arume ukira mutimia oguo ri we ni urikitie ni kaingi urauga oguo wiha ni we gatanda-ini Njira gĩtũ mabiũ ũmenya ndũrĩ na ũndũ ũngĩ Imani wĩtĩtie mũtimia kĩrĩa wĩtĩtie mũtimia icungwa agakũhihĩra ndimũ Ũthumia mwĩrĩte areke umũkane mũtigĩre arũme rĩ ndũ hĩndĩ ĩyo nginya nĩwaigua wainainia twarwo twa magũrũ rĩ ũkaigua ndũratũigua Atiheho Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ mũrĩ very close nake tarĩ gũkũ tũtindaga nawe njũkĩte thibitarĩ kĩũria kĩa mbere nĩ rĩrĩ nĩ ũramenya ũgacoka ũkona ngondoni kana gĩtau atĩrĩrĩ thia na kũu rehe ndĩmũheahe Atiriri gutiri ũgwati ũkĩrĩte gũtũnginya ũguo thibitarĩ na kamũrigo ũgĩthiĩ kũrora mũndũ ta ngondoni kamũrigo karĩa gĩtako rĩ mũtumia ngondoni agathathaũra akauga atĩrĩrĩ warehe mangĩ na mau mangĩ ndarĩ arĩ Mani macungwa mamade Nale hete pixel Weta pixel Nĩmwe marĩa maciarithanĩtio na ndimũ na nĩ seedless Kako karĩ kaherũ piũ Kako kaherũ jamu na karũa gaceke na karĩ tũmaĩ tũingĩ ũngĩkanyita ũũ rĩ ũkahihinya rĩ nĩ ũgũgekĩra ngirathi-inĩ ũkande wega ũtarĩ nginya na macini ya kwanda tu na guoko ũguo nĩ ũgũgaitĩrĩra ngirathi-inĩ rĩu wokĩte na twĩrĩ nako nĩ kakĩrĩ kagoro hanini woka na tũngĩ twĩrĩ na meroni ũrerwo atĩrĩrĩ meroni gĩa tũkĩgima mũtumia akĩoya rĩ thengiũ agacoka akarora ũthĩirie akĩoya atĩ Kai warehe mangĩ na mau mangĩ ndarĩ arĩa tikabongia mbia icio tũgũre ndawa ona matiraigua hau gatiro-inĩ tũramaiga kũrĩa magũrũ-inĩ tondũ araigua nginya mũrukĩ wa ipo agatahĩka anĩ ipo ndĩnungaga mani kĩu nĩ gĩkoragwo gĩkĩũria kĩritũ mũno kĩa mũndũ mũyaine biũ mani aumĩte na kũu ũkaigua atĩ nĩ ũramenya no nĩ ũraigua kũraihu ũkamenya mũgambo no ndũngĩhota kwaria rĩu nĩ ũraigua nginya mũtimia akĩra mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ ndarĩ kĩndũ anyitaga rĩu nĩ witũ na Ngai Mani mũtimia arakomplaini nĩ ũndũ twa wana nginya we wamũjũthĩria ũkona biũ arenda umũkane Mani ũkomete ũrĩrĩ-inĩ rĩ rĩu ũkamenya arenda ũkue biũ ũkomete ũrĩrĩ-inĩ rĩ ũkona Wambũi nginya harĩa mũromo-inĩ akanjĩra mbaĩ na hagi woka rĩ wĩ ndio rĩngĩ gatanda-inĩ ũguo rĩ mũikarĩire gĩtanda-inĩ na Wambũi ndĩigua ĩkwĩra atĩrĩrĩ tũgona tondũ nĩwe mũhotanaga na ũyũ rĩ mandũ mũrie taitũ ĩrĩkũ mandũ mũrie harĩa taitũ ĩrĩ kamenya biũ ũyũ arenda nyumũkane Afu akauga atĩrĩrĩ matarore akanyonia thimũ thimũ yaku rĩ na 7,200 no kwendagwo 68 cia ndawa no ndoĩ pini arakwĩra anjĩra atĩrĩrĩ tainema ine thimũ yake mbeca na ta makanda angĩnjĩra pini
Tukimurie pini. Tukimurie pini basi. Kana ukimwire ugombere ngutumire. Ucio kwa mani uri murimu umwe na ni hari murimu ungi na murimu ta wa kuguthwo kuguru ukauneka ha beberi hari mundu hago kairio kare kaumagira muthirimo-ini ya muthirimo-ini undu na ndiwe mundu ekira kairio kauniki kare gakawara raini mahindi kare gakwara raini na hari undu kagathagwo Olia inflammation irathi olia raimbuka ri no gwe gakagathagwo tonyora gakagathagwo ta riri ta cuku cia ngari na timu igicoko windu igicoka go riu no na kagathwo kona mundu ehando no riu mbere ya gwikirwo irio umenye mundu akwa acuritio amba gucurio kuri thibitari icuragia mundu na literally mahiga ihiga ria fio weight weight nikuri to weight twa thibitari to decent no thibitari cia thirikari to modern thibitari cia thirikari kuri tuthiraga mari ugakoragwo hetwo kandarugo ona kire tari manzo thite kula tugakora thece tu kibuyu yohetwo kibuyu kiiyire mai riu ikagathwo na haria kagatha kuguru kure iguru kandi ona mukiaria nduiguaga teri handu tondu na tuirio ereheria wega ikaria cia thibitari kayunikite kuguru autire na ruo digestion ndire na problem riu ukoraga rari irio cia thibitari mutumia wayo akamirehera mamu wao akamirehera nikareherwo ni iniro amikorago yakomete wodi-ini hariri dirisha-ini riu bado irio hau gatanda-ini ri iracogotha hikia KMTC Eka MTC hostel iriganagia na wodi Vitale ya crisis ni kuri ndio koraga arwaru wodi cia MTC wani ina muhiki wa KMTC yoire kabana ukandike namba mani machati na machati nake muhikia gitikira correspond ri mani ni ukora ni aretio kinuthu unaweza nikujia na kikromu kwani huku nusu ni gapi wodi ni nwari tondu yali second huro ri haria hiki AKMTC mani kaga nguo ni hauthi wa wodi winyi riu ni macogothaga iri kuria thi ni ambitie nginya kumamenya na maritwa wewe daktari unajiita aje TikTok asio ni ale warumi leba iri in two different words. That is right. Ayo ndero ngugeithie ndageithika muno ale mundu witagwo riri ale mundu witagwo waweru wa umoja seriously muru how is he is well he says that he welcomes you back. He still have my kamade. Yes he does. Thank you for welcoming me back. Na ni akikunete ndukimwiria kune kamade ka udehere ndinako ni aranete kilo 2 very tadu kilo 2 au ne nguria riri muthenya wa mbere kario na shafashi wa keri kario na mucere muthenya wa gatatu kario na ngima nikega muno ngigakima na riri na cuba ogakue wega muna cuba ya kimande gatuike ga paste kenda gutuo ga paste ugacoka gagekira gathubu kaingaingi riu mundu ahutithagia ngima uguo haria yakinya nawe ukarumira o hau nikega muno haria urikua ugwikirwo tutu gabakuri ga kombe kenda gabakuri ogikirwo kamande gikombe ri no ikariro gikainainagia gatikarike goka wega muno na arwaru baire au murwaru tocio wanyumuka ne ngutigire arumeri kenda kuburendanirio na ngima
Kamili alihurumi. Leo. Ageithio ni Pano Wainaina. Nimesalimika sana Pano. Ageithio ni Kariuki Muchovi. Arauga ageithio hwaini mwega. Na wageithio ni mundu uria wetagwo riri. Getagwo te kamundu kau getagwo riri. Getagwo Kaburu. Kaburu okara kamwe ka event. Ka floor manager. Kariko. Ndiyo kuria kare kanjira ngugeithie. Karakundite kari. Guato. Acha. Karakundite kari. Niki kareki. Kaburu juge. Kaburu. Kaburu. Jera jogona. Kauga ngugeithie. Ndageithika muno. Arageithio ningi. Ari mundu gwitwo Maura Manchester. Salimika sana Maura. Arageithio ni wa Mukami. Ndageithika muno wa Mukami. Mukami ni wa Tegithi. Arauga ngugeithie. Ndageithika muno. Riu thaa 11 na ndagika 31 kwi mundu mwena ucio. Mwena ni ugeithitio ni mwalimu Naftali. Ndageithia mwalimu. Uria wa Njuki-ini Muboko Dancers nikuo twari kuria Kirinyaga. Kuria twaumire na igwa nene. Ni wana ku. Baina Muoboko. Ina Muoboko. Ni Muoboko. Tiga Muoboko uyu wate wakiria wa kuina ni wa ku dance. Dancer wa Muoboko. Uria mathia manyitanite ona ndi kuonia kiria dance yo ya Muoboko. Ne njega mo inago ne muhiki na mundurume. Ni muhiki na mundurume. Muoboko inago ne matukanite. Makoragwo mari matukanite. Mwega muno. Ndamugeithia mo. Ageithio ni gacuhi between. Akageithia. Aranjira matire marate mito. Mito yao ya gukorwo makirugama. Magivai na makirio na nyonyoi. No mathiete na guthondeka mbere mathondeka manifesto. Manifesto yao na nyonyoi irio ho. Na marauga kono mone ng'ombe ciana guku Isiraeli ri no mahe andu tucau. Mahe andu jau. Kamena meciria marungirire kuatia. Mena meciria mega muno. Riu no matire na mbeca. Na aruga mo seneti. Araruga mo seneti. Okay. Na matire marahingia mbeca. Ukakimenya hau twina andu eri turabatara gu consider hidi ya campaign itana kinya. Campaign ya gacuhi umenye turi thiini. Na campaign ya Maraga na Kenya aratwirire CJ former CJ aratwirire ndaikaire arauga tuibaibie kiondo araugire we ari na kidumi temwe anona oya yandikithia ta muhuraniri temwe ni yako yandikithia na irakabuo ni empowerment imwe guku Mount Kenya Oto tigo kimarekia mario eri awana ni aitu mwana ndahura kwa igatetwo na nja tukumahura tumacoketie na guku onehu riu kimenye wina gacui na nyonyoi kiririkane nake Maraga ndegwa ati nyonyoi mani ni acokete kuruma muhuraniri wake mani anyua nyonyoi aruma gacui muriu na gacuhi nake ri ndangite nyonyo itoru wina ground shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua Zimmerman Githurai 44 Githurai 45 Kahawa West Ruiru Kamakis Mweki Kasarani Jiro Ruai Kayole Kamuru Utawala Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie mucie watu ginotana unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu gikoyo oi kwerwo atia kwanyu kuma riregana kuria Githembe kuria ndiraimire ku muthenya ungi na ari andikirite kuori twari na umwe wa family yitu twitanaga muihwae tiwe kazini na githungu niguo ugwitwo Jenio wa Ndungu wa Makungu tumwitaga Mwangi riu twakimunanagia Jenio twatwitwo gukawe negeta gukuone ngomi ciao ciethaga agikirwo ka niguo akiamba gitujukirio kuri ithui niguo mutugo wa muturire umuhuro wa riua riu no twakimukomirie kindu twirigite gukimukomia na agikome thayu na aria magikombira ndio makome thayu
Rĩu bara nĩyo maũndũ macio nĩ maingĩ mũno bũrũri ndiamenya nĩ atĩa ikanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte na gathathandwa no mwene nyaga akĩrĩ okwa tũgitĩre na tũrangĩre akĩrĩ nĩguo tondũ maũndũ mothe maimaga wendo-inĩ wake nowe mwene muoyo na nowe mwene ũhoro ũcio wa gwĩtũra ũhoro ũcio kĩrĩ mwega na rĩu rĩ nĩ twarĩkĩrĩria mwanake nĩ ngerewani thigari cia bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ ciaruta wĩra ona agĩkinya ũguo nĩ aroneka nĩ mũndũ ũrakinya wega nĩikera na icoka na nĩ eharĩirie matethia mekĩrĩte icoco gũkũ ciero-inĩ cia moko nĩguo wabara njambe ĩyo ya rũrĩrĩ gĩkinya gĩkĩrĩthĩre maiyũ wĩ kũndũ kũicu wa macohi baba rĩu rĩ atuĩka Kamatimũ nĩ gũtuĩka kĩ Kamatimũ rĩ yarĩ promotion tondũ wĩra wao ndinda kũrĩa warĩ wa kũrangĩra Kamatimũ Ngerewani na wĩra wao wa gũteithia tandũ arĩa arwaru nĩguo bagĩtwarwo kũrĩa maragĩthondekwo kũrĩagwo ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũrangĩra matũra na njĩra ũgwati ũngĩgĩũka na kũngĩgĩa mwaki ta nyũmba yahĩa tondũ no ciakĩhĩaga nĩguo ndakũria njũĩ kwamomokaga matuĩka na andũ acio no mekaga atĩa nĩo marutaga wĩra ũcio rĩu ningĩ nĩ marĩ na gĩtĩo kĩnene mũno na andũ arĩa akũrũ mũndũ ũtarahota gũthiĩ nĩ akuagwo na mũgongo nĩ Kamatimũ nĩ Ngerewani na agatwarwo arĩa arabatarania monetio kana gĩtumumu mũndũ atĩ ũrorĩrĩria ũrabatara ũteithio ũndũ ũrĩa mekaga wa mũthia na wa bata mũno nĩ kuona kamũndũ kageni atoĩkaine nĩ karĩkũ akĩũrio riwerĩ kwanyu nĩkũ gũkũ ũkĩte kũrĩ ũ ũkwendaga ũ mũbango waku nĩ ũrĩkũ ona geka rũrĩrĩ rũngĩ gatikagũkorwo gokĩte gũtuĩria kĩ gũthigana njama itũ ĩkomaga ĩkabagĩra mwena ũrĩkũ matimũ mao na hiũ mahana atĩa ningĩ kana nĩ njamba cia ita njega rĩu akĩhogwo agatwarwo handũ ekũhingĩrwo wega nĩguo ndagagĩtware rĩu wĩra wa Ngerewani warĩ ũcio na no nginya ũngĩakinyĩra ikinya rĩho rĩa gwĩra ta wakĩheo ndigiri ta wa puromotwo nĩguo ũkĩingĩre Kamatimũ Kamatimũ rĩ nĩ ngoga njararie na ĩna gĩtĩo nginya kũrĩ athuri to kuma Kamatimũ no gũtuĩka rĩu mũthuri na tondũ ũrĩ mũthuri nĩ wagĩamũka nĩ weherio harĩ Ngerewani rĩu watuĩka weru ndũngĩthiĩ ita ndũngĩrangĩra nja tondũ mũkaguo ũkĩrangĩrwo nũũ wakĩrangĩra nja ũtukũ rĩu ningĩ mahiũ ndũngĩkinyĩra tondũ wangĩkĩũragĩrwo kuga na wite thakame rĩ ũgoka gũcerithia gĩkuũ kĩrĩa ũraganire kũrĩa gwo kabi koguo rĩu nĩ weherera kĩ maũndũ-inĩ maingĩ mũno kũringana na rũgano kana na kĩrĩa gĩathingira wao rĩu we nĩ waingĩra igĩrĩti rĩrĩkũ rĩa gũtuĩka Kamatimũ rĩu nĩ cia Kamatimũ ũrenda kana ũkenda rũciũ nĩho ndĩrenda cia Kamatimũ no kũngĩkinya atĩ nĩ wona ta tũngĩgatĩ no twambe tũtirihĩre hau nĩgetha tũke tũicithiranie wegega ũrĩa ciagĩrĩire tondũ tũkĩrĩ oho tũtiarĩ tũthiĩte ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ Kamwĩcabuno kĩroruma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. No one not time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Aga. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Shua, ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Kiabu Kabete wa Karoli. Muranga digisia Magoro. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Aya, riu thaa 11 ya hwaini ihitukitie ndagika 42 14 nicio itigaire mbere ya thinacara. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno nĩ itua rĩaku rĩa gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro ĩno twĩrĩgaine kuma ũrĩa kuma mũndũ gwitũ MK Moses Kuria atiga wĩra nĩ anga tutionanĩte thutha ũcio tondũ anga ndaciguaga ndĩ na gũkũ nja no ndaiguaga mũrata witũ Moses Kuria nĩ aratigire wĩra na araugire kũrĩ andũ angĩ aingĩ mũno wa advisor mũtari ijuragia atĩrĩrĩ mũndũ appointagwo nĩ president nigetha ũtuĩke mũtari wake tondũ ũngĩegethera mũndũ mũtari rĩu matigarĩte atari 20 anũ aingĩ rĩu maĩ 21 Kuria MK rĩ wĩci agatũma ũndũ tũrĩa tũingĩ arataraga president rĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũrokaga marĩkania na MK muda wa thaa 3 thaa 2 cia rũcinĩ rĩ haoka mũndũ ũngĩ ũramũtara nginya thaa 5 magatukania mataro ndĩroria atĩrĩrĩ mũndũ appointwo nĩ president rĩ ũrisainaga kũrĩ president kana kũrĩ public service kule public president no gukwa point no ti gukuriha mukwandiki ne public service ukurisaini kuri u kule public service no ni gukimenyithia mukwamuri uguo no nginya mwandikire karwa ino mwako mwira ni kutiga wampendwa rais mwako mwira na ni gutiga marwa twandike marwa makuria doge ambush president ati augia atiriri akitua kuheana gukuotire no ndoi akitua gukuotia augia ati hata nimezungumza na rafiki yangu Moses Kuria na hedi wewe utigite wira na ndoi no mwako mumenyithie nikuo ndagana gukuoti okay uria wa public service no ni ruku one ahehererwo PS one ahehererwo ni ruku ni CS one amuheherera Moses ni arathire na Kuria ndarĩkuo twandĩke marũa arĩa Kuria arandĩkire na no nginya marũmĩrĩre mĩtaratara yothe ĩrĩa twathomithirio pale juu lazima kukuwe na anwani ya mwene marũa yambagĩrĩra ya mwandĩki kana ya mwamũkĩri ni ya wewe mwena worio hale iguru urio hale iguru mwalimu Jagoni tuteithie
Haria iguru ri ni anwani ya mwandishi. Ya mwandishi. Oh okay. Haria iguru. Haha ni ri. Riu ni anwani yore uramukira. Riu haria iguru ri akwandika Moses Kuria. Haria iguru. Saduku la posta. Athomeire primary riku. SLB. Ndumuhe Gatundu primary. Gatundu primary. Gatundu primary. Saduku la posta ni 17. Gatundu. 17. De na kiria. Na postal code. Tutiandikaga icio to nginya. Ni makwibanga nacio. 17 na gakoma. Gatundu. Tarehe atigire wira. Gatundu kusini. Gatundu kusini. Kana hiyo kwale Gatundu. Ndio kwale Gatundu imwe. At that time ndigucia ni north kana south. Uguo no makoma tare na Saduku la posta ya guothe. So Gatundu ni kuiganu. Haya achoke andike tarehe. Wina ciumia cigana ona. Tuge ta ciumia igiri. Ingini ta mweri 8. Tarehe 8 mwezi Julai. Mwaka mosi. Kaugo urathagira kaugo mosi akaga te muthomu gukira tarehe mosi mwezi huu wa Julai. Haya riu warikia uri unaenda kwa anwani ukaruga karaini kamwe anwani ya mwandikiwa kwa mpendwa rais Saduku la posta 01 Nairobi 01 Nairobi gucia ni State House. Iyo ni State House. Aha kianda niku ni Nairobi. Ni hari kindu kiki kiandikagwo ni akwandika kiki no hautia anwani anwani ni arikia riu hau ndugwithiru ri ni oku ni twandikaga kuhu Githweri ni kuhu kutupilia bahari Mwajiri. Guteaniria mukwandiki kukataa kazi ya kukutara. Natumai barua hii utaipokea ukiwa salama salimini. Aja niambie na ngeithi. Pokea salamu kemkem kutoka kwangu mimi Mutari na Githweri etagwo Mutari. Mutari agadare mweke na Githweri. Ni hari mpeani wa mawaidha. Ungiuga murithi. Waige gatori mugai. Haya, pokea salamu kutoka kwa mwadhini. Mwadhini ni uriku? Ndiramumenya. Mwadhini ni ule ugaga ati muthigiti-ini. Allah akbar. Sheikh. Huyo ni mwadhini. Etagwo Sheikh. Haya naye ita watu msikitini kwenda kusali. Etagwo mwadhini. Ikiwa iguagi ni hari kamethari. Hakusikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Ndaiguire mataro ma Sheikh ona kana ma mutahi wa kiguo. Uria munene muno ona moria munini muno. Oneho. Ndaiguire. Ni haku. Kutupilia bari kasi ya mawaidha. Pokea salamu nyingi kutoka kwa mkupei wa mawaidha. Siku hii delete. Numone agiye kama muno ngikamenya kwambiriria. Ngikamenya uri kuintroduce. Ngikamenya uri guformatirwa. Mune ava kurio ni thina. Zipokee ipokee barua hii ya kukuomba kuachanisha kazi hakuwa mkupei wa mawaidha. Nimeonelea mchana peupe mawaidha yangu hayatilimi maanani.
Ana nikikupea mawaidha usikii la mwadhini wala mteka maji msikitini. Ame ni uhuthu akoru ni abetia gwibanga mani guthi mung'ethaniro no menyo cio no athie na thiri nyinga ingi terekei ndimwire mundu ucio ndaiguaga na imagine agutarago mutare imagine mwena uria rigeji mwena uria na mundu ugwitwo Muturi Justin Muturi na riu kuria yo state Australia na bia ere dateri nene. No one not time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nekuomochie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nera kwende teta mosere wanyama, anaga mosere wanyama. Ilikoni na kaneo, eyori gasoro. Chega nyona ikere. Toirio kwagera. Aranga chapo. Erari dira, sukuma sasare temana. Wale irandima. Tokenyo. Ogetia shai ni ngetia soda. Geriganero. Ona mosere, wambisori. Guku kwa Inoro, tukuihoragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Nagakena, akejeta tuirio twega. Ewangai. Yene nogete, igweterera. Nangoja humiza matumbo. Kwendo ni muhiu akagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie thiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangu
gitandage akwa ikia ngorofa saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo Gatosh salimiana chaka yene ngwendete na ndwitikagia toira ngwiraga na ngakwania na cieko senjia mesiria uhe kamweke saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwanie tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngoroba saria mũthenya ũkengonie wendo saria mũthenya ũkengonie wendo Wajiko wa sunset ndũthĩithie ũyũ yendire mũru ndũgetigĩre ewa kanitha na nenyina gakwaya ingĩenda kwĩhia Ngai arakare saria mũthenya ũkengonie wendo saria mũthenya ũkengonie wendo yeũkegwa kwangwanie tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya saria muthenya Rĩtwa ndeka igĩrĩ mbere ya thinacara hwainĩ na wagaithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njuguna wa Luthuri. Nimesalimika sana Mr. Njuguna. Na wagaithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sharon. Na mtoto wa mama. Arauga araregire kwĩyumĩria nĩkĩ? Ndaratheria. No nĩ njĩra ngĩkũrĩa kĩhanya. Ndageithĩka. Andake na kĩnjĩra kĩrĩa kĩragiriria korwo kũrĩa Runyenjes. Ajani wathite Runyenjes. Nĩ ndarĩ Runyenje, ndarĩ Runyenje. Na nĩ ndarĩ kĩrĩa rĩu gũkũ Kĩrĩnyaga yothe na Nyĩrĩ na Laikibia. Kĩrĩnyaga wathire guothe. Kĩrĩnyaga ndĩrathire matũra matiganĩte tondũ ngĩthiĩte Kagio, ngathi Mwea, ngathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Makutano. Endo gũkĩona nĩ njera cerete. Nĩ tuĩkanangĩtie. Oh yes. Area ici cia nyumĩrĩra ya Kĩrĩnyaga rĩ. Ĩni. Ndũrĩ handũ ũtanatĩmĩra. Nĩ ndĩratĩmĩire. One hũ. Kũu guothe. Ngagĩkora mũtambo ũkĩrĩ o mwega. Ceceni ndĩrĩ na kana ca ĩna macambĩki rĩ kĩrĩ okuo kwa ũingĩ. One ũguo. One hũ. Rĩu rĩ nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo kiugo gũthondeka waru ta kũ. Nĩ ũndũ ndaiguaga atĩ ngũthondekere njiko. Ĩtagwo rĩrĩ jogging of the mind. Jogging the mind. Ageithio nĩ Steve Touch. Steve Touch asema kusalimu na agacoka kuongerera atĩ nĩ erĩgĩte gũkũneanĩra kamũrigo ndiũ kana wagĩkonire kari nau ndananjĩra no nĩ anjĩra nĩ ekũneanĩire kamũrigo erĩgĩte kwamũkĩra kamũrigo amuona niĩ harĩa nengerete ndĩmũrehere na ndiakinyirie. Na ndo ngikine hinya ukione. Mũriũ ti kwenda gwakwa. Hawana. Hĩndĩ ĩno ya rĩrĩ. Hĩndĩ ĩno ya Ngarũiya. Kũrĩa Kĩmorori. Ngarũiya rĩ.
ndo yari mwena wa State House na nitweharirie na njira nene muno ati State House yothe ni roka kundu kuriku ihura mucio cio no tukirakirite ri ndonire kwa iyura waipa ndungege muri waku ria waigite ndungehotire kuonana naguo uthikiriria ndothe riu aria makiri murengo ucio wothe oguo riu ucio wa Rigiji wa Marwa Eugene ciothe riu nio mokire ithu to twatwite tukurikia ta thaa 2 ri riu ithu twina tumirigo twitu haha ri twina Mark George ri nginya kamurigo kau ndanetwo ni Steve Touch kari handu hariku kari hau thitima ikihora riu ri muri ugukiguthukira laptop kana macini na keyboard kana kuneka ugithara macani ugithare muoyo kana kwa bakumira na majani gwa gwita guku ikiria ari majani atoya mega muno githei kiu kia giri twari kundu kwega na ni majani mega muno majani mao ni mari eu ndungiamba kuragana ningi na majani handu ugithare muoyo laptop ndigakiunwo kana ugithare muoyo onehu riu ni thinacara twambe tuigue matemo twambe twamukire matemo maya ni mathinacara twacokereria githakia muico tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Irimũ njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Tukwambĩrĩria na igoti-inĩ kũrĩa igoti rĩrutĩte warrant ya gũikia ngono mũmbunge wa gĩcigo kĩa Juja George Koimbũri. Nĩ thutha wake kwaga gwĩkinyia gũcokia thitango iria kuruhanĩtio na gũbanga njama ya kũnyitwo mĩgwate gwake. Ihinda-inĩ rĩu andũ ana arĩa nĩ hamwe na MCA wa wodi ya Kanyanya-inĩ Grace Duta nĩ makinyirio igoti-inĩ na makana thitango cia gũkuruhanio njama-inĩ ĩno. Ekwĩrwo angĩ mauma Peter Kiratu Mũhĩa, David Macharia Gatana, Cyrus Kĩriũ Mũhĩa, othe magĩkuruhanio na gĩko gĩkĩ kĩrĩa gĩatabanĩirio itũra-inĩ rĩa Mũgũtha gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Juja. Mbere ya mũcirithania Ben Mark Ekubi, igoti rĩtarĩirio atĩ njama ĩno yarongoreirie kũhotomia itanya rĩa gũikia Koimbũri ngono agĩkuruhanio na ciĩko cia ũhahami wa mũgũnda. Ekwĩrwo nĩ marekirio na bodi ya ciringi 300,000 o mũndũ. Cira ũyũ kĩheo gĩa thĩ gĩa tarĩki 5 mweri wa kanana rĩrĩa ũgathikĩrĩrio. Peter Njuguna alias Bush. Peter offense child conspiracy to defeat justice contrary to section 117C of the Penal Code. Particular of the offense on the 25th day of May 2025 at Maguta area, Juja Sub-County, Kiambu County, with common intention, jointly conspired to defeat justice by stage managing the abduction of George Koimbũri Lungu in order to prevent his arrest and arraignment with Kiambu law courts to answer to charges as directed by the Office of Director of Public Prosecution. Family mwe itũra-inĩ rĩa Njogu-inĩ gĩcigo-inĩ mwena wa Kagumo Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ rĩu nĩ ĩtĩrĩtie mathiko ma mwendwa wao thutha wa mũthũrimi wa mĩĩrĩ wa thirikari kwaga gwĩkinyia mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya kũrĩa egũtanyĩtwo gũtongoria mĩhang'o ya ũthũrimi wa mwĩrĩ. Na kũringana na mwaria wa family no Hezekia Kang'ethe, maraharĩrĩirie mathiko ma Peter Macharia wa mĩaka 21 muthenya wa rũciũ. Macharia arathirwo na kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba kũrĩa aracokire gũkua kumana na nguraro ici. Na rĩu family renda obitha ũrĩa wa mũtũngirie ngero ĩno atacũkĩrio makinya. Yatwoka gũkũ tuigwa mwĩrĩ ũcio ũtingĩkĩka postmortem tondũ nĩ twakoragwo gũtĩna ndagĩtarĩ. Koguo tũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩno thirikari ĩkaĩte andũ arĩa meka postmortem thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩkũra tũgũtwara indo icio twagũra, kwĩna nyanya ingĩ thũka, kwĩna indo ingĩ thũka, ona irima nĩ rĩenje. Koguo rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩguo tũkũiga irima kinya mũthenya ũrĩkũ. Marĩtwa njĩtagwo Wambui wa Mũriũki. Macharia ũyũ ũhurũkĩte nĩ kazini yakwa. Turuga kwa thaa ici twĩ atukanĩre. Nĩ gũkorwo thirikari ĩrauga mwĩrĩ wao nĩ wao thaa ici. Rĩrĩa wĩ mocarĩ
twetereire twithike tukabanga mibango tugeka eulogies. Na nĩ kinya rĩrarakĩte mũingĩ. MCA wa wodi ya Mutĩra David Kinyua wa Ngũi akiuga nĩ hathara nene kũrĩ family ĩrĩa ĩrakinyanĩrie mĩbango yothe ya mathiko. Tukeyũria atĩrĩrĩ, nĩkuo kũrĩ ngoro kũrĩ ona ũndũ ũngĩ ũrabithwo nĩgetha kĩboto kĩa Macharia gĩtikoneke kana no njĩra ciama. Tukenda kuga nĩ tũrenda kĩboto kĩa Macharia na mũtĩngĩ tutunya Macharia rĩrĩa ararĩ muoyo na tucoke tumwĩtĩkĩrie mũtutunye Macharia mũkuo. No nginya mutwire na mwiyumĩrie mutwire ũboro wa ma nĩkĩ kĩrarĩa kĩra kĩngĩ na nĩkĩ gĩatũma mũthenya wa mũthĩ pathologist wa thirikari atuĩke ndaroneka. Thirikari nĩ kĩndũ kĩnene mũno, tumabete igoti ringĩ mũno tukamabe mbia citũ nyingĩ, nĩkĩ gũtuĩke atĩ o mũthenya wa mũthĩ pathologist wa gũka gwĩka operation ya mwana ũmwe no wage mũthenya wa mũthĩ. Ihinda-inĩ rĩu atongoria a kanitha mbeũ njĩthĩ hamwe na ateteri ihoto cia ũmũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra njũragano iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ na a Kenya gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ ndũmĩrĩri irekereirio hĩndĩ ya mathiko ma Ian Mũngai, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa warathirwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa Sabasaba. Ian arathomagĩra ithomo rĩa watho ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Nĩkĩ hakĩrĩa kĩgũmĩire family na endwa a Ian Mũngai hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa PCA Kĩmonyo Gatũndũ ya mũhuro, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ njũragano iria ikoretwo igĩtũngia mbeũ njĩthĩ. Tũrahoya thirikari ĩno ĩrarũgamia gatwĩra na ĩkaheana shoot to kill orders na kwenda kũdaithĩti kana kwĩhitha makaiga nĩ orders from above. We want to say as a parish minister here that there is the above of all the above. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari gũthikĩrĩria makaya ma mbeũ njĩthĩ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria marũrũngane makiuga atĩ rithathi tikio kĩhonia kĩa mateta mao. Kifo chake msichukulie kwamba kilikuwa ni bila sababu, but his death and his blood will water the tree of democracy in this country. Family ĩkĩmũcakaya ta mwana marendete na ũrarĩ na rũciũ rũnene mbere yake. He has helped me so much and he has been by my side, in my studies, in my relationships, in my friendship. Ian has been with me and I didn't believe that at some point he would leave without even saying goodbye. Nakuo mathiko-inĩ ma Ruthi Mwangi marĩa matabanĩirio kanitha-inĩ wa ACK Gatũndũ ya Rũgongo, mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyoike agĩteanĩria rĩtana rĩa kũgĩa na mĩario ĩngĩ ya gĩbũrũri. Na kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kũhingia ciĩranĩro cia recommendations iria cirĩ thĩinĩ wa commissions itiganĩte. Tondũ Ndung'u commission nĩ yaririe ũhoro wa mĩgũnda, Kirigira commission nĩ yaririe ũhoro wa ũrĩa ithurano ciagĩrĩirwo, ũhoro wa ũtonga wa bũrũri ũrĩa wagĩrĩirwo wanarĩrĩrio nĩ nandĩko, BBI nĩ yarĩrĩirie. Koguo ũhoro wa kuga atĩ kũgĩe na gĩikaro kĩa anake na airĩtu na atumia na athuri kũu nĩ gwĩcokera. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte kũrĩ na njama ya ũici wa kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Korwo kwĩna atongoria bũrũri-inĩ marorũra makiuga nĩ makagera nginya kura kuma nja bũrũri wa nanja kiuma rĩrĩ, ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩire kuoywo na njĩra hũthũ na nĩ mamenye mbara yumaga maũndũ-inĩ ta macio, na ũkorwo atĩ kũrĩ andũ marĩ thirikari-inĩ mataramoera makinya no kuonanio ũkoro ũrĩa marĩ naguo. Ngiriboti ra ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Metha itu ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. Kihonoko Wednesday. Showa. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inooro nekuo mucie. Mucie watu ginotana. Showa. Tago Fantas Kirago kumba Doha, Qatar. Togo kumucie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston. Waikio no hitikaga
ona ngongo na ngongo Jitagwo Njuki alie Ndĩra Njoroge generator kuma mwena wa Ndoha Katara. Jitagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua Wangui kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Yumagarĩte njuguna na karibu maingira. Kadathima ona ĩtatumamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na maya nimo tukuharĩrĩirie kuma methani itu ya ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ikinya rĩa gwĩkuria gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri nĩ gũcũngĩire onjoria kũremererwo harĩ kũrĩha ngombo cia mabengi kana sako iria makoretwo makĩoya. Arĩa marĩtie na metha itu ya ngorono ya Wonjoria maugĩte gũcoka thĩ kwa ikĩro cia wonjoria na wendi wa indo nĩ kũhutĩtie mawĩra mao. Unajua hata ukichukua hiyo maroon kulipa ndio shida kwa sababu hakuna wateja wananunua. Kwa hivyo unachukua pesa lakini kulipa ni shida. Tunaona kupata pesa ya mwenye hiyo loan ni shida. Rĩu maikĩtie ihoya kwĩ thirikari gũteithia onjoria ikĩro nini nĩguo kũhota gwĩtiria mathĩna marĩa mamagomeire. Apunguze ile gharama yenye anapunguza, maisha ipite karibu, alafu hii kazi yetu ya kuuza kununua itakuwa at least but kama iko chuna sisi tuko hapa hakuna kitu tunapatanga. Sijui pesa malipeleka wapi, tuone pesa kwa watu ndio tufanye biashara. Ngorono ya Wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũmania kĩgomano gĩa thĩ kĩa ũrĩmi wa waru mweri wa 10 mwaka ũyũ. Kĩgomano kĩu kĩharĩrĩirio nĩ World Potato Congress gĩtanyĩtwo kũrehe hamwe njitemi kana ajumbe makĩria ma 1,000 kuma mabũrũri 60 thĩinĩ wa thĩ. Muoroto wake nĩ kũmũrĩka ũthundũri mwerũ wa waru, ũcenjia wa rĩera ũrĩmi-inĩ hamwe na maũndũ marĩa marahutia ũrĩmi wa waru. Kĩgomano kĩu kĩrĩa gĩatabanĩrio mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkĩo kĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro hamwe na ya rũgongo. Ngorono ya Wonjoria. Bengi ya Absa nĩrĩkĩtie kũhingũra rũhonge rwayo rwa 87 mwena wa Soko Safi Kawangware gũkũ kaunti ya Nairobi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Absa Abdi Mohamed augĩte itanya rĩao nĩ kũhũra njeki onjoria kuma itũra rĩrĩ arĩa makoretwo na itemi inene harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Finally, we've done a lot of work. You know, one of the things that is most important, especially to SMEs and small businesses, is how to receive payments, how to make payments, and how to ensure that when your clients are paying, you get the money in your account as quickly as possible. We've done the M-POS, which allows you to receive payments on mobile from credit card channel. We've done payment solutions that are linked to the main telco operators, both Safaricom as well as Airtel, and therefore we've made this more of an integrated 24-hour operation. Nake mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ customer bengi nĩyo Moses Muthoi nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa matacokete gũkinyĩria onjoria motungata na ũteithio wa mbeca hakuhĩ nao. Ongwaro na Absa sasa ni majirani. Kina mama, wazee, vijana na biashara wanafanya. Utaona ya kwamba wanataka banks yenye watawasaidia kusonga mbele. Maneno ya financial inclusion ya kwamba watu waingie kwa mitandao, but pia watu wakuje kwa branches wapate hizi bidhaa ndio wajiendeleze. Na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria nĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ horo mũthenya hĩndĩ ĩrĩa ũkoragwo ũgĩtwamũkĩra haha thĩinĩ wa session ya Inoro FM nĩ tũkenaga ũmũthĩ reke diabetologist Dr. James Ndwati atũrorere ũhoro wĩgiĩ kũramata mũrimũ wa cukari gĩcunjĩ kĩa mbere. Ndagĩtarĩ Wambui wa Mũturi nĩ ndakena na wanjĩta rĩngĩ mũciĩ wa Tuginotana na nĩ njiguaga ndakena mũno hĩndĩ ĩrĩa wanjĩta gũkũ njarĩrie mũingĩ witũ na otorĩa tũrarĩtie mũthenya ũrĩa ndĩrarĩ gũkũrĩa mũico nĩ ngũririkania athikĩrĩria marĩtwa njĩtagwo James Ndwati na ndĩ mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ megiĩ mũrimũ wa cukari na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ harĩ mũingĩ nĩyo twĩtaga public health. Ũmũthĩ nĩ ndĩra twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũramati wa mũrimũ wa cukari na makĩria ndũngĩramata kĩndũ ũtoĩ
na nikio muthenya ule ndirari haha rita ria mwico ndoigire atiriri dalili cia murimu wa cukari niki na niguo menyekane wina murimu wa cukari ri wagiriruo ni gwika atia wagiriruo ni guthie uthimwo cukari waku ungioka 11 turuma 1 guthi na iguru ni wagiriruo ni kwanjia kuramatwo murimu wa cukari no wagererie guthimwo no uthie wire ndagitari ni ngoretwo ngete kiro ciakwa kahinda gatari haraihu ni ngoretwo ngithi thibitari ringi ugathio gathondekwa infection ndirahona ni ukoretwo kinyota muno ukinyua mai ugithuguma muno na ringi ona mari ukaigua ndurahona na ni uraigua mwiri ukiganda ni uraigua ciiga ciaku cia mwiri citirenda kuruta wira na ukanoga makiria agoni atumia ni twaigite muthenya ungi haha undu wigie gwithwa njira uciari na kuruta giko gitaramenyekana kihumo giake kuria kiumite koguo rire wamenyekana wina murimu wa cukari no wagirwo ni gucerera clinic kana uthii wone ndagitari uria wi hakuhi nawe umutaririe dalili icio na makiria muno ndagitari o wothe urakuona ni agirirwo wa mbere ni gukwira thina uria wina guo niki tondu maita maingi murwaru akamenyekana na murimu ndakorwo akimenya kiria arathondekwo wambui oho ni wagirirwo ni gwikwo kindu gitagwo counseling tondu uyu ni undu utakoretwo githondeka andu aingi mathi thibitari uthia ukaheana dalili ciaku ukandikirwo dawa kero inuke aca tondu murimu wa cukari makiria nduhonagwo koguo ni murimu uikara naguo no uthondeke na murimu wa cukari ndwagirwo no gukumakia ni andu aingi muno mageirie na murimu wa cukari tena ni ikarite miaka yake yothe na mundu ni ruta wira wake ku ndwagirwo no kumaka no ngikwo counseling no wagirwo no guthi na mbere koguo haria ndagitari amenya wina murimu wa cukari hari ciana nini ciana icio ciheagwo insulin maisha macio mothe ko insulin mithemba mingi heri heanagwo maita meri muthenya heri heanagwo muthenya rita rimwe na riu tondu no anjia kuthira dawa mwiri waku utamenyerete ri ni wagirirwo no gutarwo wethe kamacini ugethima cukari wi mucii kana ugathiaga clinic ira hakuhi nawe ugathimwo cukari makiria muno ni wagirirwo ni gukorwo ukirwo horo wa micenjeria ya muturire waku agoro ndurarutithagia mwiri waku wira urutithie mwiri waku wira kiama kiogima wa mwiri kiratwira ati wambui maundu megie physical activities kana exercise rutithia mwiri waku wira ndagika 30 at least o muthenya kana maita matatu wiki ni ugukorwo giteithiriria mwiri waku mirire itu ni twagirwo ni kumirora tunyihie irio cina maguta maingi irio icio cia starch tugacinyihia na makiria ugacerera ndagitari kana ataramu egie maundu ma mirire tondu gutiri thibitari tari na ataramu acio makiria muno heithimirie wagirwo ni guthimwo o mwaka nicio tugaga annual check up githimi kia mbere ni kurorwo ngoro githimi gia keri ni kurorwo maitho githimi gia gatatu ni kurorwo maguta ma thakame ni matuta cholesterol githimi gia kana ni kurorwo cukari waku wa meri 3 mithiru wiki niguo twitaga HbA1c githimi gia gatano ni kuroragwo maguru na ona kurorwo magego maku no gaikara ugithimaga cukari waku ngirikia wa mbui ugithiramatwo murimu wa cukari ni wagirirwo ni gukorwo ugiteithiririo ni andu aria maguthiurukiirie nio tureta family agoro ni ciana nini tugathomithia arimu na ciana iria ciraikara nacio ni ngatho o ringi njitagwo James Ndwati ni ngatho muthikiriria oguo niguo ni waiga na tondu ni kuri nginya na murimu wa cukari wa ciana itikira muthenya wa rucio turokanire nigetha turore management ya uhoro wigie diabetes hari ciana ugima mwega wa mwiri ni kirathimo no ririkane ungithutukania kana ukeria cia andu angi arwaru murimu nduhuraga hudi na ndui kana hudi ingi ya murimu ni gwaku he bata kwenda nginya ya arwaru kumaerewa na gukira irio tangeithiria na haria waithiria ta haha ukamerethera njira ya gwetha ndagitari nigetha tuhone tondu twina bururi muhonu orona ithuĩ twina bururi wina thayo na bururi ukugacira ni njitaga Wambui wa Muturi bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya unduire witu Inoros finest DJ McGeorge Msapiri Asemanilie nawe kanitha-ini kwi mwarimu wa kwaya na nithihasha twacera gwakwo kiuga ni kurara tweigiriro kiuga roho ni araria twacera gwakwo kiuga ni kurara tweigiriro kiuga roho ni araria ndarikikire nawe ukeri nae
Thithimo kukiuga ni warisivu ndalikikira nawe ukeri naye thithimo kukiuga ni warisivu Wesiwa Moses Kuria ndalikiki na kuri naye Kunoga wanjeraga asa igoro rĩarĩra kwĩranĩra inikiu Rĩuga nĩngũkwo kanjĩra kasonge hatirĩ ngũri gũkua kĩgongona-inĩ Rĩuga nĩngũkwo kanjĩra kasonge hatirĩ ngũri gũkua kĩgongona-inĩ Ndalikikire nawe ũkeri naĩ thithimo gũkiuga nĩ warisivu Ndalikikire nawe ukeri naye thithimo kukiuga ni warisivu Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi Athoa itikatiba ya njege irikana kia mundu ni kiria rite Twarutumire nginya tugitoga macungiriro tugitura kamundu Twarutumire nginya tugitoga macungiriro tugitura kamundu Ndalikikire nawe ukeri naye thithimo kukiuga ni warisivu Ndalikikire nawe ukeri naye thithimo kukiuga ni warisivu Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi Torohanda ndekete na gikuyu Tugitheko kiumambaru tondu ndioi Kwiaria na githungu ndandikite Githungu Kirinyaga tondu ndioi Kwiaria na githungu ndandikite Githungu Kirinyaga Kaewona anake makiathia nikotinde Ujiroreire tambisa no nie maiti Karisi wa wangeci uri omwe Wakunagira maitho Inoros Finest DJ Mac George Msaperi Ndandikite Nogohe thina iguru ituike ciaku Koro wanjitikira tumarua Twareu karambati na rinyone Kana ndakunyambake tumarua Twareu karambati na rinyone Kana ndakunyambake Kaewona anake makiagia nikotinde Ujiroreire tambisa no nie maiti Karisi wa wangeci uri omwe Wakunagira maitho Inoros Finest DJ Mac George Msaperi Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi Angajo ya roire aiganagera mono akehorithania nare ange ndaigangwanerera tondo nenjanukite onde yago kehuaga njugage no morata ndanjoke ngokanie tondo ndiero anawe nongonyithithia kana nie ngokunyange makai Father Nigrenda y cara la
nongonyitithia kana nie ngukunya ngetakana Unjambetie kuria andu othe ukaurithania nothe ngagukirereria ate ni gwitua mwega no ni ndona ni wanokoragwo kenguo rimbo na ndore handafu ate no tuthekaga wewe muhiki utari thoni no taconokaga na njoke ngukanie tondo ndierwa nawe no ngonyitithia kana nie ngukunyange makai Mwangi wa my sister uria ukamadora geitheka muno taiga we mundu mugitondo ne wambire we gwivanga nginyagwa kwa mucii gutirio takoe maiga gokoragwo na ngoro njega ya umundu nake ithe wa ciana koragwo kwihokete ona ingĩhĩtia nĩwe atũmaga ũke ũnũnge na njoke ngũkanie tondũ ndiĩrũa nawe na ngũnyitithia kana niĩ ngũkunya ngetakana Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Fafo noyo Nokera kaganari meregeiteke okiumagaria ndeto ciakwa kuri andu ndeto cia maeni nendigagwo ugakiumukare nendigagwo ugakiumukare cioro uga cioro mokoreri niakore agawega cioro ciarie oiganie na warekio thiukagire musara getawa strebo na ndindori teithio maina wa maina keibuchai aria maroroi yende sana netoirio heanaga niendisioe ningenenge nindesiguaga nandu nogokorirwo ndikĩũĩ wega kana ũgĩkorwo ti cia kũheanaga kana ũgĩkorwo ti cia kũheanaga cioro uga ti ũhoro mũkoreri nĩakũrĩhaga wega cioro ciarie ũiganie na warĩkie thiũkagĩre mũcara Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nyawira wa mashina Euragia we ogunekaga nake okejambia no gethokeria ritwa na ndaririkana ware mũrata koko na rĩu nĩwe ũhũragia ngakuarĩ na rĩu nĩwe ũhũragia ngakuarĩ cioro uga cioro mũkoreri nĩakũrĩhaga wega cioro ciarie ũiganie na warĩkie thiũkagĩre mũcara Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Riu thinacara ina ndagika 30 guku ni ceceni hakuhi nawe ni twacokererie na githaa kia muico
Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo DJ MACJ OJ nderwo ngũgeithie mũno. Nani mwingine wewe? Bana we nderwo ngũgeithie kuma mũtambo-inĩ wa Facebook. Nĩ mũndũ gwĩtwo Joy Diana. Joy Diana nimesalimika. Agithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi Richard. Mnata Jose. Paul Kimau. Esther Du. Mũndũ gwĩtwo Kirika wa Mambo. Terry Njeri Mama Ketoto. Rafael KE. Wambui Wangari. Olive Rose Kenyua. Kijana ya Embu. John Kamau. Mũndũ etagwo Mwangi Charles. Hata wewe umesalimiwa sana. Na nani? Kutoka maeneo ya kwetu. Guthi ni aranjira nguririkane. Enda mugeithia. Guthi no muririkane. Guthi dike mwe muno. Guthire. Tene biu arathiana has. Wamenyire ũguo. Guthi ona niwe wainukirie my dad. Hĩndĩ ĩyo tũgĩthi kũmĩhurũkia. Is it? Tondũ yake mũthuri ũkũheka na gĩtĩo. Guthi katari mũthuri ũkũheka gĩtĩo. Hasi yake yarĩ 4 wheel. Uguo ni ahotaga kuharũrũka riu nginya kũrĩa matũra ma gwitũ tondũ na hau harĩa ngorano ri hau nĩ haina mũkaũndũ nĩ horu mũno ngogoyo ndĩngĩthiĩra na nĩ hathũkĩte mũno rĩu to ngogoyo nginya ngari cia riri ya Kenya Power ĩrĩgĩte kũringa thĩ hau hakauma rũkũngũ hĩndĩ ya ndoro hau haitũ rĩu Guthi akĩnjĩra ngũgeithia Guthi na hĩndĩ ĩyo akĩrĩ na gacaidi haso at that time nĩaigĩte karabu hau ona karabu kagĩgakagia tũmatawa hau karĩ ka Guthi na hau next nĩaigĩte kabucĩri nake kĩama witũ nĩ warugaga tũmĩtura na hau thutha nĩmarĩ na korabo na Guthi Nĩmarĩ na thirito ya kĩwĩra nĩ wakoraga Guthi nĩ anyuĩte ikombe 2 cia thubu ha kĩama nake kĩama akanyua kairũ ha Guthi rĩu nĩ wakoraga makĩiganania ithabu mwĩki nayo mwagĩũka o hĩndĩ no Guthi arathiĩ na hasi mũici agĩtutha kĩrabu kwa Guthi gũtua agĩtua na akĩiya njohi no rĩu tondũ gwatuirwo ũtukũ na hau haitũ kĩanda rĩu ngorano na hau nĩ harĩ mũgũnda ũtarĩmagwo tondũ mwene guo ndaiguaga wega mwĩrĩ harĩ hĩndĩ agĩte na mũtino ũguo rĩu tuteto titwega rĩu mwene cambe yo ndaraigua wega ũguo kwarĩ na gathaka ũguo ngamba kwarĩ na ngamba kana gĩthaka gathaka-inĩ ũguo no ti kĩrĩti aca nĩ gathaka ũguo wetũna mũndũ ũrĩa waire njohi akĩona kũhitha kũu gĩthaka kĩrĩkũ to mũgũnda ũcio ndũingĩragwo oguo nĩ gũkũrĩte mĩtĩ nĩ mbito ikinyĩte mbito ti mĩtĩ njĩra rĩu ũguo Guthi hasi yake nĩ 4 wheel na mũgũnda ũyũ no igua nake mwene ndaraigua wega ndarĩmaga rumors ũgĩtuĩka kwarũmĩrĩrwo ikinya tondũ kwarĩ na kaũigũ kwarũmĩrĩrwo ikinya njohi nĩoneka harĩa ĩhithĩtwo ndonyete mũgũnda Guthi kũrĩa atwaraga mwĩrĩ aũigire mara moja akĩoya hasi agĩũka nĩgetha one wega biũ kũna njohi yake harĩa ĩhithĩtwo na agĩkorwo kĩrĩ mathandũkũ-inĩ akue agĩcokie na ĩrĩa ĩngĩ gĩthiĩ kĩrĩ ũira na tondũ kũrĩa mũici nĩ amenyekete mũici ndamenyekete ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ amenyeka no njohi nĩ yoneka harĩa ĩkũhithe na tondũ Guthi akĩendaga njohi yake ndarĩ na maũndũ maingĩ rĩu aikũrũkire na hasi agĩthiĩ kũgĩra njohi rĩu nĩ manyitanĩire njohi marĩ anake atatũ na wa mami marĩ haitũ makĩona kĩndũ kĩrekĩrwo ngari-inĩ hasi-inĩ na kũndũ gũkũ kwĩ mũrwaru makĩigĩrĩra mbu igũrũ marĩ nĩ agĩtwarwo nĩ akĩhurũka
Ula wale yale. Ona matire no hono matina menya hali hararirwo niki. Tondu omena kiria magukigire. Maroiga ni mwene cambeno urekirwo ngari. Tuna kiguaga wega. Tujoyo hetwo na makuo. Magigi. No riu hali yari. Athiite pio. Tondu ni aguthia ki wira. Na ndatigite amba kamacini kana gaguikurukia mwiri. Ugugire ambe athie na indo ciake. Na tondu akiri mutiri. Ni aguka no gukia murigo oke ambe ka kirini. Ambe ka kirini. Ambe ka kirini. Athire hitukite aria makiumira. Nio maumirire no horo. Dariho. Mwene kuria. Athire mochari. Ano idia twarwo. Ono idia twarwo. Ati muturu. No riu aya nao mona hasi. Ni metikirio oro cio. Ni thibidi iria nguthia hitukire nayo handu ariku. No arenda kambe kamacini. Haya ndeto huja. Cia mwene mucie. Andu magiuka gu condolences. Makimukorage utakariwa. Omuda kuite kamurigo. Rimo nio kana gacukari kamucere tuindo guo tu batarania. Wenda guthuka. Moika guturuma muciiri. Aunite iru. Na ndeto ni ithia na ihenya. Lukurwa muichore. Rogumite okiriti. Okuria gitugi. Kamurigo kega we. Gatuku. Kwanyu kugwite mundu kuheana gongo. Andu ni moka na tuku. Twaki. Twakuruga. Akurugira ageni. Surprising. Ona tuwa mahomboresi. Tuwa mahomboresi. Surprising. Arioho. Aya. Ari muthuri kana mutimia. Nguthi gaitheka. Ndageithia nguthi. Oni agitigire gutwara hasi riu. Aya riu ndathia na hasi. Ngari yo riu itura gako. Ayagiire mundu ungi. Ngucia ya anga ni yendirio. Ni nguthi akinyete handu akanyitwo riu niki ha permanently. Hasi na gwika. Ata ginya atari wira. Ona muda wa inyanya. Agicemanagia na nguthi akirira. Ageithia. Ndageithika. Leo ndo Nelson Maina. Elgon Kenya. How is he? He's well. Alio kuria kwa Elgon. Nitwaritie nake kiumia kiu kiathira. Kiu kirathirite. Na rajira ndai na uru ari okuo. No ari hangahangia. No mararumbuia arimi na indo cio rimi. Wega. Ni atungate bururi. Ajira ngogeithie muno. Ndageithika. Ona mundu gwitwo mwarimu Jago ne arauga geithio. Ndageithika mwarimu witu teacher. Kura gwitaukagira Kandara. Yes. Uniala no riu ndarathomithia. Riu ni araritaire. Ni araritaire. Riu gweci na ndiramenya ni ati aratinda agika riu muthenya mugima. Mundu aritaya ri kaingi ni atwarithagia kaundu karia arambiririe agakorwo agithina kona mbere. Ta for example no kwari mwarimu arani ararithagia. Kana hihi arari murwe kana hihi arari na gatuka uguo riu ni ukora riu agathie riu biashara-ini yo full time riu agakorwo ari biashara-ini yo full time arimu ni andu makome bangite muno riu mwarimu ndari hindi akwa ati ari mutongu hakeri akora ati mwarimu muthina riu makoragwo mari hau uguo mako middle class na maundu mao ni mathia na mbere o wega na magathomithia twana ta tutano na warimu ti aingi mekana kamwe arimu ni magianga gatwana twiri tutano uguo na tuothe ni aguthomithia arimu ntukoragwo twibangite kaundu kariho na uwarimu ndutigaga mundu ona taru no ndatwikire mumemerekia uwarimu nduri wandiga ni kuri ndi ngoraga rimwe twana tukihia ngaigwa gutukunya na titwakwa ugagiriria twana twene ugakorwo ndiratugiriria o uguo tugibacia tumarie neka undu twana tuhura tumario ukona ni bebe tukeni hapo mutiare hau
nginya rimwe ngaigua ngithii extent, who is the prefect? Ngaririkana ndatigire wira ucio ona ari kagoti ndekiraga ngigatiga gicagi riu haria ndagacuririe ri gutie mundu uri wakahutia ndu ni kaubu kana ndaikaraga ngatuirio hau ma ndirathire riu ndireciria ati kagoti gaga toko ni gakitwo ni magi na kari gathaka ndirakaruta no kanjiga nĩ gatirĩ na magi ngĩikia guoko mũhuko wa thĩinĩ ndirakora ka 50 na noisi karaira ya noisi mĩka mani andũ acio othe arĩa ũrathomaga hau rĩ nĩ ũreyũririe kũrĩa marĩ atĩrĩrĩ imwana ithatũ rĩ ngiumĩra rĩ ndĩracikora gwa gakombe ndĩrendaga gũcirĩmĩra kũu ndĩrendaga gũcirĩmĩra kũu tondũ kĩmwe rĩ kũni enjoy muno nĩthiĩ hau kũgeithia mĩthee gĩkanjĩra mwarimũ niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda ndirĩ gakombe kau gakombe kamwe tu mwarimũ oka mani niĩ ndikaire ningĩ ndiĩ ndigũraga na gĩra njohi aca mwarimũ andienda ũngũrĩre o ũhe rũtha nyue mĩaka 22 ti ihinda inini na rĩu hau nĩho tũrĩ ceceni yaku nawe nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 22 yomemerekia mũkinyanĩru na toguo wika wĩhotanĩire ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora tũgĩgũcanjamũra na toguo wika tũgakũnehera mohoro ma ĩmwe kwa ĩmwe ta ũrĩa marahanĩka ano tũrathiĩ na mbere na gũkenerera thirito itũ ya mĩaka 22 o kuma rĩrĩa Inooro FM ya rugũririe mĩaka 22 arĩkũ mĩaka 22 rĩ nĩ hĩndĩ ndaumaga nĩ ndarĩ Migori mĩaka 22 mĩthiru ndarĩ Migori warĩ ũcio rĩu twarĩ ũhoro wa 2003 23 rĩ nĩ ndakoretwo ndathiĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndakoretwo ndaruta kĩrembo ũguo tuothiri kamũtwe gaku karĩ sarĩ tuothiri ndakoretwo ndamenya atĩrĩrĩ mĩrĩo nĩwe ĩkoragwo igũrũ ngwacĩ irĩ na gũkũ rungu rĩu mĩaka 22 ũmemerekia wa ceceni yaku nawe nĩ tũrauga o rĩngĩ na rĩngĩ tũkoiga happy birthday Inooro FM. Nĩ tuva wa mathako safi karibu hanyuka iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu munini wa captain wa timu ya Harambee Stars Boniface Muchiri augite thĩinĩ wa mbĩtĩka iria ciroka cia gwetha njorua ya Afrika nĩcio CHAN citirĩ na timu hũthũ na ũguo hatirĩ timu ĩbatie kũhũthio kana kũhũthia rĩngĩ. Mbĩtĩka ici cikambĩrĩria tarĩki 2 mweri-inĩ ũkĩte wa kanana. Good preparation, good intensity for the games that are coming, so we are in a good mood and the preparation is really good. We are doing well in the training sessions. Nowadays there's no underdogs when it comes to football, so we just have to believe in ourselves. For my teammates, we should demand a lot from ourselves first because we are playing for the country, no? Muchiri augite mena mwĩhoko atĩ Harambee Stars nĩ ĩgakorwo ĩgĩka wega rĩrĩ meharĩria ma mbĩtĩka ici mathiĩte na mbere na kũnyita thĩng'a. So we have to make our loved ones, the Republic of Kenya, proud by giving the best performance that we can, so that we can write history and leave a legacy behind. There's no under pressure. As long as we do our best, we play according to the instructions and we follow the coach's instruction and how to play. I think with the preparation that we are having, I believe we can achieve anything when it comes to football matters. Na rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ thũgũrĩ ya athaki thĩinĩ wa ligi cia Rũraya kũrĩa mũthaki wa tene wa kĩrabu kĩa Liverpool Jordan Henderson nĩarĩkĩtie gũthamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Brentford ligi-inĩ nene ya Ngeretha. Henderson andĩkithĩtie kandarathi ya mĩaka 2 na Brentford na agakorwo agĩcemania na kĩrabu gĩake gĩa tene gĩa Sunderland mweri-inĩ wa kanana. Akĩaria thutha wa kwandĩkithia kandarathi ĩno, Henderson augĩte arĩona mayũ ma gũthaka thĩinĩ wa ligi ya Premier League. Nakĩo kĩrabu kĩa Manchester City nĩkĩrĩkĩtie kwerũhia kandarathi yao na kambuni ya gũtuma nguo ya Puma, kandarathi ĩrĩa ĩgũthiĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Thĩinĩ wa kandarathi ĩno, Manchester City marĩamũkĩraga ciringi mirioni 100 o mwaka mbeca cia Ngeretha kwa ihinda rĩa mĩaka 10, ici arĩ ciringi bilioni 178 mbeca cia Kenya. Na mũthia kĩrabu kĩa Liverpool nĩkĩharĩrĩirie kũgũra mũthaki Alexander Isak kuma kĩrabu kĩa Newcastle United. Liverpool maharĩrĩirie kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 120 mbeca cia Ngeretha, no nginyagia Newcastle macenjie mũrũgamo wao igũrũ rĩgiĩ kwendia Isak. Newcastle makoretwo makĩrũ makĩni na kuga Isak ndarĩ thoko na ndekwendio kĩmera gĩkĩ. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu.
nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inooro nekuo mucie. Inooro mucie watu ginotala. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inooro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Showa kurasa kukusifia, matusi naiona basata wakinifungia, theruthi zirana zopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, kwe mlevi ni umbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Sekondari kwendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matari mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, kwe mlevi ni umbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Tagwo Mbosso aruru tagwo pawa
naishiwa na power arainira muhiki wake koiga atiriri ati we ni oragwo ni hinya hindi athigiriria kumuikia ritho ona muhiki ucio wake anaishiwa na power eti bana uyu ri ni replika ya muini wa guku uriko witagwo Kimani Kimani wiko Emia Kimani Kimani ugaga atia no ndikinyanira no ti hau maranyitanira ni ritwa-ini ririko Boso na Kimani maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. President Ruto aroiga nĩ akahĩtũka kĩgeranio kĩa Kenya hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Igoti kũruta maradi ya gũikio ngono kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri anagĩcanjama igoti-inĩ rĩa Thika thutha wa makĩria ma ekwĩrwo 50 kũregana na bodi ĩrĩa maheirwo makiuga igũrũ makĩria. Athikĩrĩria ũrĩa president aroiga president aroiga nĩ akahĩtũka kĩgeranio kĩa Kenya gĩa merits nĩguo kĩa mũrutĩre wake wa wĩra 2027. no kugeria nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ ena wiki igĩrĩ icio itigarĩte approximately wiki igĩrĩ nĩgetha akorwo atigĩtie exactly mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩtatũ ĩthire otungata kuma mũthenya ũrĩa athurirwo ena wiki igĩrĩ ihenya rĩa kamũtĩ August akorwo August gwakorwo atigĩtie 2026 na 2027 tu ndaina August ĩngĩ ĩtigarĩte ihenya rĩa kamũtĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũkũraga mũkoneka ta mũrĩ thutha no mani boy igĩrĩ cia mũico cikoya kamũtĩ ũkuona mani cioka ihĩtũkĩte ayangĩ igathi harĩa mbere na igatongoria oko kwĩna finishing power igĩtwo thutha ya merit Murkomen niwe boy ya kamũtĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Okay.
metagwo Ting'ang'a Catholic Choir. Oh yes. Ting'ang'a Catholic Choir. Ting'ang'a Catholic nikuo sister yakwa mathoma megicagi. Aya Inde megicagi inde matai guku Nairobi. Ting'ang'a. Ting'ang'a. No taimageria mari na kutugathi okuo gucera. Kou kanitha yo. Tikanitha. Okwao mĩciĩ. Ya mari gicagi. Kou ri ndwena gukura marigo na nduma. Ni. Area icio cia Kiambu ri. Nĩ kũrĩ tũirio tũu twa riri. Marigo nduma. Indo icio citire rugo kwanyu nĩ kũrĩ? Ire kuo. Aya, kwenye gukura nduma. Ire kuo. Na ndona kĩndehera muthuri. Ndũ riu nayo cost ya kũgĩra nduma gĩcagi muthuri ona kabange kunete mbia icio. Ndũgũthiaga nĩcio. Ndũgũinukaga papa siri ate wagira nduma. Nyina irimu nĩ kũruga nduma. Ka nduma ĩrĩ kũrugwo na no kwagĩre therũke. Aya, na nĩ ũĩ nduma ũngĩteng'ũra ĩtarĩ hĩu. Ũrĩ warĩa nduma njĩthĩ? Abana. Ndukanende. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ thĩ ĩno ũngĩcama ũigue mũcamo wa nduma njĩthĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ thĩ ĩno. Nĩ gũcama ũru. Ti ũru, nĩ rwagatha. Mũndũ abagamba ta kĩrigo. Kĩrigo nĩ methina. Rwagatha ũiguaga ta ũratemengwo haha mũndũ agamba atĩrĩ. Na no ugambe uguo mĩeri 3 uri nduma ũmũthĩ ugambe nginya Dithemba. Uranaga na hiyo. Ona ndidaigua ta nĩ ũrĩgeria. Ndidaigua kĩndũ ta kĩu thĩ ĩno. Nĩ ũrĩrũma. Wambe ugambe nginya mwana agimare. Nginya irimũ ĩngĩ 8. Agakorwo koĩ nĩguo athuri othe maugaga. Thaĩ mweno. We ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ no tũcokirie ngatho mũno kũrĩ we mũthikĩrĩria. Asante sana, Ngai akũrathime. Atũkinyanĩria nĩ tũgacemania o haha mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Ũgĩe na mahinda mega. Rĩu nĩ thaa ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro hwainĩ. President Ruto kuga nĩ akahĩtũka kĩgeranio kĩa Akenya ithurano-inĩ cia 2027. Igoti kũruta warrant ya gũikia ngono mũmbunge wa Juja George Koimbũri. Na gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Thĩka thutha wa makĩria ma ekwĩrwo 50 kũregana na bodi ĩrĩa maheirwo makiuga ĩrĩ igũrũ makĩria. Sasa niwaulize, mimi nikuje niwajengee kanisa huko yote ya mawe,
alafu ya State House ibaki ya mabati. Kuna ukweli hapo kweli? Kwa nini nyinyi ambao mmeokoka mnapinga madhabahu ya Mungu unless you are an antichrist? Kirigira commission yaririe uhoro wa uria ithurano ciagirirwo tonga wa bururi uria wagirirwo wanarirerio ni nandiko BBI ni yariririe koguo uhoro wa kuga ati kugie na giikaro kia anake na iritu na atumia na athuri kuu ni gwicokera igoti-inĩ tũretwo tũrute cash bail cash ya 100,000 kana mũigano wa 300,000 ploti title deed tũraruta kũ ai mũndũ nĩ gũkombora tũkomborete title deed tunatoa wapi nĩ tũgũthiĩ kwĩra landlord atuhe title deed. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maithaa riri ria athaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa bururi William Ruto augite ni haririirie gukang'ethanira na aregani ake ithurano-ini nene cia mwaka wa 2027. Ruto ni atugiritie uruti wira wake akiuga ndari na nganja ni akahituka kigeranio kia Kenya. Kwaragia thutha wa kugomana na atongoria a makanitha ma Evangelical thingira-ini wa Iregi aria nao mamuteteire makiuga ndahetwo mweke mwega wa kuruta wira kumana na inegene ria mung'ethaniro. Na tauria Jathani Kamwara tariria Ruto ningi ni ateteire waki wa kanitha wa muigana wa ciringi bilioni 1.2 thingira-ini wa Iregi. Thĩinĩ wa thingira wa Iregi gũkũ Nairobi kũrĩa President Ruto ũcemanĩtie na ahunjia makanitha ma Evangelical. Gũkũ ng'etheri yake mathiĩte na mbere kuga nĩ makamũhota thĩinĩ wa ithurano kĩa mwaka wa 2027. Ruto augĩte nĩ harĩ gũkang'ethanĩra nao na njĩra ya kuonia Kenya wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kuma acagũrwo mwaka wa 2022. Hiyo mtihani tutafanya 2027. Mimi niko tayari kwa hiyo mtihani. Mtakuja mniulize mambo ya uchumi, nitajibu. Mambo ya kilimo mtajionea wenyewe. Mambo ya SHA mtaniambia. Mambo ya affordable housing na mambo ya markets na mambo ya hostels na mambo ya ajira ya vijana mtaniambia. Na mtaniambia nani yako na mpango bora kuliko hii mimi niko naye. Hawa majamaa wengine hawawezi kuwaambia mambo ya uchumi because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia chochote, watawaambia Ruto must go one term Kasongo. Nĩgũte kuma acagũrwo mwaka wa 2022 nĩhotete gũkinyania tabarĩra cia gũteithia mũingĩ ta gũthondeka wĩra, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na ũrĩmi. Ile IMF ambayo walikuwa wanasema Kenya ni baadhi ya nchi 6 ambazo zitakosa kulipa madeni yake, mwezi 1.5 iliyopita ilitangaza kwamba Kenya imezalisha uchumi yake, sasa imetoka kuwa number 8 imekuwa the 6th largest economy in Africa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu si Mungu. Nake Muthikabu Gachagua Njiriri nĩokĩrĩire atongoria mũng'ethanĩro arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra Ruto kuma hĩndĩ ya acagũrirwo, akiuga mĩaka 3 ĩrĩa Ruto akoretwo wathani-inĩ akoretwo agĩthonjerwo nĩ mũng'ethanĩro. Nake mũhunjia ũrũgamĩrĩire maũndũ ma mbeũ njĩthĩ makanitha-inĩ ma Evangelical nĩwe Washington Gĩchũkĩ akĩũria mbeũ njĩthĩ kũnyita mbaru President Ruto na thirikari yake. Sisi wenyewe ndio tumemuingiza hapa atufanyie kazi, lakini tulianza kupiga makelele hata kabla hajamaliza hata mwezi mmoja. Mnataka afanye nini? Lakini hata kama venye Bible inasema prodigal son, tunaweza rudi nyumbani tukuje kwa baba yetu Samuel Ruto na atatukubali. Thĩinĩ wa ikaro kĩu Ruto nĩahoete atongoria kanitha akorwo agĩaka kanitha thĩinĩ wa thingira wa Iregi gũkũ arĩa makoretwo makĩregana naguo makĩrĩkana ti etĩkia. Sasa niwaulize, mimi nikuje niwajengee kanisa huko yote ya mawe alafu ya State House ibaki ya mabati? Kuna ukweli hapo kweli? So wacha niwaombe ruhusa tafadhali, muniruhusu nijenge kanisa ya Mungu. Kwa nini nyinyi ambao mmeokoka mnapinga madhabahu ya Mungu unless you are an antichrist? Gerifota Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Tuthie igoti-ini kuria igoti rirutite warrant ya guikia ngono mubunge wa gicigo kia Juja George Koimburi. Ni thutha wake kwaga gwikinyia gucokia thitango iria kuruhanitio nacio cia gubanga njama ya kunyitwo migwate gwake. Ihinda-inĩ riu andu ana aria ni hamwe na MCA wa wodi ya Kanyenya-ini Murang'a Grace Duta ni makinyirio igoti-ini na makana thitango cia gukuruhana njama-ini ino. Ekwirwo angĩ mauma Peter Kirato Muhia, David Macharia Gatana, Cyrus Muhia othe magĩkuruhanio na gĩko gĩkĩ kĩrĩa gĩatabanĩirio itũra-inĩ rĩa Mũgũtha gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Juja.
megukinyitio mbere ya mucirithania Ben Mark Ekubi igoti rigitaririo ati jameno yarongoreirie kuhotomia itanya ria guikia kuiburi ngono agikuruhanio na ciiko cio hahami wa mugunda. Ekwirwo riu ni marekirio na bodi ya ciringi 300 o mundu. Cira uyu ukiheo giathi gia tariki 5 mweri wa kanana riria ukagwetwo. Grace Nduta, Peter Njuguna alias Bush, Peter offense, child conspiracy to defeat justice contrary to section 117C of the Penal Code. Particular of the offense on 25th day of May 2025 at Maguta area, Juja Sub-County, Kiambu County, with common intention, jointly conspired to defeat justice by stage managing the abduction of George Koimburi Lungu in order to prevent his arrest and arraignment with Kiambu law courts to answer to charges as directed by the Office of Director of Public Prosecution. Na tulio igoti-inĩ nĩ atĩ nĩ kuma na gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Thika thutha wa aekoirwo 52 kuregana na bodi ĩrĩa maheirwo nĩguo marekio. Ekwirwo aya megukinyitio igoti-inĩ magithitangirwo ciiko cia thũkangia na wici wa indo hindi ya mirurungano ĩrĩa yatabanirio muthi wa Sabasaba. Gĩcanjama gĩtumũkire thutha wao kuregana na ngarama ya mũigana wa ciringi 100 mbeca baribari iria metirio o mundu kana bodi ya ciringi 300 o mundu. Nĩ kĩagago gĩtumũrirwo nginyagia nĩ aciari a mbeũ njĩthĩ acio na aria meguthiete kumaruta makiuga matingĩkinyeria mbeca cia muhiriga ucio. Oho makiuga ati imwe cia thitango iria ciana ciao ithomeirwo ni cia maigirira na riu ekwirwo macungĩrĩirwo kuhundurwo thero toria Moses Kige aratariria. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩatinda igoti-inĩ rĩa Thika. Ekwirwo agũthũkangia indo hindi ya mirurungano hamwe na aciari ao makiregana na itua rĩa igoti rĩa kumacokia Kenya wona maremwo kuruta ciringi 100 mbeca baribari kana bodi ya ciringi 300 o mundu. Igoti-inĩ tweretwo turute cash bail cash ya 100 kana muigano wa 300 ploti title deed turaruta ko ai monete ne gukombora tukomborete title deed tunatoa wapi nitugukira tuguthi kwera landlord atuhe title deed. Makiaria marĩ nja wa igoti rĩrĩ aciari a imwana ici maugite matire na mbeca iria maretio kuona maumite thome wangia na nyingĩ cia ciana ici cirathitangirwo mahitia citekire. Na mimi sikuwa maandamano arajerwa tu ni amenya hekigeranio aretereire riu egweka kigeranio kiria industry area na thirikari emenya amuru komeni na ruto mumenye ni kware na ndo metagwa Mobutu Sese Seko a Gaddafi. Bado evidence hata moja hakuna, lakini wamesema they will be charged with robbery with violence 52 people. Riu makienda ciana ici cirekererio kana maheo bodi ya mbeca nini na iria mangihota kuruta ciro githiaga na mbere. Serikali angalie mambo yetu. Hawa watoto ni wadogo sana kwenda huko industry, hiyo ndio kazi. Hawa watoto wa seli industry tungerudishiwa huko, yes irudi mtu atafute pesa. Lakini tusipelekewe industry. Sisi ni wakulima wadogo. Kuringana na maratathi ma igoti rĩrĩ rĩa Thika, anake acio mathitangĩirwo atĩ kũrĩ tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka ũyũ nĩ mabunjire na makĩiya nduka nene ya Maathai taũni-inĩ ya Juja na rĩu mekũhingĩrwo nginyagia tarĩki 11 mweri ũkĩte. Tunataka kujua ya kweli nani walisaidiana nao goons kuluta hapo Maathai. Ruto mwenyewe nĩ mire mwana wakwa help acoko oya munyitia mutware kiria oya mwana ucio mutware industry. Ruto mambo ni mawili. Ino nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ihinda-inĩ rĩu nayo famĩlĩ ya mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 37 ũrĩa ũrakuire kumana na nguraro cia rithathi mwena wa Naivasha rĩu ĩrakinyĩra kĩhoto kĩao. James nayo arathirwo hindi ya mirurungano muthi wa Sabasaba maumirira ma uthuthuria uria wekirwo wa mwiri niguo postmortem makionania kuire kumana na nguraro cia rithathi iria hurirwo kuma na thutha. Aningige wa Nyamo ni aratariria. Moshari-inĩ ya thibitari wa Naivasha nikuo family yake igitongorio ni mwari wa nyina Judy nayo na mũrũ wa nyina Gordon nayo mariirie makiuga mutegi ũyũ wa thamaki akuite kumana na nguraro cia rithathi gĩthũri iria cionanĩtie yaingĩrire kuma na mũgongo. We are left with a 5-year-old akuwa na mke. He used to take care of the baby by himself. My mom is so weak at home because it's just a few years we lost our dad. At the moment we are going through pain because this was our brother, the eldest, the firstborn in our house. Our mother back at home, she's very weak.
And we don't know what we are going to do. We just leave it to God. Muthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Titus Ngulungu akiuga uthuthuria wa mwĩrĩ wonanĩtie mwanake ũyũ akuire kumana na thakame kura muno. Uthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo mbere ya ndagĩtarĩ wa famĩlĩ ĩno Peter Ndegwa ũrĩa ugĩte kura gũkũ kwarehirwo nĩ nguraro yaumanĩte na rithathi. There was a gunshot to the abdomen which injured the transverse colon and also the underlying mesentery and probably caused bleeding. He went to theater, and then there was dissection of a part of the colon, that is the transverse, and also the descending colon. And the patient died of asphyxia. Of course, we are saying it could not have happened if he had not gotten the anesthesia or the going to theater, and he went to theater because of the gunshot injuries to the abdomen. So that is the underlying cause of death. Ruhonge kiumbe rwa kurumbuia maundu ma kiwatho ma ugima wa mwiri rwa IMLU kuhitukira Bernard Kuria rukiuga Naivasha andu atatu nio makuite gukinyagia riu kumana na nguraro cia rithathi hindi ya mirurungano iria yahanikire kiumia kihituku. This is the third postmortem for Sabasaba here in Naivasha. We are condemning these member leaders, even the president saying that people should be shot on site, whether they are in police station or wherever they are, with the police officers. If you obey these illegal orders, you will carry your own cross. We have seen some of them who are now for the court facing some cases. Handu-ini ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Reke riu turongorerie riboti iria ikumurika ndeto ino iria tuko tukiaririria thiini wa tafarira ya utauku hwaini wa umuthi na ni ciegie urimi kuria gikiro kia macani maria mathiagwo guku bururi-ini ni kiraikurukire na gicunje gia 15 harĩ 100 mieri ya mbere ina ya mwaka uyu wa 2025 na hamwe na itumi iria ciorotereirio thĩinĩ ũyũ nĩ gũcenjia kwa rĩera na thogora wa gũthĩa macani gũkorwo ũkĩambatĩra. Victor Kenothia ni aratarĩria. Ona thengia wa arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo na mwĩhoko mũnene harĩ ũrĩmi ũyũ, mwĩhoko wao ũrathio na mbere gũkundera. Nĩ tũrenda kwĩhoya thirikari matuoerere na matutindĩke makĩria ta ithuĩ arĩmi a macani na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ũũ nĩ thutha wa gĩkĩro kĩa macani marĩa mathĩagwo bũrũri-inĩ gũikũrũka na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100 mĩeri ya mbere mwaka ũyũ. No nyende call upon the National Assembly and the County Assembly twikire reforms ciguteithia na cigwikira mbeca muhuko. Ataramu na nyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ maugĩte thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ũgarũrũku wa rĩera, riũa inene kũrĩa gũkũragio macani na kwambatĩra gwa thogora wa gũthĩa. Ingĩra kwĩra kũria tiri hĩndĩ tũngĩganania mbeca. Kambuni yendagia kũringana na ũhoti wayo na wega wayo, no gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ arehe macani matarĩ mega tondũ umĩte kũrĩa tũrĩhwo ũndũ ũmwe nake mũndũ akũrĩa thithino yake. Arĩmi anini a macani nĩo mahutĩtio na njĩra nene nĩ wagi wa mbura ya kũigana, bataraitha kũgĩa goro na nginya goro wa kũmaramata marĩ mĩgũnda. Na ũguo magũithĩtie thogora noguo mũrĩmi arahinyĩrĩrĩka tondũ ona ũratuithia na mbeca nyingĩ no kĩrĩa kĩracoka kĩ return nĩ kĩndũ nawe ũrakora nĩ hathara wathiĩ tondũ warĩhire mũndũ na mbeca iria werĩgĩragĩrĩra ciũke itinoka. Ũgacoka ningĩ ũgakora andũ arĩa marendia macani na thogora ũrĩ igũrũ, no mũrĩmi akĩrĩhwo ararĩhwo kamũcara ga beco. No rũhonge rwa KTDA nĩ rwĩhotorete gũkwamũra arĩmi a macani na njĩra itiganĩte, na Chege Kĩrũndĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa matinga ma macani Mũrang'a ya rũgongo. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi morĩtio mathiĩ na mbere gũtua cai mwega. Ũrĩa ngwenda kwĩra akũria othe a macani nĩ atĩ mũtigakue ngoro tondũ magarũrũku maũthĩ mongererekete na thirikari ĩno ĩkuo rita rĩrĩ nĩ ĩratũnyita mbaru. Koguo ingĩũria akũria othe mamenye atĩ rĩrĩa macani mathiĩ thoko makoraga kambuni nyingĩ kũu thoko-inĩ, na koguo kĩrĩa gĩtũmaga mahote kwendia macani wega nĩ gũkorwo makoragwo na quality. Koguo quality ĩmenyererwo mũno nĩgetha macani mathiĩ kũrĩa makahota kwĩyendia. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Nĩ ngatho Victor. Na mũrĩmi wa macani nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nawe tondũ riboti ya bodi ĩrĩa ĩramataga thũgũrĩ ya cai ĩrauga atĩ nĩ mũragethire macani manini mũno mĩeri ĩna ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025. Na no nyende ũnyandĩkĩre ũnjĩre nĩkĩ hihi gĩtũmĩte mũgũithie kilo cia macani
hihi nĩ rĩera hihi nĩ kwaga kũhe bataraitha ya kũigana, kana hihi nĩ ngarama ya gũtuithia macani ĩgĩthiĩte igũrũ. Reke twaranĩrie kũhĩtũkĩra SMS 22989 kana gĩtũmi kĩngĩ o gĩothe kĩrĩa kĩngĩ tũkorwo kĩracũngĩrĩire hihi kũgũithio gwa kiro cia macani iria irakĩgethirwo mwaka ũyũ iringithanĩtio na mwaka mũthiru, na hihi makinya marĩa ũngĩenda gũkorwo gĩthaĩrĩrwo wĩ ta mũrĩmi, na nĩgetha thũgũrĩ ya cai ĩgĩcokererie ũrĩa yagĩrĩire. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Tuthie kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aciari arĩa mathomithagĩria ciana ciao thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyataragi mwena wa Ndeia nĩ marũrũnganire nginyagia nja ya wobici ya mũrutani mũnene. Aciari aya mendekithĩtie mwarimũ ũcio athamio thukuru-inĩ ũcio na makenda kinyũkĩrio makinya ma kĩmũtugo nĩ mũmwandĩki. Charles Gĩkunga Kariuki nĩ aratũmũrĩkĩra makaya ma aciari acio. Ngwenye mvuvi na tayari yeye ni mlevi, hata hawezi kuongelesha watoto. Walimu wengine wanaingia kwa ofisi wanakaa kwa sababu mwalimu mkuu tayari hana kitu atawaambia. Watoto wanashinda kwa shule wakicheza. Nĩ aciari arĩa ciana ciao ithomagira cukuru-inĩ wa Nyataragi Ndeia maumĩrĩte na matũkũya gũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ kumana na ũtongoria mũru. Helen Kisanya anatumia kukujwa na watoto hata wasomi. Sasa umelipia ati mwalimu anakuja kusomesha, mtoto asomeshwi anakuja kukula. Sasa tunashindwa, hiyo ni masomo hata kama ndio masomo yenye meletwa ya sasa, mtu anakuja kupika. Sana sikakora mwalimu nĩ mũrĩu. Rĩu agakorwo tarĩ mũhiano mwega thĩinĩ wa ciana rĩrĩa anyuire. Rĩu ndangĩhota gũkania ciana, angĩkora mwana wa cukuru nĩ areka ndangĩhota kũmũkania. Aciari marakarĩtio nĩ mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ ũrĩa ũtakoragwo agĩtana mũcemanio wa gũbanga mũtaratara wa mathomo, ũhũthĩri mũru wa mbeca iria aciari metagio kũhũra njeki mathomo, ona kana gũtarĩria ũrĩa mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari kũrĩ o mũrutwo ũrĩa cihũthagĩrwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngigĩ. Ndathi ciambindirwo ihingwo tondũ itigĩkorwo na arutwo maragĩthomera kũu. Aciari matiĩtagwo mũcemanio nĩ tondũ matua gwĩtwo metagwo na kĩrathi, no AGM nene ndĩtanagwo. Ciathua ndongori tikinyagira nyeki. Rĩu rĩ arutwo cukuru tukenda mwarimu ũrĩa ũkoreho mwarimu arũgame na cukuru witũ nĩgetha cukuru itũ ikorwo cukuru njega yona ingĩte macukuru marĩa mangĩ. Kũringana na aciari aya marekũĩra mũrutani ũyũ kũruta wĩra arĩ mũrĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmaga age gũkorwo wabici mahinda maingĩ, na ũguo arutani arĩa marĩ rungu rwake onao makarĩa ngoi na mathomo makahotoma. Tagwo Moses Jenga na ndĩ mũciari wa cukuru ĩno. Mwalimu aingi darasa kufunza, mwalimu kumpata hapa shuleni itakuchukua muda. Mwalimu ũyũ anyua rĩ ndamenyaga wĩra wa cukuru tondũ nĩ nginya aregire kũingĩra cukuru atigĩrĩre arimũ aya angĩ. Rĩu ati arimũ angĩ matigĩrwo rĩ no matingĩruta wĩra tondũ marũgamire ndarĩ ho. Cukuru itũ ĩgathũka. Rĩu mendekithĩtie mũrutani ũyũ gũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩmĩtugo nĩ mũmwandĩki na athamio cukuru-inĩ ũyũ. Tũreherwo mwalimu mwerũ mwega, mwalimu soba, mwalimu ready gũthomithia wĩna passion ya ciana. Kwa sababu hata akienda hiyo shule ingine bado hatakunywa. Wale walimu wenye wako huko bado watalamika. Apewe aende akalale. Akikunywa huko ndio hata kama alikuwa na watoto, hata hao watoto nayo labda wanakunywa, ndio inafanya yeye anaendelea kiwango hiyo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Nyataragi Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Njĩtĩkĩria rĩu tũhiũke matũra-inĩ tũmenye marĩa mangĩ matinda tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Murang'a County, Metumi Ndigi Magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Ahũri biacara nini kaunti-inĩ ya Murang'a maroria mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z kwa ihinda rĩrĩ kwamba gwetha njĩra ĩngĩ ya kwarĩria thirikari amu mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo magĩtia nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ orahuhu arĩa marathũkangia biacara. Aya nĩ onjoria nini mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Na ithuĩ nĩ tũrona hena maũndũ merĩ manyitanĩte, hena mũrũrũngano na hena ũkora thĩinĩ wa ũrũrũngano ũyũ, tondũ nĩ maroka andũ thutha wa mũrũrũngano andũ magoka makahũra biacara cia andũ na igatuĩka cia gũthira, na rĩu tũrona kĩeha tũkiona atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩthiaga na mbere. Ithuĩ twĩ ahũri biacara
woni witũ nĩ tũrũgamagĩrĩre biacara citũ cikakwa nangu na serious nĩ biacara igoro koguo nĩ 100,000 oigĩrĩire haha magacoka magoka magathukio na mũthenya ũmwe nĩ kĩeha kĩnene mũno nĩ tũrorio na aya mararũrũngana na arĩ korwo metĩkĩra twetere 2027 atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tuo tũgatua matua maitũ. Inoro FM Ndeto Kimurutio, njĩtagwo Joseph Wachira. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Andũ arĩa erire atĩ nĩ egwĩkĩra mbeca mĩhuko no aya marona mbeca iria merirwo nĩ megwĩkĩrwo mĩhuko itiroka mĩhuko-inĩ nĩ kuma irauma tondũ na iria menacio tirũndũ iramateithia. Mwingi nĩ ũgwetete wagi wa mawĩra taguo rĩ thĩna mũnene na ũrĩa ũcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ igakorwo ikĩrũrũngana. Gũkũ ũkiuga kwĩna bata thirikari ĩno ĩkorwo ĩkĩhingia irikanĩro iria ciakorirwo ikĩmerĩra. Thĩinĩ wa president arĩa makoretwo magĩathana gũkoretwo kwĩna wagi wa mawĩra. Oria kana nowe andũ maronire aramaima mawĩra no tuge niwe tondu riri ihinda rĩrĩa okakĩrĩrio andũ maga mawĩra pio bakĩo kĩrĩa gĩtũrehera bikibiki cia raithi na tũkĩigũra pio na tũgĩthondeka mawĩra marĩ maingĩ mũno. Probox igĩũka igĩthondeka mawĩra Uhuru oka ndena thũkangia wĩra ũcio wa Kibaki. Mwena wa South Ngariama nĩ ugĩte ũngĩthondekerwo barabara no ũkorwo ũkĩreterwo maĩ ma kũigana no ũkorwo ũkĩbota gũkorwo ũkĩrutĩra mawĩra. Twendaga ithuĩ twĩkĩrwo mbeca mĩhuko tondũ tũtirĩ igũta tũrĩ andũ merutagĩra wĩra tũrĩ andũ moĩ kũruta biacara ciao ithuĩ tũtihoyaga nĩ tũingĩraga mĩgũnda tondũ tũrĩ gĩkĩra kũu nĩ kumĩra tondũ kumĩra gwiki ona gũthiĩ taũni kana gũthiĩ kuona mũrata waku ndũngĩhota gũthiĩ. Riboti Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ gĩcũa-inĩ nĩ morĩtio matigane na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ gĩcũa-inĩ nĩwe Wangai wa Gacoka erĩte mbeũ njĩthĩ matige na ũhũthĩri ũyũ nĩ amu nĩ maica mao marathũkangia. Matige kũhũthĩra bangi, matige kũhũthĩra mũgũka, matige gũthiĩ ba, mahinda macio mamahũthĩre na mathomo. To hingo ĩrĩa ũrathiĩ ba kana hingo ĩrĩa ũrarĩa mahuti marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩo nĩ mbũri, mũgũka na mĩraa, nĩ gũthũkia ũrathũkia akiri ciaku, memory ĩgathũka. Oho Wangai nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mekũruta mbeca mũhuko makagũra ndawa cia kũrebia nĩ ũtonga maraitanga. Wahũthĩra ndawa wagũra mũrimũ, wagũra ũthĩni, wagũra gũthũkia family, ukagĩa na divorce kana separation, nĩ mbeca cia mũciari ũrathũkia ndagĩka ĩrĩa ũrahũthĩra njohi kana ũrahũthĩra kĩrĩa kĩu. Mwena-inĩ wake Tabitha Kacuku ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtari rwa Nakada gũkũ Mombasa nake nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa maremereirwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia meyumĩrie na nĩ megũteithĩka. When you start using drugs you don't decide to get addicted but at the end of the day it catches up with you. Today the message is for that person who has started using drugs, kindly stop, and if you're not able to do it on your own, we are here professionals and we are ready to help you. Ndeto Kimurutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Matereba nĩ morĩtio magĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ icigo imwe cia bũrũri irĩ na mbura kuona mbura nene hamwe na gĩbii kĩrĩa gĩkoragwo barabara-inĩ nĩ gĩcũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ ya barabara. Mũndũ agĩthiĩ na barabara akamenyerera mũno tondũ no ũkorwo ũtarona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa gĩbii. Rĩu ngari ĩgathiĩ ĩkarĩgwo kona nĩ ĩteire mwerekeo. Koguo nĩ wega mũno matereba mothe magĩe na mwerekeo na gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũ reduce ajali iria cironeka. Marore barabara mũno mathi makĩzingatiaga gũthiĩ mwendo wa kahora na kurora mĩraini tondũ rĩu tũracokia ngatho tondũ barabara citũ ciĩna mĩraini wa white ũyũ wa left nĩ mwega mũno ndereba athiĩte akĩrorete na mũno gũthiĩ ona maketie matawa dim lights nĩguo ngari cigakĩkinyanĩria mwenendo vizuri. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ matereba kuma mwena wa Moro makiuga kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa o ndereba gũkorwo akĩmenyerera oro hamwe na kũmenyerera athii arĩa akuĩte. Ndeto Kimurutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Na tugacokia ngatho mũno mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũhang'ĩra matũra-inĩ na mũgatwĩra marĩa mangĩ magĩtinda makĩhanĩka rĩu ciahandĩte wega thaa ĩmwe na ĩkarugia ndagĩka 25. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na ngakũnyita ũgeni na njĩra njega mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ
na kuri muthenya wa Wednesday tugakorwo tukirongoreria ciĩgie urimi. Na umuthi ndenda turongorerie riboti irakorirwo ikirutwo ni bodi ya uramati wa thuguri wa macani guku bururi-ini, na riboti ino irahutia we murimi. Na riboti ino iratariirie irauga atiriri ati mieri ya mbere ya mwaka uyu wa 2025 turari horo wa January, February, March na April, ati macani kana kilo cia macani ni irakorirwo igicoka thina mbere muno, thina njira nene muno, na iracokire na gicunjĩ gĩa 15%. Tondu riboti irauga atiriri ihinda tariri mwaka muthiru wa 2024 kilo iria arimi mahotete gucokaniriria ciari makiria ma milioni 222, no iria iracokire gucokaniririo mwaka uyu mieri ya mbere ni kilo milioni 188 na inyanya. Noguo ni kiuria kirakiurio ni kihi kingikorwo gicungiriire uhoro wa macani kilo gukorwo icokete na thi uguo, na nikio ndakwira we murimi ni ngwenda gukorwo tukiaraniria hwaini wa umuthi tumenye hihi ni challenges kana ni mathina kana mihinga iriku ratungana nayo urimi-ini waku na igatoma kilo cia macani ikorwo igicoka thi. No njenda unjire hari mweri ri utuaga kilo cigana kana uratuaga kilo cigana na thaa ici uratua kilo cigana. Ona kuri uguo kuri ona itumira kiheanirwo thiini wa riboti ino, na kimwe gia gitumi kiratwika ni kunyiha kwa mbura. Arimi makauga mbura iria yuraga kuma mweri-ini wa 10 mweri wa 11 na December ni akorirwo igicoka thi, noguo macani matiakorirwo hihi makiuma na njira iria ikiagirire muno makiria. Oho gwatuika kuri na icigo ikoretwo igumirwo ni umagaru kwa ihinda inene muno, na icigo ici ni cia macani, noguo ona kilo ciao igacoka thi. Ona kuri uguo kuri na uhoro wa fertilizer kana thumu wa guitiriria the macani, na hii garama ya iguru ya fertilizer ona wegatuma hihi arimi manyihanyihie mihuko ya thumu. Tariu nyonaga KTD ni koragwo ithukiire mundu mihuko ya thumu uria abatie guitiria majani make kuringana na itina cia macani iria ari nacio. No hihi ni ukoraga ona arimi amwe ona tutekwari horo wa thogora, ugakora hihi riria thumu ucio wakorwo ugiitwo kana ukigaywo, ugakora murimi ni aroya mihuko iganona akona amiendie kuri murimi ungi na thogora wa thi nigetha one mbeca cia naihenya. Uguo kiu no kimwe gia gitumi kingikorwo gicungiriire kilo cia macani gucoka thi hihi kuringithanitio na uria macani makoretwo magiciarithio bururi-ini. Na ni gwenda tukorwo tukiario no horo wa garama ya gutuithia macani, tondu no kuratuika ni cangeire. Nyonaga matura-ini maingi mutui wa macani arihagwo gatagati ga ciringi 12 na ciringi 15 hari kilo. Na ungikaitha buriu ni ukwiyuria hihi hari mweri ri murimi ucio atigirio bia cigana angikorwo ciringi 15 hari kilo nicio atuithia nacio, na cioka cia kurihwo hari mweri ni njui mariha kindu hihi kuma ciringi 25 uguo hari ici cia mweri ndiari horo wa bonathi. Uguo no wike ithabu wone kiria murimi aratigirio ni kindu kinini muno, noguo hihi riboti ino ikauga no ukorwo arimi amwe ni mararemererwo kuu gatagati-ini kumana na garama ya iguru ya urimi wa majani. Edi reke tukorwo tukiaraniria na nigetha tumenye hihi challenges cia kuita murimi ni iriko iri gutuma ukorwo ukigwithia kilo cia macani, na ona haria hihi ungienda gukorwo ugithaitirirwo na nigetha thuguri ino ya macani ikorwo ikiarahuka ona kugacira muno makiria. Utauku wa Deto. Na nigwenda tukorwo tukiaraniria na murimi umwe uria onothiete akahica ikiro na gutuika director wa macani, no mbere ya twaranirie na kereke nyambe thome ndumiriri iria undumiria kwitukira 22989 na nigetha menye wewe murimi wa macani urona tari kigi gitumite kilo cia macani coke thi iria arimi mararima. Ona ha tutikinyite ni kwaria horo wa thogora wa macani, turaria horo wa kilo iria murimi akoragwo akirima oro mweri. Haya, nie nguga kiria gitumite macani manyihe ni guthura macani muno. Geto Steven Theuri kuma kuria mwena wa
Kianwe. Ni ngatho muno Steven arauga matwara macani kuria buying center kwi macietaga banda aria angi magacieta githimiro ati ni mathurithagio muno noguo gikiro kia macani gigakorwo gikinyiha na ndiu niki niguonete andu maigana ona makiuga uguo tondu na Bethi wa kuria Kangaita Tea Factory arauga cai urathurithio ginya ginya kiuge kiri nyaga nikia ndituhira no nake araiga uhoro wa guthurithio muno macani. Fertilizer haikuwa mzuri, ucio ni Ngugi wa Thaya kuma Cinga, na Ngugi ni ngienda thatha uri uge haikuwa mzuri namna gani, ni kunyiha kana ni quality tondu no nginya tuthatha uri tumenye hasa niki. Jitagwo Grace wa Jathuku kuma Mushakai. Kazi yetu ni kuchuna majani hata kuchagua viongozi. Haya wakomire tuthiete kuri atongoria Grace ndienda twambe tumenye horo wa kilo cia macani, na ha niho ndoigwa murigo wothe ugwirire murimi tondu we ni wotuaga macani na no twende utumenyithie kiria kiratuma kilo ciaku cia macani ikorwo igicoka thi kuringana na riboti iyo irakirutirwo ni Tea Board of Kenya. Kimani kumanyire aranjira late issuance of fertilizer is a major drawback. Arauga fertilizer iraheanwo injerere muno no gwihinda riria murimi afati gukorwa gitiriria majani make thumu ucio magakorwo macereirwo. Cost of fertilizer na ndunajira ritwa riaku no wanjira garama ya iguru ya fertilizer ni ratuma wanachaguliza sana, so hata watu walikataa kuchuna marari oro wa gucagura no ndeciria macani macagurithagio nigetha grade ire yagirire ikorwo niyo igukorwo igikinya kuria thiini wa factory. Haya nie ndi murimi wa majani wa Gathuthi Tea Factory, garama ya guthia majani niyo itumite bei igwe. Mzee Mwangi Njogo tutirari uhoro wa bei umuthi, turari uhoro wa kilo cia macani, kilo iria arimi matuaga. Ni wega hau twambe tunyitane. Haya Kagwe Ndisho, MD and tea exporter from Mombasa Tea Auction. Advisory to tea farmers is that our good tea has flooded the international market and oversupply has made Kenyan tea to lose its price competitiveness. Law of demand and supply. We are registering up to 30 to 40% outlots or unsold tea at the auction. Advise farmers and factories to diversify to specialty and orthodox tea instead. Nigatho muno muthuriti Kagwe Ndisho watwira wewe exporter wa macani kuria thiini wa munada wa macani wa Mombatha, na we roria uhoro wa garama ya macani ria urauga ni gukoretwo na cai muingi muno thiini wa thoko noguo garama igacoka thi noguo ragitara arimi makorwo makirima cai uria wina thoko makiria no gatwe muhiano wa cai ta wa orthodox. Asante sana na ngwiciria arimi ni makiigua ndumiriri yaku. Haya reke tucokererie horo witu wa kiro. Ate ni thina wa migomo iria yari ku arimi metereire cai wao muingi muno. Ni Jona Methuku ma Githambo. Haya thina wa macani ni garama ya gutuithia iguru muno mundu ri mwaka urekereria. Haya na no nyende na ikono ciro we kuria mwena wa Kieni ni ungianjira muratuithia na mbeca cigana. Haya ndanarima macani gitumi gia guikuruka kwa macani ni mbura, thumu, fertilizer etc. Jitagwo 2W kuma kiria watukanyire. Aha na itumi ciaku ni iratwarana na ici iraheanirwo ni riboti ino, unyihu wa mbura na hihi fertilizer gukorwo itegwikirwo na njira ire yagirire hi kumana na garama kana hi gucerithirio kwayo. Haya Mark Mwangi kuma Mikuyu ya Njora Kamahua Murang'a, ugaruruku wa riera na bei ya fertilizer gukorwo iguru na murimi kurihwo fesho hi mugaikua ngoro mugateaniria hihi. Haya ni ngatho no yo itathomete ndumiriri yake na niguo mugicitumite. Kive kuma Murang'a, macani ni marathurwo muno kwanja guku gwitu Gacarage. Haya Grace kuma Thunguri Kirinyaga, onawe noguo rauga cost of fertilizer. Alice Maji Mingi Kangima arauga thogora wa fertilizer niguo utumite arimi ingi kwa gukorwo makiramata macani mao noguo
muigana wa macani kana kilo cia macani igakorwo igicoka thi. Haya, rugamirai o hau no gucoka nigetha twaranirie nawe. Indi riu ndirenda tuthie imwe kwa imwe nginyagia kuria kaunti-ini ya Murang'a tunyitanire na Johnson na mundu gwitwo Joseph Wachira na nigetha aturehere murimi umwe wa macani uria ningi uratungata ta director na niekuhota gutucorera mbica njega ya kiria kirathie na mbere na kiria gitumite gikiro gitu kia macani kana kilo citu cia macani icoke thi na gicunje gia 15% thini wa kuota ya mbere ya mwaka uyu wa 2025. Karibu sana Wachira na ugitumenyithanie na muthuri ucio. Gatho Fidelis we mwena ucio wa studio na ni mwena uyu ndina murimi na ni murimi oho wacokire agicagurwo ari ta director ni arimi itinga-ini ria Ikumbi guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo. Akurikanaga ta Peter Maina. Karibu sana thini wa tabarira ya utauku na tukianjia na kuria rugamiriire electoral area ya Mareira. Hihi mwita arimi inywe ni monete kugwa kwa muigana wa macani maria muratuaga kana muratuire mwaka uyu? Githimi kiria gikoragwo ho kia macani ni kiranyihire ni tondu mwaka uyu turahotire kuoya gicunje kia na 85 kumana na mwaka ucio ungi, na ni undu ucio ni kukiri na ritana ya kugeria gukiongerera magetha macio. Na hihi murekuira kana mureciriria kana mukirora murona niki kiracungiriirio horo uyu? Na gitumi gia gutuma magetha macio makinyihe maranyihire ni undu wa kwaga mbura ni yanyihire ihinda riria riria mweri wa kuma Oktoba haria mbura nene yuragira kuma Oktoba, Novemba, December ni twakorirwo tukiaga mbura na gipindi kiu ni giathire muno o kinya January kiria giacokire gucungirira guthira ihinda mweri-ini wa ina haria tuoneire mbura. Mwaka ucio mbura yari mwaka ucio wathirite mbura ni yari nene, uguo magetha ni mari mega kuri urigiranitie na mwaka uyu. Iguoka hihi ni indo ta miguro ya macani o hamwe na bataraitha ni cionekaga na njira igukinyirika ni arimi othe na njira ya raithi? No njuge ati fertilizer ona yatumire magetha ma gukorwo magicoka thi, ona gutuika mwaka uyu ni tukigeretie muno kuona fertilizer ni gukorwo igikinyira murimi ihinda riria rikiagiriire. Ukihana uguo ni tugeretie gwikira mikakati kana kwarira njira iria ciothe tungihota niguo murimi witu ahote gukorwo akirumikia na kilo ciake iria itegucoka thi, na njira imwe ya iria tuhotete gucokaniriria ni gukorwo ati ni tugeretie guthomithia arimi aitu kuhitukira TESAS aitu kuhitukira honge ciothe cia urimi uria murimi agituri gukorwo akiiga mumera wake wa macani kwa gwikira mulching, gwikira thumu wa mahiu, gwikira ona thumu wa mahuti maria mothe mabuthaga niguo magakigeragia kuiga mai iria ihinda ritari uria riua ria tugumira. Na thengia wa mathina maya mothe tukirikiriria, hihi ni njira iriku murarira gutigirira ona thengia wa morito macio mothe no murathi na mbere na kuruta kana guciarithia macani maingi? Kuhitukira thirikari ya Murang'a kaunti igerie gwaka kiganda thini wa bũrũri witu wa Kenya. Tukoragwo tugikorwo tugithondeka fertilizer itu bũrũri-inĩ uyu tutegukorwo tugitegemera mabũrũri ma nanja. Guku ni turi na ma experts, ni turi na andu aingĩ muno mathomete muno magota ona gukorwo magithondeka fertilizer wa raithi. Kuhana uguo ni turi na mũgũnda mũnene muno haria Mareira farm, mũgũnda ringi utarakorwo ukihuthika na mũgũnda ucio no tugerie muno kurayas na honge ciothe cia urimi iria ciothe ikoretwo kuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tugerie gwetha investors. Ningĩ no turehoya arĩmi aitũ magerie gũthiĩ na mbere na gũcenjia macani marĩa mokĩte ma kĩrĩu, nĩmo new clones marĩa marahota gwĩtiria riũa rĩnene
nĩ marahota gwĩtiria gũcenjia kwa rĩera na mena magetha maingĩ na programu ĩyo nĩ yambĩtie. Nĩ ngatho Fidelis, na ũcio uma mũrĩmi na no director thĩinĩ wa itinga rĩa ikũmbĩ kĩgumo nĩwe Peter Maina. Kwa ihinda rĩrĩ ngũcokeria mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Asanti, nĩ twacokia ngatho mũno ona kũrĩ director Peter Maina, na nĩma nĩ atũtarĩria twĩra thĩna ũcio wa kwaga mbura ya kũigana nĩ kũracũngĩrĩire kilo cia macani gũcoka na thĩ iringithanĩtio na ũrĩa ciakĩrĩ mwaka mũthiru. No atwĩra atĩ ona hihi gũkĩgĩaga no thĩna ũcio wa ũcenjia wa rĩera, tondũ ũcio nĩ thĩna ũraumana na ũcenjia wa rĩera, arĩmi onao marĩ na itemi, na itemi rĩa arĩmi nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrora ũhoro wa mĩrĩmĩre, ũhoro wa farming methods. Atwĩra nĩ marathomithia arĩmi ũhoro ta wa mulching, nigetha gutigirira ati ona gikiro kinini kia mai maria makorwo makioneka thiini wa igitina giaku kia macani ni giakorwo gikimenyerera nigetha ona ria riua riara icani riaku rigatiga kumagarirwo muno makiria. No atwira uhoro tukwiritwo ni muthuri ungi uria twirire ni exporter muthuri Tikagwe, uhoro wegie kuhimbiria urimi wa macani mihiriga ino ingi irahota gwitiria ucenjia wa riera. Na ngwiciria twita arimi ni tugubatara gukorwo tugaga twi open kana tukihingura meciria nigetha riria maoni ta mau moka kana riria suggestions ta icio cioka tugacihimbiria. No ni njui arimi matingikihota gukinyaniria maundu ta macio matakinyititwo guoko, na haha niho tuikaraga tukiraga ona thirikari cia matura ikorwo muharine wa mbere hari kunyitira arimi kuma okorwo ni ta kumathomithia uhoro wa mimera ya majani reretiria riera maiko muharine wa mbere. Muthuri ucio Peter Maina ni atwira thirikari ya Murang'a ni ramanyitirira na ni uhoro mwega ucio. Okorwo ni kuhimbiria mirige eno mieru ya urimi wa macani, onao magagikorwo magithoma uhoro wa gwikira fertilizer iria yagiriire na ihinda riria riagiriire, no nayo thirikari ikire na itemi tondu uhoro wa gutigirira ati arimi no maragikinyirwo ni fertilizer iria ikinyihitio thogora ihinda-ini riria riagiriire. Ndahota kuoya thimu imwe ingiona mahinda na gwenda kwaria na murimi wa macani. Mundu unginjira ndiratua kilo cigana na mweri na riu ndiratua kilo cigana na ta riu Daniel Kirago ni ekunjirite kiria gitumite we agoithie kilo ciake cia macani ni thogora wa fertilizer, akaremwo ni kuhe itina ciake cia macani muigana wa thumu uria ufatarainie. Na hono ekunjirite uhoro wa garama ya gutuithia macani. Ngukwiraga itura ria ndiacerete ndirairwo macani maratuithio na gatagati ga ciringi 12 na ciringi 15 hari kilo, na ugitariri we murimi irio gucoka urihwo mweri ugutigirio ki. Kirago aranjira aratuaga kilo 700 na riu aratua 300 hari mweri, na icio ni kilo nyingi muno atete. No cio ni murimi umwe, ta imagine akiguithia kilo 400 na ni murimi umwe. Uguo kona hau hena thina, na ni thina ugufatara gukorwo kimurikwo. Ndenda kuoya thimu imwe tu na nigetha njigwe woni waku wita murimi muturi ndungata. Ndeithia kuoya thimu imwe tu. Hi, you have received a reverse call. Mama no cio wage naigua thoire kanyamo kau ka reverse call ona kabo flash. Hi Fidelis, yo karibu sana ucio ni wa Kigogo-ini tetu. No we nduri ma macani wa njohi macani ni ngere na itina hakuhe bete Rĩu nake gũkũ katikirabu tetu ni macani maingĩ na nyendagia kũrĩa Gathuruti factory rĩ. Ukinyagia uratua kilo cigana harĩ itina icio ciaku 50 mweri? Wa mbere harĩ mweri niĩ ndĩratuaga kilo ta 200 tondũ makwa to maingĩ. Na rĩu nĩ ndĩranyihia tondũ macani namo nĩ maranyiha kilo rĩu ndĩratuire mweri ũyũ ũrathirire ndĩratua kilo hakuhĩ 100. Ũrateire kilo 100 nĩ ũndũ wa kĩ? Ndĩratuire kilo 100 tondũ wa rĩrĩ. Wa mbere ona fertilizer ta rĩu ona tũngĩihũria rĩngĩ ũkoraga ũkerwo atĩ nĩ ũkaihũria rĩngĩ na nĩ ũihũririe ta rĩu ũngĩcererwo. Na rĩu yũkaga mweri ũyũ wa 7 na ũngĩcererwo kana ũihũrie gũkorwo arĩa angĩ mareherwo na rori atĩ ndũgũkorwo ho. Rĩu twaragwo mwaka ũyũ ũngĩ ũgakorwo ta rĩu ũkorwo nĩ ta kilo rĩ.
Rĩu gũkũ kiro mũndũ ũmwe tũmũrĩhaga ciringi 12 na nĩ marathiĩ na mbere na kũhaicia marenda nginya ciringi 15. Koguo rĩu ũgakora ithuĩ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno na naguo rĩu tarĩu tondũ nĩ maratemwo rĩ. Nona igũthiĩ nyihĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ wona matemwo rĩu ona tipeni kũnina hakuhĩ mĩeri ĩrĩ ĩgĩgatuo. Koguo no twende thirikari rĩrĩ. Ĩtũmenyere mũno okorwo nĩ ta bataraitha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mũndũ wothe aihũria rĩ. Na bataraitha ĩgakorwo yo nĩ thuthuũrũtio tondũ ona bataraitha ici tarĩu iria ciokĩte na cia rĩ. Tiarĩ nginyanĩru. Magakorwo nĩ mahĩa nĩ wa Kigogo-inĩ. Asante thengi mũno Wachira na ona gĩthũa-koinĩ wa Kamachira arauga nĩ atulilete fertilizer mbaya. Thĩna nĩ atui matuhinyagĩrĩria nginya majani makorera. Ucio ũngĩ nĩ thĩna wa thumu gũcererwo. Ucio nĩ Mbogo wa G-Voice na ngwĩciria mũgambo wa arĩmi nĩ ũcio ũmwe. Njoroge wa Mtetezi kia Mũtũgũ nĩma riũa nĩ rĩarĩte mũno kuma mweri wa 10 mwaka ũyũ. Labor work nĩyo thĩna na ndũmĩrĩri ingĩ nyingĩ mũno. Ngũcokerie ngatho mũno we wakorwo ũkĩnyitania naniĩ na njĩra o yothe. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũreka tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩkinyania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na woni waku nĩ wa bata na ngwĩraga woni waku twaũthoma haha na waiguĩka nĩ ũkoragwo ũgĩkinya matũ-inĩ marĩa mabatiĩ kũigua na nĩ njũĩ ona mangĩaga hihi gũkũmenyithia no megwĩka ũndũ kumana na woni ũcio waku. Gacokia ngatho kũrĩ andĩkĩtwo mohoro Joseph Wachira na Victor Kĩnuthia nĩ gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Producer akwa hwainĩ wa ũmũthĩ auma mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Hiana hwainĩ mwega. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo nacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia. No ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Maragwa na gũkũ nĩkuo twĩna mbeũ njĩthĩ ĩmwe. Mbeũ njĩthĩ yandĩkĩtwo wĩra wa kũrĩma ngũkũ na ici nĩ ngũkũ cia broiler. Nĩ wega uthikiririe mbeũ njĩthĩ ĩno na njĩra njega na nĩ mũndũ ũkoretwo ũkĩruta wĩra gwa kahinda nĩguo hau hangĩ no ũkorwo ũgĩtua itua. Marĩtwa njĩtagwo Amos Ndirangu. Rĩu niĩ ngorwo ngĩrorera mũndũ ũgwĩtwo Kĩirũ wĩra ũyũ wa ngũkũ. Nĩithagia ngũkũ cia mbũrũira. Amos toguo ndakwĩra ngũkũ nĩ marĩithĩtie gwa kahinda. Kibo nĩ tũrĩithĩtie mĩaka ĩrathiĩ 5 na gũkũ twĩna mĩaka 3. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ ndĩithĩtie mĩaka 5. Goka ke gacui ka mũthenya ũmwe rĩ goka ngagĩkĩra burunda-inĩ. Ndagaikia burunda-inĩ ũrĩa karoka kanenehete thiaga futi gwa futi. Okorwo nĩ futi 3 ngekĩra gĩkonia gĩakwa hau. Gĩakinya wiki ya kerĩ ngathiĩ nenehetie. Ya gatatũ ngahingũra kiugũ gĩothe. Rĩu ciothe irĩ ngũkũ 2,000. Amos tarĩu rĩ mwĩna ngũkũ cigana na kiugũ ta gĩkĩ rĩ nĩ ũrona ta kĩngĩkua ngũkũ makĩria gũkĩra ici. Kiugũ gĩkĩ gĩkuaga 2,000. Tũngĩthiĩ ũguo tũkue 3,000 citikũraga tondũ nĩ inyitanaga. Ũrĩa ĩrathiĩ nenehete noguo ĩrathiĩ ĩkĩte atĩa yagĩte space. No rĩu tondũ nĩ warehe 3,000 ndĩngĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ũrehete 2,000 nĩ kũhota gũkorwo ĩna space nene. Atĩ mena ngũkũ 2,000 na nĩ wega ũthome atĩ ona ngũkũ ihana ta mbembe ihana ta kĩrĩa kĩngĩ gĩothe nĩ irĩ kĩrĩa gĩtagwo spacing. Ũngĩtumania ngũkũ mũno nĩ igũgũcetha no waciga ũrĩa kwagĩrĩire nĩ igũka wega. Amos tacokera haha. Kiugũ gĩkĩ gĩkuaga 2,000. Tũngĩthiĩ ũguo tũkue 3,000 citikũraga tondũ nĩ inyitanaga. Ũrĩa ĩrathiĩ nenehete noguo ĩrathiĩ ĩkĩte atĩa yagĩte space. No rĩu tondũ nĩ warehe 3,000 ndĩngĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ũrehete 2,000 nĩ kũhota gũkorwo ĩna space nene.
Amos ngũkũ nacio mwendagia kũ? Twendagia ũrĩa mwena wa Nairobi kũndũ gwĩtagwo Ngara. Cingĩkorwo ikinyĩtie 1.7 kana kilo 2 ngũkũ ĩkorwo ĩ sawa. Nĩ gũkinyia thutha wa okorwo ĩna wiki 3 itigĩtie wiki ingĩ 3. Ciathiĩ wiki 3 obviously nĩ kuga nĩ wiki 6. Yaikara wiki 6 ehere yothe. Ingĩrĩkia gũcirera thutha wa wiki icio 6 mwene okaga na thĩnji agathĩnja agatwara Nairobi kũndũ gwĩtagwo Ngara harĩa Desai Road. Hau nĩ waigua wĩra wake we nĩ kũruta wa ngũkũ na kĩo gĩtonga gĩake gĩakorwo nĩkĩo kĩamũkagĩra ngũkũ ici na nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩendagia. Na wona twaria nake na thimũ we nĩ mwendia wa ngũkũ na agakorwo nĩ eigagĩra ngũkũ. Amos, mĩrĩre ya ngũkũ ici nayo ĩthiaga atĩa? Mĩrĩre yacio rĩ, wona ndekĩra irio noguo irathiĩ ciĩkĩte atĩa cirĩte. Rĩu rũciũ kĩroko njĩkĩre ingĩ. Maĩ namo maya nĩ ma automatic, yakunda ĩga sense magacoka mangĩ. Niĩ ndekĩra irio rũcinĩ ndaciĩkĩrĩra ona ingĩenda gũthiĩ Mombatha ngũthiĩ na njoke o rũciũ kĩroko ningĩ. Mĩrĩre nĩ mĩhũthũ na tũnyamũ tũu twĩkagĩrĩrwo ngũkũ irio nĩ ũgũtuona hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Ngũkũ ciekĩrĩrwo irio hau, irio igathi cikũrũkĩte, maĩ magathi maikũrũkĩte na wĩra ũgakorwo nĩ mũhũthũ mũno wa kũrera ngũkũ. Amos tacokera haha. Mĩrĩre yacio rĩ, wona ndekĩra irio noguo irathiĩ ciĩkĩte atĩa cirĩte. Rĩu rũciũ kĩroko njĩkĩre ingĩ. Maĩ namo maya nĩ ma automatic, yakunda ĩga sense magacoka mangĩ. Niĩ ndekĩra irio rũcinĩ ndaciĩkĩrĩra ona ingĩenda gũthiĩ Mombatha ngũthiĩ na njoke o rũciũ kĩroko ningĩ. Nĩ wega ũmenye atĩ wĩna ngũkũ cia broiler nĩ harĩ indo igĩrĩ. Nĩ harĩ ũrugarĩ ũngĩkĩra ũkĩre na heho nayo ũngĩkĩra ĩkĩre. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ makoragwo na curtain cia makũnia makeheria rĩrĩa ũrugarĩ wakĩra, na rĩrĩa kwaingĩra heho magakorwo curtain cia makũnia nĩ macihinga. Kũngĩkorwo rĩu nĩ njĩkĩrĩte makũnia gũkorwo kwĩna ũrugarĩ, makũnia macio nĩ kweheria njeheragia gũkũ mĩena-inĩ nĩgetha ũrugarĩ ũcio wehere rĩera rĩingĩre kũngĩkinya na kaheho fulani, tondũ nacio kinyũrĩ-inĩ kĩa maĩ kũngĩkorwo kwĩna ũrugarĩ na nĩ ũkibikanĩtie makũnia ũguo ũmenye ĩrakoma na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthũri. Gĩthũri kĩu nĩ kĩingĩragia ironda tondũ handũ hau hena maĩ. Ũngĩaga kweheria ngũkũ nĩ wamĩũraga. Ũndũ wa mbere makũnia no mwaka tũngĩamba kweheria, kwara meherio mothe, gwacoka kĩndũ gĩgwĩtwo heho tũgacicokanĩria, okorwo nĩ ũtukũ tũgacokia makũnia ũrĩa kuma. Amos, wĩra ũyũ no uge nĩ mwega? Wĩra ũyũ wa ngũkũ nĩ wĩra ũkorwo wĩ mwega, ndingiuga nĩ mũru tondũ mĩaka yothe nĩ tũrutĩte na tũtirĩ twaga ngũkũ. Niĩ hau ndikuongerera, no ihinda tũrĩgomana na mwene, no ndĩcoka oro gũkũ nĩguo tũhe ũhoro makĩria. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Maragwa, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ akũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa. Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria, korwo gĩa kilo miri nĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro
Gũtira maitho irĩma-inĩ, ũteithio wakwo ngiuma naku. Wĩna umire kwĩ Jehova, ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Njĩkĩra pano, njĩkĩra pano, njerũ mbara-inĩ. Haya njĩkĩra pano, nĩwe mwĩhoko ndĩ mbara-inĩ. Njĩkĩra pano na nĩgeno, haya nĩ ũteithio wakwa. Njĩkĩra pano njerũ. Ndanakorwo ngereire moritũ-inĩ maingĩ rũgendo-inĩ, atana andũ aitũ mandirika, ngaga mũndũ ũngĩrũgama na niĩ. Nĩwe mwĩhoko, nĩwe mwĩhoko ndĩ mbara-inĩ, na nĩgeno wĩ ũteithio wakwa. Njĩkĩra pano, nĩwe mwĩhoko ndĩ mbara-inĩ, nĩwe hinya na nĩgeno wĩ ũteithio wakwa. Haya tondũ kũgwatwo nĩ kĩrumi, nĩ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa thĩ, nĩkĩo ngũtuĩte mwĩhoko wakwa, njerũhĩria hinya thiĩ na mbere. Nĩwe mwĩhoko, nĩwe mwĩhoko ndĩ mbara-inĩ, na nĩgeno wĩ ũteithio wakwa. Njĩkĩra pano, nĩwe mwĩhoko ndĩ mbara-inĩ, handũ itarĩ nawe. Njĩkĩra pano. Hai. Njĩkĩra pano mwathani nĩguo nginya cia muoyo itigaterethe. Tagwo Magi Njomo, gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩwo tũginotana. Njĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni, watinda atĩ akwerwo atĩ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, ndĩgũkana tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no nguĩte, ndoka nĩgetha tũingĩre mũtaratara-inĩ wa nĩ mũkũmenyithio na tũgũtwarana wega, ona tũkĩhoyanagĩra bũrũri na tũgĩthaithaga Ngai atũririkane maũndũ-inĩ marĩ mothe na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũhoyanĩra, wathiĩ harĩa Facebook-inĩ page ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ, Blessed and Favored, nĩ ũkora ihoya rĩa ũtukũ wa ũmũthĩ, ũgayane na arĩa angĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai mbere. Na ngwambĩrĩria na kĩmenyithia kĩa maũndũ matiganĩte. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Notana, Inoro FM, na karibu sana tũtwarane ikinya gwa ikinya. Chairman kana niwe chairlady wa Bahati Women Company Limited niwe Elizabeth Wanjikũ Kimani na bodi yake. Chairlady wa Bahati Women Company Limited Elizabeth Wanjikũ Kimani na bodi yake ni maramenyithia members othe mũcemanio ũrĩa warĩ wĩkĩke mweri 18 wa Januari wa kũrĩkĩrĩria gĩthurano gĩkĩka Jumamothi mweri 19 wa Mũgwanja mwaka ũyũ, Gacembe Farm kũrĩa Mau Naroko, Njoro kuma thaa 4 thutha wa igoti gũteanĩria cira ũrĩa ũrarĩ ho. O mũmemba agoka na gĩbandĩ nĩkĩo ID na certificate. Waigua kĩmenyithia gĩkĩ menyithia ũcio ũngĩ. Na ũcio nĩguo mũthia wa kĩmenyithia kĩu kĩa maũndũ matiganĩte. Rĩu ũnjĩtĩkĩrie na nĩgetha tũingĩre menyithia-inĩ cia ikuo. Na mbere nĩ ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ amarendete. Ngai amũmĩrĩrie, amũhorerie, amũgirie maithori, amũhe thayũ, ona ningĩ okae kũmũrora na waya marĩkĩtie kũhurũka marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Leonard Gacũhĩ Kanyenye. Leonard Gacũhĩ Kanyenye nĩ ahurũkĩte nĩ mũthuri wa Hana Warũkĩra Gacũhĩ, nĩ mũriũ atigaire Kanyenye na Gathoni, nĩ ithe wa Mĩrĩ Mathio atigaire Mũhio na Mũthoni, Jona, Royce na Daniel, nĩ guka wa Hana, Wanjirũ, Gathoni, Wacera, Patrick, Leonard Gacũhĩ, Fidelis, Joy, Faith na Desmond. Aciarĩirwo na atigaire Wanjirũ, Wangari, Wanderi na Wangũi, nĩ mũthoniwe wa Gacerũ, wa Ithaka, Wanjirũ na Wangeci,
nĩ mama kazini na mũrata wa ingĩ nĩ ciciarwe wa Elizabeth Esther na Winnie. Andũ maracemania mũthenya gwake mũciĩ Ndũnyũ Mahiga Ũthaya na Rwai Nairobi mwĩrĩ ũkautwo Moi Kĩbakĩ Ribaro Ũthaya mweri 21 wa mũgwanja thaa 3 rũcinĩ thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ndũnyũ Mahiga Ũthaya kwambĩrĩria thaa 5. Leonard Gacũhĩ Kanyenye Komathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beatrice Wairimũ Thuku. Beatrice Wairimũ Thuku nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Beatrice Wairimũ Thuku kana wa Beni nĩ wagĩa Tutu Village Gatanga Sub County Murang'a County. Gĩkuũ gĩake kĩonekanire kiumia mweri 13 wa mũgwanja arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 103. Beatrice nĩ mũtumia mũtigaire Benson Thuku Ngahũ. Nĩ mwarĩ wa tigaire Mahĩa Gatĩio na Njeri Mahĩa. Nĩ mwarĩ wa nyina na tigaire Mbuthi ya Kĩbang'a wa Njirũ wa Nja Gathoni na Ndũng'ũ Mũhĩa. Nĩ nyina wa mũtigaire John Ngũgĩ, mũtigaire Monica Mwĩhaki, Hezekia Ndũng'ũ, Solomon Mũrĩgĩ na Sabina Njeri. Nĩ nyaciarwe wa Beatrice wa Njirũ, mũtigaire Joseph Karanja, Joyce wa Njiko, Royce Mũgũre na mũtigaire Charles Mwaura. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ tũcũkũrũ na tũcũkũrũkũ tũingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ gĩa Tutu Village mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Kabati 5 mweri 18 wa mũgwanja thaa 1 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ gĩa Tutu Village Gatanga Sub County Murang'a County. Beatrice Wairimũ Thuku kana wa Beni Komathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Amoni Ndegwa Mũgambi kĩrĩa kĩonekanire mweri 12 wa mũgwanja. Amoni Ndegwa Mũgambi nĩ mũriũ wa mũtigaire Onesmus Mũgambi na Naomi wa Njogo Mũgambi. Nĩ mũthuri wa Rose wa Geci Ndegwa. Nĩ ithe wa Hereni wa Mũyũ wa Irini wa Njogo, Zipora wa Njirũ, mũtigaire Nanso wa Irimũ, Bethu wa Ceke na Masi wa Mbũi. Aciaranĩirwo na Zipora wa Ũthaya, Bethu wa Irimũ, Samson wa Mbogo, Ruse wa Geci, Humphrey Gakera na Ruthu wa Mbũi. Kwao nĩ Kahuro-inĩ Village Kagongo Sub Location Nyeri South Sub County Nyeri County. Mwĩrĩ ũkautwo Moi Kĩbakĩ Ribaro Hospital Funeral Home Jumamothi mweri 19 wa mũgwanja thaa 2:30. Mahoya magakorwo Kagongo Primary School Grounds kwambĩrĩria thaa 4 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Thambu Village. Amon Ndegwa Mũgambi ũrwa mama kwega kũraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kĩnoro Jakwe. John Kĩnoro Jakwe kwoneka Macharia Village Mathioya Murang'a County. Mũthuri wa mũtigaire Joyce Muthoni Kĩnoro nĩ ithe wa Grace wa Njigũ Kĩnoro na Francis Jakwe Kĩnoro. Nĩ mũrũ wa mũtigaire Jakwe Gĩthiari na mũtigaire Grace wa Njikũ Jakwe. Aciarwo na mũtigaire Esther wa Ngari Gĩcengera, mũtigaire James Maina Jakwe na Freshia wa Irimũ Ndonga. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ ka Macharia kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Funeral Home Kabati Juma mweri 18 wa mũgwanja thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ ka Macharia Village kwambĩrĩria thaa 5. John Kĩnoro Jakwe Komathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Kenyua Kĩng'ara kana Thayũ kĩrĩa kĩaumania na andũ arĩa kahinda kanini Jumamothi mweri 12 wa mũgwanja. Simon Kenyua Kĩng'ara kana Thayũ nĩ mũriũ wa tigaire Kĩng'ara Mũtua na Charity Mũmbi. Nĩ mũthuri wa Ruse wa Ngũkĩnyua nĩ ithe wa Michael Nderitu wa Narumoro, Charity Mũmbi wa Karatina, Aris wa Njikũ wa Timau, Rosi Nyawĩra wa Karatina na James Kĩng'ara wa Narumoru. Nĩ ithe mũreri wa Dickson Kenyua Australia, ciciarwe wa mũtigaire Eunice Njeri na Naftali Mwangi, Rose Kĩng'ara nani wa Mbũi. Maciarwo na mũtigaire Christopher Chege, Rosi Njoki wa Sweet Waters, mũtigaire Rosi Nyawĩra, Mase wa Nja wa Germany, mũtigaire Catherine wa Irimũ, Magdalene wa Njikũ, Joseph Gĩteru wa Mwea, Joseph wa Mbogo wa Narumoro, Peter Gĩcũhĩ, Teresia wa Teto Water, Nĩguka wa Emma wa Ngũ, Eric, Brenok, Jeff, Stacy, Abigail, Trevor, Vivian, Ryan Kenyua Kĩng'ara, Ryan Dempsey na Zahara. Mwĩrĩ ũkautwo Narumoro Referral Hospital Mochari wa gatano mweri 18 wa mũgwanja thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Narumoro Huruma Estate Castle. Simon Kenyua Kĩng'ara kana Thayũ Komathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Karai Macharia kana Mathenge. James Karai Macharia kana Mathenge gwake nĩ Mũnyũ Kakuret Narumoro Kieni East na nĩ mũriũ wa tigaire Macharia Mũrĩu na Gatuta Macharia kana wa Mbũi. Maciarwo na tigaire Kĩbata wa Nja, Karĩmi, Gatũrũhũ, Mathenge, Kĩhara na Wacuka. Nĩ ithe wa Mĩrĩnya Gũthiũ wa Cogo wa Kĩrisho, Charles Kenyua Karai wa Mũrĩrũ, Stephen Gĩthanjũ kana Mathenge kana wa Gatwĩrĩ, wa Gangarithi, Charles Macharia wa Kakureti, John wa Homo wa Kakureti, Grace wa Ngoi wa Sonoline Studio Nyeri na Mĩrĩ wa Mbũi wa Photo Plaza Studio Nyeri. Nĩ Fathaino wa Wacogo wa Ngoi Kenyua, Arĩci Gĩthanjũ, Monica Nyakĩnĩ, Anthony Mũndia, mũtigaire Peter Kariuki na Wanjĩra wa Home.
Eguka wa Catherine Kagure wa Nanyuki, James Karayo Kenyua wa Nairobi, Rusega Tweri Mosana wa Uganda, George Mwangi Masharia wa Munyo, Caroline wa Moyo wa Homo wa Munyo, Kelvin wa Shira Mudia wa ONQ Nyeri, Naomi Wanjiko Kariuki wa Nyeri Kekab na age aige. Kuracemania gwake Gakureti kwambĩrĩria thaa 12 zote o Nyeri, kwambĩrĩria thinacara hwainĩ kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo na Rumoru Hospital Mochari Jumamothi mweri 19 wa mũgwanja thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũnyũ Kakureti kwambĩrĩria thaa 4. James Karai Masharia kana mathenge hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Aris Monica Mũmbi nĩ wathĩkana na Estate kĩrĩa kĩonekire mweri 12 wa Julai. Aris Monica Mũmbi nĩ mwarĩ wa mũtigaire Michael Wanyoike Gĩcũhĩ na Julia Jerry Wanyoike. Aciarwo na mũtigaire Joseph Gĩcũhĩ Mĩrĩng'endo Kuria, Ruse Wanjikũ Ndung'u, George Mũrĩgĩ, Dr. Anthony Ndung'u Wanyoike, Sabina Wanjirũ na mũtigaire Simon Ngũgĩ. Nĩ nyina wa mũtigaire James Mwango Masharia, George Wanyoike Masharia, Wilson Iringo Masharia na Ruse Jerry Mũmbi. Nĩ nyaciarwo wa Penina Wanjirũ na Edith Wangari. Nĩ cũcũ wa Dennis Irũngũ, Caroline Wanyoike, Emmanuel Wanyoike, Joseph Wanyoike, Beatrice Wanyoike na James Mwangi. Mwĩrĩ wa Aris Monica Mũmbi ũkarutwo Montezuma Funeral Home Kabati Branch muthenya wa Jumamothi mweri 19 wa mũgwanja thaa 4:30 thutha mahoya na mathiko nĩ gĩa Tutu Village, Gatanga Sub-location Murang'a County. Family na arata maracemania muthenya gwake mũciĩ na Nasi Estate Thika, na nĩ gwakorwo na memorial service CK Trinity Makongeni thaa 11 hwainĩ. Aris Monica Mũmbi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Njoroge Mutonya. Aciari ake nĩ mũtigaire Jeremia Mutonya na Rebecca Njoki. Mũthuri wa Nerias Njoroge Principal Isambu Primary. Either wa Fiona Njoki na Philip Jeremy Mutonya. Aciarwo na mũtigaire Njũgũna Mutonya, Mũgai Mutonya, Peter Marero Sithuku, Jane Wanjirũ, Anthony Kamau, James Mutonya, Maina Mutonya, Charles Mwangi, Susan Mutonya na Samuel Mashira. Nĩ maramue wa Engineer Maina, Margaret Mũgai Karanja, Mũhũri Wairoge Njoroge na Thuo, Susan, Laura, Stella, Josephine, Constance, Alexa na Ray. Family na arata maracemania kwambĩrĩria thaa 11 hwainĩ Bruce Prince Hotel Thika Road, mũciĩ gwake Kurotoni Kenyatta Road, ona mũciĩ kwa Jeremia Mutonya Gatura Village wa muthenya. George akahurũkio Jumamothi mweri 19 wa mũgwanja kũrĩa Mũriko-inĩ Village, Gatura location Murang'a County. George Njoroge Mutonya koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Ngũi Ndung'u nĩ ahurũkĩte nĩ mũtumia mũtigaire Felix Ndung'u Mwatha, nĩ nyina wa Mbogo Jerry Wambui, Sister Florence Wainaina, Mwaura Njũgũna, Mũciri Mathegi atigaire Wanda Waithĩra na Njoroge. Mwĩrĩ ũkautwo St. Teresa Hospital Mochari thĩndĩgua wa kana mweri 17 wa mũgwanja rũciũ thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St. Agnes Catholic Kango ya thaa 5. Mathiko nĩ gwake mũciĩ Karamba-inĩ. Mĩrĩ wa Ngũi Ndung'u koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Muthoni Kabaki wa Kiuna Estate Westlands Nairobi. Jane Muthoni Kabaki nĩ mwarĩ wa mũtigaire Joyfrey Gakure Kabaki na Penina Wambui Gakure. Nyina wa Muthoni Tadia Rubia nĩ mwarĩ wa nyina na Rosemary Muthoni Kabaki, Ernest Kabaki, Nancy wa Diaburia, Joyce wa Ngari Kageshe, Catherine wa Njigũ Kabaki, Isaac Njau Kabaki na Sylvia wa Njirũ Babura. Nyina Muthoni wa Ruida Mkabel, maramue wa George Mugoburia, Ben Kageshe na Giovanni Babura. Andũ maracemania kwa mũciĩ Nairobi muthenya thinacara hwainĩ. Nĩ ũgakorwo na memorial service St. Mark's Church Westlands wa kana mweri 17 wa mũgwanja thaa 3 thutha igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre Karioko rũciũ. Koma thayũ Jane Muthoni Kabaki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Andrew Kanyoko Kahahe kana Shamba nĩ mwana wa mũtigaire Josephat Kahahe Ihũra na Florence Nyambura. Mũthuri wa Rose Nyambura Kanyoko, ithe wa Caroline Muthoni, Ani Wambui, Alex Rube na Victor Kimwe. Maciarwo na mũtigaire Grace Wairimo, Samuel Maru, Mĩrĩ wa Njirũ, mũtigaire Edward Kamau, Beth wa Ngari na James Mwangi. Nĩ father-in-law wa Bidani Kemeria, Alex Mutuma na Esther wa Ngeci. Nĩ mama na guka wa Ige. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Gĩtuamba Naivasha, na rwathi akĩrebu kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo North Kinangop Hospital Aramithi mweri 17 wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ, na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩtuamba Naivasha. Andrew Kanyoko Kahahe kana Shamba koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lilian Wambui Gĩthua wa Zetu Furniture. Lilian Wambui Gĩthua wa Zetu Furniture nĩ ahurũkĩte
nĩ mwarĩ wa mũtigaire Ezekiel Kamau Mashua na Hana Wangui Kamau wa Kiambu Karura Kagongo, nĩ mũtumia wa Paul Gĩthua Njoroge wa Muturi Njoroge and Company Advocates, nĩ nyina wa Rinet Wagio, John Sharia na Cynthia Jerry, nĩ Shoe wa Savannah na Pete acianirwo na Andrew Mashua, nĩ mwarĩ mũthoni wa Henry Njoroge na Margaret Wagio Nyamang'ara Mangu Gatundu North Kiambu County, nĩ maramue wa Reverend Father Daniel Kariuki kana DK wa Mangu High School, Charles Iboro, Michael Ndung'u, John Muturi na Elias Gitari wa Muturi Njoroge and Company Advocates, Lydian Jerry, Martin Kino na Jane Wambui. Kũracemanio Muthaiga North Parkside Villas Estate thaa 11 hwaĩ-inĩ, mwĩrĩ kwa Kenyatta University Funeral Home Northern Bypass gatano mweri 18 wa mũgwanja thaa 2 igongona rĩa mahoya rĩgakorwo ICK St Joseph of Arimathea Church akuĩ USIU thaa 4 thutha hurũkio mũgũnda-inĩ wa Mũkũrwe Village Mangu Gatundu North Kiambu County. Lilian Wambui Gĩthua koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruce Mũmbi Kamau kĩrĩa kĩonekire mweri 12 wa mũgwanja. Ruce Mũmbi Kamau nĩ mwana wa mũtigaire George wa Roja na mwendwoneire Jane Jerry wa Roja Nyamuthanga. Macianirwo nĩ endwoneire Pauline wa Maitha na Sophia Wanjiko, John Girau, Frederick wa Roja, Godfrey Muturi na Paul Kamau. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Rija Kamau Gĩtaũ, nyina wa Magi wa Show, Francis Gĩtaũ, Jane Jerry, George wa Roja na John Berry wa Vectors Petroleum. Nĩ cũcũ wa Ruce Mũmbi, Ndung'u Kamau, Collins na angĩ aingĩ na atiga gacũkũrũ kamwe. Mwĩrĩ na kũracemanio kũrĩa kwa mũciĩ Gĩthũngũri Jamaica nĩguo kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ wa mũtigaire ũkarutwo kũrĩa Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri mũthenya wa kana rũciũ aramithi mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja. Mahoya makorwo kanitha-inĩ rũciũ wa St John Catholic Church kũrĩa Jamaica kwambĩrĩria thaa 5 na thutha mathiko nĩ makarũmĩrĩra mũthenya oro wa rũciũ kũrĩa kwa mũciĩ Jamaica Gĩthũngũri. Nĩ tũrakwendete Ruce Mũmbi Kamau, no mwathani aramwenda makĩria, oro mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edward Mwangi kana Kĩgera Macharia. Edward Mwangi kana Kĩgera Macharia nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Edward Mwangi kana Kĩgera Macharia ahurũkire kũrĩ mweri 10 mweri ũyũ wa mũgwanja. Ararĩ mwana wa atigaire Moses Macharia na Margaret Wambui. Nĩ mũthuri wa Margaret Wambui Kĩgera. Nĩ ithe wa Maritha, Jerry Moses Macharia, Philip Gatimo, Jacqueline Wanjiru na Ruce Nyambura. Nĩ mũrũ wa nyina na Chege Wambura, mũtigaire Serina Kariuki, Maina wa Itherero ũndũ ũmwe na Wanjiko. Nĩ mũrũ wa ithe na Muthoni Kariuki atigaire Wambura na Kamau. Ararĩ mama na guka wa ciana nyingĩ. Kũracemania Alpha Hotel kũrĩa Ronald Ngara Nairobi kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ kwa Kenyatta University Funeral Home Thika Road gatano mweri 18 wa mũgwanja. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩrĩmĩga Village kũrĩa Mĩhũtĩ Sub-Location Mathioya. Ũrũko horo Edward Mwangi kana Kĩgera Macharia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Karu wa Shayo kana Msimamo. Patrick Karu wa Shayo kana Msimamo nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Patrick Karu wa Shayo kana Msimamo nĩ mwana wa atigaire Paul wa Shayo na Rucia Wanjiru. Nĩ mũthuri wa Grace Jerry. Nĩ ithe wa Nyaga Wanjiru wa Shayo, Wanjiko wa Ngũi wa Konyo Kĩnuthia, Mũmbi Mwangi wa Inaina wa Ngari Regina na Gathĩnji. Nĩ mũrũ wa nyina na John Uge Joseph Gathenge na atigaire Kĩnuthia na Wainaina. Nĩ guka wa Pati na angĩ aingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩko tũkiuma mochari gatano mweri 18 wa mũgwanja thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ wa Iganjo Village Dodo Sub-Location Mudoro Location Gatundu South. Patrick Karu wa Shayo kana Msimamo koma thayũ.
nä må kå menyithio gä kuo kä a må tigaire Peter Kamau wa Iganjo. Peter Kamau wa Iganjo nä ahurå kä te, nä mwana wa tigaire Andrew wa Iganjo gä cure na Pauline wa Irimũ wa Iganjo macianirwo na Wanjirũ wa Njikũ atigaire gä cure Mũtuga wa Mbũi Mũngai wa Ngũi na Kĩrũbi nä mũthuri wa Nguhĩ Kamau ithe wa Pauline wa Irimũ na John wa Thĩka wa Kisii, Boniface wa Iganjo, James na Sarah Kĩnyanjui, Virginia Njoki na David Kariuki arĩ Mũru mbere wa Njikũ na brother Martin Gĩcure wa Holy Ghost Fathers nĩ mũthoni wa tigaire James Kĩnyanjui na Virginia Njoki Kĩnyanjui. Kũracemanio gwake mũciĩ thaa 11 mũthenya kwambĩra Limuru Kiambu County barabara-inĩ ya Andrea wa Iganjo Road hakuhĩ na Sam's Church Kamĩrĩthũ. Mwĩrĩ ũkatwarwo Pom Funeral Home rũciũ wa kana mweri 17 ũyũ tũrĩ wa mũgwanja thaa 3 thutha ũcio mitha mathiko nĩ kanitha-inĩ wa St Charles Rwanga Catholic Church Kamĩrĩthũ acoke ahurũkio gwake mũciĩ atiga mũtumia wake ciana 6 na tũguka 12 kwa mathayo Peter Kamau wa Iganjo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired Corporal Johnson Irũkũ Kĩmani. Retired Corporal Johnson Irũkũ Kĩmani nĩ mwarĩ wa nĩ mũrũ wa atigaire Apollo Kĩmani merana na ũmwe wa Njikũ Kĩmani. Mũthuri wa Irimũ Rũkũ nĩ ithe wa Jude wa Mary Hill Girls Kĩmani wa USA wa Njikũ wa Royal Victory Hospital na Karisho. Acianirwo na Ruthu Ngarawa Ndũng'ũ Njeri Njoroge Mbũgua Mwangi wa Ngarĩ wa Irimũ na atigaire merana wa Njirũ. Mũthoni wa mũtigaire James Kamau arĩ Mũru, Serafina Ndegwa wa Naikuru na Robert Thiong'o wa USA. Nĩ guka wa Kamau, Njeri, Ruke, Lire, Heri na angĩ aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kanda kwa Mũgĩthobokoni Ward Gatũndũ North o mũthenya kũharĩria mathiko na mwĩrĩ nĩ ũkarutwo kũrĩa Montezuma Funeral Home Kabati rũciũ wa kana mweri 17 wa mũgwanja thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ Kanda kwa Gatũndũ North Kiambu. Retired Corporal Johnson Irũkũ Kĩmani thiaga thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edward Mwangi Nduati. Edward Mwangi Nduati nĩ mũthuri wa mũtigaire Margaret wa Njikũ, nĩ ithe wa mũtigaire Charity wa Ngũi, Charles na Helen Waiyaki, Ken na Naomi Kĩhara na mũtigaire Frederick Kĩirũ. Nĩ guka wa Shiko, Shiro, Tracy, Derek, Edgar na Charity. Nĩ cũkũrũ wa Hwitini na Njogu nĩ mũriũ wa tigaire Mwangi wa Kĩirũ na Miriam wa Ngũi. Nĩ stepson wa mũtigaire Rachel Njeri, aciarwo na mũtigaire Frederick Kĩirũ, mũtigaire Martini Mũcono, mũtigaire Solomon Kibe, mũtigaire Johnson Matidi na mwĩhaki wa Mi. Nĩ ithio mwena mũtigaire Paris mwĩhaki, mũtigaire Mary Nyambura, Benson Kĩirũ, Rahabu wa Njirũ, Redia wa Itherero na Ruse wa Gathaita. Nĩ mũthoni wa mũtigaire Atha Waiyaki Hinga na mũtigaire Beth wa Njirũ Hinga. Nĩ maramu wa mũtigaire Hitha Mũrugi, mũtigaire Mĩrĩ Mũthoni, Teresia Kibe, mũtigaire Wami, mũtigaire Lawrence Mũnyua, mũtigaire John Kamau, mũtigaire Bosco Mbũgua, Joseph Ng'ethe, mũtigaire Eliud Gĩcũhĩ, Grace Yero, Edwin Kĩmani na Jane wa Ngũi. Mwĩrĩ ũkatwarwo Ngong Funeral Home thaa 3:30 wa kana mweri 17 ũyũ wa mũgwanja. Mahoya makorwo ICK Emmanuel Church Ngong'u. Mathiko marũmĩrĩre gwake Kaharapa Matacia. Ũtũmia ũteithio waku kũrĩ 0706 153 064 kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ 6 153 kĩbũgũ 6 kwa mathayo. Edward Mwangi Nduati. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Monica Njeri Kariuki. Monica Njeri Kariuki nĩ ahurũkĩte kwao nĩ Higa-inĩ Village Mũringa-inĩ location Kangema Sub County Murang'a County. Nĩ mwana wa tigaire Mũcoki wa Mũirũ na wa Ngahũ, macianĩrwo na Nahashon Kariuki. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Domiciano Kariuki Gatuko. Nĩ nyina wa Esther wa Njikũ Maina, Susan Mũthoni wa Nyeri, Francis Mwangi na Stanley Mũcoki. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Higa-inĩ Village Mũringa-inĩ location Kangema Sub County Murang'a County o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko, na mwĩrĩ ũkarutwo kũrĩa Kangema Sub County Hospital Mortuary Jumaa ya mweri 18 mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja thaa 2:30. Igongona rĩa mathiko rĩkorwo St Teresa Catholic Church Higa-inĩ kĩa Ngũnyi Parish thaa 4 thutha ahurũkio gwake mũciĩ Kĩriko Higa-inĩ Village Mũringa-inĩ location Kangema Sub County Murang'a County. Monica Njeri Kariuki kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beatrice wa Njeri kana wa Karũngario ararĩ mũruti wĩra wa Murang'a Municipal Council na Murang'a County Assembly, ararĩ mũhũri biacara Murang'a Town. Nĩ nyina wa Rĩa Karũngari na John wa Gunya, nĩ mwana wa mũtigaire John wa Gunya na Phyllis Gathoni wa Gunya. Acianĩrwo na Mũgetha wa Jama Nyambura wa Mbũi, mũtigaire Kĩmani na wa Njirũ. Nĩ maramue wa Cicely Mũgetha, Mĩrĩ wa Jama, Vincent Thiong'o, Ruse Kĩmani na Joel Mwaura. Nĩ tata na cũcũ wa aingĩ. Kũracemanio Famous Hotel Murang'a thaa 1 hwaĩ-inĩ na gwake Murang'a Town kũrigania na kanitha wa KAG o mũthenya.
mweri ukatwo Montezuma Kavati juma mweri 18 wa mũgwanja thaa 2 igongona rigakorwo ICK St James Kanyanya-inĩ thaa 5 thutha hurũkio kwa muciĩ Kanyanya-inĩ Murang'a County. Beatrice Wanjeri kana wa Karũngari koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Francis Ng'ang'a Kimani ũrĩa warĩ wa BAT na Mastermind Kenya ũrĩa ahurũkire tariki 11 mweri wa mũgwanja. Francis Ng'ang'a Kimani mũthuri wa Rĩa Mũkami Ng'ang'a nĩ ithe wa Kimani na Ruthu wa Tauna Gaita Mbũgua na Josephine na Kĩiyũrũ na Tabitha. Nĩguo kawe wa Tamara Mũkami, Tivona Nzisa, Erikana Ng'ang'a, Toria Mũmbi, Tugi Mũkami, Mũkenu Kamau na Mũkami wa Tau. Nĩ mamwe wa ingĩ na ararĩ mũriũ wa Edwanĩire Kimani Kĩiyũrũ na Phyllis wa Tau Kimani. Macianirwo na Mwendwanĩire Stephen Kĩiyũrũ, Mwendwanĩire Lucy Njeri, Jane wa Mbui, Joyce wa Ngui, Redia wa Njiko, Rea wa Njiro, Joseph Ndua na Mĩrĩ wa Irimũ. Nĩ mũihwa wa Esther wa Njiko kana nyina wa Baby, Joseph Karanja, Isaia Kahoki, Julius Muiruri, Johnson Kiruki, Stephen Kamau na Adonisha Wangari. Mweri ũkatwo Yuri Faro tariki 17 mweri wa mũgwanja rũciũ thaa 1:30 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Mĩtato thaa 4 rũcinĩ. Mathiko magakorwo gwake mũciĩ Kambaraka Mbũi, Kiambu County. Thaburi igana rĩa 16 mũhari wa 15 arĩa marĩ ũiguano nake rĩ ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova. Nĩ mũkũmenyithio koma thayũ Francis Ng'ang'a Kimani. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Freshia wa Irimũ Njaũ kĩonekire mweri 21 wetandatũ. Grace Freshia wa Irimũ Njaũ nĩ mũtumia mũtigaire Samuel Njaũ Jama. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Ndung'u Gĩthiomi na wa Ngeci Ndung'u. Aciarirwo na Tigaire Nduta wa Njiro Kanuthu Ng'ang'a Nono wa Ngari na wa Kaba. Nĩ nyina wa Mĩrĩ na Tomu Gathanga Ruthu na Papia Zithuku, Zakaria Ndung'u, Maritha Njeri Jama, Peter na Jenny Jama, David na Mũmbi Mũriũki, Josephine wa Njiko Jama, John Richard na Nzirani Ng'ang'a na Kenneth Kang'ara Njaũ. Nĩ tata cũcũ na maitũ rĩa kerĩ wa aingĩ. Mweri ũkatwo Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital Mochari. Mũthenya wa gatano mweri 18 wa mũgwanja thaa 2:30 mahoya na mathiko marũmĩrĩra mũciĩ kwa Juja Farm kwambĩrĩria thaa 4. Grace Freshia wa Irimũ Njaũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana wa Njirũ Kairũ na nowe Tabitha Njoki Mwĩthĩga kana wa Dani. Hana wa Njirũ Kairũ na nowe Tabitha Njoki Mwĩthĩga kana wa Dani nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa Tigaire Daniel Kuria Kahiga na Mirika wa Njiko Kuria kana wa Gĩtũ. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Sospita Mwĩthĩga Kairũ. Nĩ nyina wa Dan Kuria, Peris wa Njirũ, Mirika wa Mbũi Njoroge, Jenny Njeri Kĩmata, Josephine wa Njiko Karanja, Florence Ninga Baida na Samuel Kairũ kana Kimani. Macianĩirwo na Mĩrĩ wa Njirũ kana wa Kaigua, Simon Ndung'u kana Keigi, Peter Kahiga kana wa Mirika, Solomon Mwangi kana wa Gesho, Stephen Mwangi kana wa Dan, Irene Njeri Nguno kana wa Karo. Nĩ cũcũ wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩgumo thaa 10 na kanitha-inĩ PCA Rũirũ taũni thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mweri ũkatwo Yuri Faro wa gatano mweri 18 wa mũgwanja thaa 2 thutha mahoya marũmĩrĩre kanitha-inĩ wa PCA Kĩgumo Gĩthũngũri thaa 4. Mathiko nĩ gwake mũciĩ Kĩgumo Gĩthũngũri Kiambu County. Hana wa Njirũ Kairũ kana Tabitha Njoki Mwĩthĩga kana wa Dani thiaga thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Simon Peter Mwangi wa Mwea. Simon Peter Mwangi wa Mwea nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa Tigaire Timothy wa Mwea kana Gatuma na Mĩrĩ Priscilla wa Irimũ wa Mwea. Mũthuri wa Caroline wa Mbũi Mwangi nĩ ithe wa Mĩrĩ Priscilla wa Irimũ Mwangi na Timothy wa Mwea Mwangi. Aciarirwo na Patrick Kĩhwaga, Michael Kenyua Igwa, George Gĩcũkĩ, Anthony Bagathi, Charles Gĩkandi na Mũtigaire James wa Mwea. Famĩlĩ na arata maracemania thaa 10 mũthenya mũciĩ kũhoya na kũharĩria mathiko kũrĩa Kĩboya. Mweri ũkatwo mũkũrũ-inĩ Rehoboth Hospital Mochari wa kana mweri 17 ũyũ wetano rũciũ thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre thaa 5 Kĩboya Village Shamara location Gĩthi location mũkũrũ-inĩ sub county Nyeri County. Simon Peter Mwangi wa Mwea koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Ndung'u Kĩrĩro wa St John Medical Clinic Proper House Nyahururu. John Ndung'u Kĩrĩro nĩ mũriũ wa Tigaire Samuel Kĩrĩro Mũciri na Elizabeth wa Mbũi Kĩrĩro. Mũthuri wa Njeri Ndung'u na Lucy Njoki Ndung'u. Nĩ ithe wa Sami Ndegwa wa Naivasha, Riza wa Mbũi wa Germany, Sari Njoki wa Thĩka, Kevin Ndung'u wa Nairobi na Dr. Elizabeth wa Mbũi wa Murang'a. Acianĩirwo na Joseph Mũciri, Joseph Kĩmarũ, Jacinta wa Ngũi, Atigaire Mĩrĩ Gathoni, Teresia wa Tĩrĩ, Veronica Nyakĩnyua, Magdalene Muthoni, Gabriel Mathenge, Maritha wa Njirũ, Margaret wa Njiko na Rahabu Mũmbi. Nĩ guka wa ciana nyingĩ kũracemanio Spanish Lodge Nyahururu thinacara na nuthu hwaĩ-inĩ.
Full Gospel Olojororok Church ithaa kenda na gwake Nyahururu kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukotwo Pope Benedict Hospital Mochari Nyahururu wa gatano mweri 18 wa mugwanja thaa 2 mahoya na mathiko marumire gwake Kanguo Village Olojororok. John Ndungukiriro thiaga thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia mwarimu Samuel Mutuga Kabora kana wa Kamande kionekire wa gatano mweri 11 wa mugwanja. Mwarimu Samuel Mutuga Kabora kana wa Kamande gwake ni Gatiko Village kia Muturi Sub Location Mathioya ya Murang'a County. Ni murio watigaire Kabora Mutuga na Phyllis Wanjiko. Muthuri wa mwarimu Catherine Muthoni Mutuga. Ni ithe wa George Githinji, Simon Kimani na Patrick Kirenge. Ni muru wa nyina na mwendwaneire wa Shera, mwendwaneire Njoki, mutigaire Moses Kirenge na Lilian Wambui. Ni muru Muthoni watigaire Mori na Waihiga, ni maramuge wa mwendwaneire Beatrice Kirenge, mutigaire Ngũnjiri Mucono, mutigaire Maina Nyambura wa Rungu, mwendwaneire wa Ngari wa Mbui, Njeri, Mwangi wa Njiko Mũmbi na Gĩkang'a. Ni atiga tuguka tuingi. Andu a nyumba na arata maracemania muthenya gwake muciĩ Gatiko kia Muturi kwambĩrĩria thaa 10 ni ũndũ wa mahoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital Mochari wa gatano mweri 18 wa mugwanja thaa 2 thutha mahoya na mathiko nĩ gwake muciĩ Gatiko Village thaa 4. Mwarimu Samuel Mutuga Kabora kana wa Kamande koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruthu wa Mbui Mwangi. Ruthu wa Mbui Mwangi nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa tigaire John Ndirango Gacũrũ na Gladys wa Mbui. Ni mutumia wa Stanley Mwangi Jehia aciarwo na Miriam Waithera, Esther Jerry, John Gacũrũ, Daniel Maina na Erastus Rogiri. Ni nyina wa Grace Duta, Benson Jehia, Faith Wanjiko, Esther Wairimo na John Ndirango. Ni nyaciarwo wa Jasmelo Gĩcini, Peter Jega na Daniel Mushiri. Ni cũcũ wa Wanjirũ Collins wa Mbui, Annie Jane Kaira Mwangi, Faith Njoroge Kihu, Waithera Kamau, Precious Mwangi na Abigail. Ni maitũ rĩa kerĩ wa Serenity na nyũmba na arata maracemania o muthenya gwake Gĩthumu Gĩtaibũka Village o muthenya nĩguo mahoe ũndũ ũmwe na maharĩrie mathiko. Mweri ũkautwo kũrĩa Kabati Montezuma Kabati Jumamothi ni mweri 19 mweri wa mugwanja thaa cia rũcinĩ mahoya na mathiko nĩ magakorwo gwake muciĩ Gĩthumu kũrĩa Gĩtaibũka Village. Koma thayo Ruthu wa Mbui Mwangi o nginya karumbeta ka mũico gakahuhwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Naomi Wanjikũ Maina. Naomi Wanjikũ Maina nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Naomi Wanjikũ Maina nĩ mutumia wa John Irũngũ Gakonyo. Nĩ mwarĩ wa Francis Maina Karwe na Sarah Wangari Maina. Nĩ mwarĩ Muthoni wa mutigaire George Kĩrũrĩ Gakonyo na Paris wa Geci Kĩrũrĩ. Nĩ nyina wa Imani wa Moyo na Jabari Kĩrũrĩ. Nĩ mwarĩ wa nyina na wa Jamaina George Karwe na Gakure Maina. Nĩ maramua wa Jane Wanjĩra na Rerida Frida Karwe na ararĩ tata ũndũ ũmwe na mũrata wa aingĩ. Gũgacemanio kũrĩa Mamraka Hill Chapel City Campus aramithi mweri 17 mweri ũyũ wa mugwanja na kiumia mweri 20 mweri ũyũ wa mugwanja thinashara hwainĩ. Mathiko nĩ ma mũthenya wa gatatũ mweri 23 mweri wa mugwanja thaithi Nyeri County. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 13. Koma thayo Naomi Wanjikũ Maina. Mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Mwangi Maina. Stephen Mwangi Maina nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ wa Ndaro-inĩ Village Gatũndũ Location kũrĩa Mathĩra kũrĩa Nyeri County. Nĩ mũriũ wa Margaret mũriũ wa Margaret wa Mbui na mutigaire Christopher Maina wa Njohi.
nĩ gacocoka Margaret Njoki wa Njohi na mũtigaire Mr and Mrs Ephraim Maina Mũriũki na nĩ mũriũ wa nyina na Jacqueline Nyamũirũ wa Premier Bank na Susan Wanjirũ. Nĩ mũihwa wa Jeni Nyagũthiĩ Paul Mũndia mũtigaire Stephen Mwangi na angĩ aingĩ a bamĩrĩ ya Maina. Rarĩ cousin wa aingĩ bamĩrĩ na arata maracemania ndaro-inĩ kwao mũciĩ thaa 10 mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary gatano mweri 18 ũyũ wa mũgwanja thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre ndaro-inĩ hakuhĩ na Kĩrĩmara High School Gatondo location Mathĩra Nyeri County. Stephen Mwangi Maina ũromama kwega kũraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Alexander Mwangi Gĩthĩga. Joseph Alexander Mwangi Gĩthĩga nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Joseph Alexander Mwangi Gĩthĩga nĩ ahurũkire mweri 13 wa Julai. Alex nĩ mwana wa Dr. Duncan Gĩthĩga Mwangi na Margaret Wangui Mwangi, mũrũ wa nyina mũkũrũ na Paul Mbũgua Gĩthĩga, Mĩrĩ wa Ngarĩ Gĩthĩga na Anne wa Mbũi Gĩthĩga, ithe wa Brian Mũtũma na Mark Gĩthĩga. Ararĩ mama mũihwa, mũrũ wa tata na wa mama ũrendetwo mũno nĩ mbarĩ ya Mwangi Icece na mbarĩ ya Gĩtacũa Gatanga Mũrang'a na ningĩ mũrata mũnene na mwĩhokeku wa andũ aingĩ gwa kahinda karaya ma. Family na arata maracemania PCA St Andrews Church, Nyerere Road off State House Road, Nairobi, room 12 thaa 11 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Chiromo Funeral Parlour, Chiromo Rain of Riverside Drive, Jumamothi mweri 19 ũyũ wa mũgwanja thaa 1:30 thutha ũcio igongona rĩa mahoya na mathiko rũmĩrĩra mũgũnda-inĩ wa family Kambĩrwa Farm Kambĩrwa Mũrang'a kwambĩrĩria thaa 4. Gũtũtigati gũkua tondũ nĩ ũgũtũra ngoro-inĩ citũ nĩ mĩario ya Thomas Campbell. Joseph Alexander Mwangi Gĩthĩga koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruce Mũthoni Kanyuĩra. Ruce Mũthoni Kanyuĩra nĩ mwarĩ wa Patrick Cegemerie na Alice wa Gathu Cege, nĩ mũtumia wa Dr. Kanyuĩra Gerard Gĩkonyo, nĩ nyina wa Samuel Cege, Mĩrĩ wa Ngarĩ, James Gĩkonyo, Rebecca wa Shinga na Mĩrĩ Nyambura. Acianirwo na James Njoroge, Peter Merie, Fidelis wa Ngũi, Felista Mũmbi, Grace Wanjirũ na Mwendwa Nĩirĩ Sarume wa Mbũi. Nĩ mwarĩ Mũthoni watigaire Gerard Gĩkonyo na Mĩrĩ wa Ngarĩ. Nĩ maramwe wa Grace Mũciri, Waiyego Mwangi, Maina Gerard na Gĩcimo Gĩkonyo na Javed Kamau. Nĩ cũcũ wa Mercy Njoki na Julius Kimani. Kũracemania Alpha Hotel Mũnyo Road thinacara hwaĩ-inĩ na kwa mũciĩ Thangathi wa Njerere. Mwĩrĩ ũkatwo Kĩiyũ Referral Bypass Jumamothi mweri 19 ũyũ wa mũgwanja thinacara rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Thangathi wa Njerere Sub-location Rwathia Mũrang'a. Ũteithio waku no ũtũme kũrĩ paybill number 247247. Ĩyo paybill nĩ 247247, account number nĩ 855613. Paybill number nĩ 247247, account number nĩ 855613. Koma thayũ Ruce Mũthoni Kanyuĩra. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Gervasio Mũrĩithi Gathiari. Gervasio Mũrĩithi Gathiari ahurũkire mweri 11 wa mũgwanja thibitarĩ-inĩ ya Moi Kibaki Level 6 ũthaya thutha wa ndwari ya ihinda. Nĩ mwana wa mũtigaire Francis Gathiari Mũhiũhia na Jacinta Gathoni Gathiari. Mũthuri wa Anne wa Ngeci na ithe wa Jacinta Gathoni, Francis Gathiari, Pauline Waihũine na Eunice Wanjirũ. Nĩ guka wa Mwendwa Nĩirĩ Makasi Thuku, Bryden Mũrĩithi, Rose wa Mbũi na Karista wa Ngeci. Macianĩrwo na mũtigaire Veronica Wanjirũ, Joseph Wachira, Magdalene Nyawĩra, Christine Nyarware, Albert Mugo, Richard Wanyagia na Dionasius Ngonyi. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩhuro Gacatha Teto Nyeri, Umoja Thiri Baraka Estate na Bruce Springs Hotel Thika Road, Blue Left Hall. Kwambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Moi Kibaki Level 6 ũthaya ya Funeral Home. Jumamothi mweri 19 wa mũgwanja thaa 2 mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩhuro Gacatha Teto Nyeri thaa 4. Gervasio Mũrĩithi Gathiari koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joan Wanjiko Mwambi. Joan Wanjiko Mwambi nĩ kwao nĩ kũrĩa Muito Village Gacarage Sub-location ward ya Kenyona Mũrang'a County. Nĩ mũtumia mũtigaire Mark Mwambi Njoroge, mwarĩ wa tigaire Harrison Gĩkonyo na Josephine Wangũi. Nĩ nyina wa mũtigaire Joseph marĩ na Eunice Njoroge, Lydia Njeri marĩ na Kamau, Jude Wangũi marĩ na mũtigaire Kamau Mũtonya, Mĩrĩ Gathoni marĩ na mũtigaire Laban, Julia Wambũi, Benson na Esther Gĩkonyo Nduka Moja Kayore, James marĩ na mũtigaire Mase Kariuki, Francis marĩ na Rosa Kamau, Isaac marĩ na Jude Macharia. Acianĩrwo na mũtigaire Mĩrĩka Wambũi, mũtigaire Enos Karanja, mũtigaire Riwero Kamau na Teresia Njeri.
mwiri ukoretwo Kenyatta Referral Hospital Northern Bypass mothe wa Jumamothi tariki 19 wa mugwanja thaa 1:30 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩire kanitha-inĩ wa AIPC gĩkoe thaa 4 naguo mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ itũra-inĩ rĩa Muito Gacarage Sub-Location Kĩnyona Murang'a County. Huruka ũhoro Joan Wanjiko Mwabi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Robert Muriuki Kĩbethi. Robert Muriuki Kĩbethi nĩ atĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke, na nĩ mũthuri wa Beth Muriuki tha wa Kĩbethi, Wantai, Mung'ure, Gurajena na Nyagũthiĩ. Nĩ mũriũ wa Wilson Kĩbethi na Miriam Mugema. Maciaranĩirwo na mũtigaire Kaboga Mũcoki wa Moyo Mũrage na Maranga. Nĩguka wa Tairis Aaron Chipo na Tawana. Mĩcemanio ya kwaria mathiko arathi na mbere gwake mũciĩ Buruburu Phase 5 Extension na gwake Gaturĩrĩ Karati na Nyeri County. Mweri ũkatũke yumo chari mũthenya wa wetano nĩ mweri 18 wa mũgwanja thaa 1 cia kĩroko. Mathiko marũmĩrĩre thaa 5 gwake itũra-inĩ rĩa Gaturĩrĩ Karatina. Mwathani amũnengere Robert Muriuki Kĩbethi kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheru wa igo ciothe mũtheragĩre arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Cecilia Wambui Kĩmani kĩonekanĩire Avenue Hospital mweri mũgwanja wa mũgwanja. Ararĩ Director Silvergate Academy na kabere mwarimũ Moi Educational Center, Uhuru Primary na Makini Schools. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Elisavani Maina Kĩmani. Nĩ mwarĩ wa tigaire Titus Justus Mũnderu na Josephine Jerry Mũnderu. Nĩ mwarĩ mũthoni wa tigaire Esther Wangui Kĩmani na Erastus Kĩmani. Nĩ nyina wa Brian Kĩmani, Shira Wangui, Justus Mũnderu na Betty Jerry Kowal. Nĩ nyaciarwe wa Gari na Kĩmani, Phoebe Mũnderu na Nate Kowal. Nĩ shosho wa Wedi wa Boy, Brian Jega, Gavli Kĩmani, Mr. Kĩmani, Bakita Jerry, Georgina Wanjiru, Nadia wa Boy, Sage Wambui Kowal, Leslie Mũnderu, Liam Mũnderu, Cecilia Mũnderu, Kyle Mũnderu, Skyra Kĩmani, Sophie Mũnderu na Creed Kĩmani Kowal. Gacokoro gake nĩ Zora Nyokabi. Aciarwo na Margaret Waithera, Joyce Wairimo, Priscilla Wangui, Teresia Wanjiru, Catherine Wangari, ni Waiego, Elizabeth Wacuka, mũtigaire John Mwangi, mũtigaire Augusta Muthoni, mũtigaire Moses Gakofo, Julius Maina, Boniface Macharia na Esther Nyagũthiĩ. Nyũmba na arata maracemania CK St James Buruburu thaa 11 nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ o mũthenya na kwa mũciĩ St Mary's Murang'a kũhoya na kũharĩria mathiko. Na mwĩrĩ ũkarutwo kũrĩa Montezuma Funeral Home Kavati mũthenya wa Juma mweri 18 wa mũgwanja thaa 1 nĩ Friday. Mithe gakorwo Sacred Heart Cathedral Catholic Church Murang'a thaa 4 thutha hurũkio Muderus Farm St Mary's. Na nĩ ũndũ wa biro ya kũharĩria ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko teithio watũmwo kũrĩ Paybill 806 3063. Paybill number nĩ 863 Cecilia Wambui Funeral Fund Account. Ũkwandĩka rĩtwa nĩrĩo account number, rĩtwa rĩaku nĩrĩo kwandĩka account number. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Cecilia Wambui Kĩmani thiaga thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rosalind Muthoni wa Ithaka. Rosalind Muthoni wa Ithaka nĩ aciarirwo mweri 21 wa 3 mwaka wa 1959 na arahurũka mweri 11 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2025. Na nĩ mwarĩ wa tigaire wa Ndeto Gĩcohi na Mũrugi kana Wanjiru wa Ndeto. Nĩ mũtumia wa Simon Mwĩrĩgĩ wa Ithaka. Nĩ nyina wa Neri Jerry, Pauline Wanjiru, Rachel Wambui na Michael wa Ithaka. Nĩ nyina mũthoni wa Jesse na Nyamal, Mashasha Mushiri na Gibson Kenyua. Aciarwo na Jane Wangari, mũtigaire Felix Mwangi, mũtigaire Bernard Werũ, Catherine Wambura, Winfred Mubi na mũtigaire Benson Kimondo kana Gatia. Nĩ cũcũ wa Neema, Rekishon Girote, Sirantoi, Rairani, Jaba, Taraji na Jata. Nĩ mũihwa kazini tata na mũrata wa aingĩ. Mũrĩ nĩ ũkautwo kũrĩa Montezuma Funeral Home Bagathi Road kũrĩ mũthenya wa gatano mweri 18 mweri wa mũgwanja thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kanderendu Village Murang'a. Kwa thayũ Rosalind Muthoni wa Ithaka. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Danieli Wahome Gĩtuĩki. Daniel Wahome Gĩtuĩki nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke na nĩ wa kũrĩa Gathũmbĩ Village iria-inĩ. Otha yahurũkire wa kana mweri 10 wa mũgwanja KU Hospital kumana na kũrwara gwa kahinda. Nĩ mũriũ wa tigaire Isorom Gĩtuĩki Mwai na Rachel Gathoni Gĩtuĩki. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Ana Wahĩto Wahome. Nĩ ithe wa Lucena Raphael Mũcono, Rachel Gathoni Wahome, Jude na Haron Maina, Pauline Wairimũ Wahome na Helen Mũrugi Wahome. Nĩ guka wa Victor Wahome, Joyan Muthoni, Victor Mwangi, Roy Wahome, Jo Wahĩto, Clarence Nderitu, Shakina Glory,
John Wesley na Anna Wahito nĩ mũrũ wa nyina na Dorcas Wangui Kabia na mũtigaire Peterson Kabia Gĩthũi, mũtigaire Rija Njogo na Gladys Warĩnga Njogo, Paul Wachira na Ruso Wanjirũ Wachira, Naomi Mũrugi Makanja na mũtigaire Joseph Makanja na mũtigaire Moses Mwangi Gĩtuĩki. Nĩ maramue wa Pauline Wairimũ Mũthũngũ na Sofia Wambui Gache. Nĩ mamwe wa Kabias, Jogos, Wachiras, Makanjas, Mũthũngũ, Sofias na angĩ aingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ mũthenya Gathũmbĩ Village Othaya, Nyeri na Bruce Prince Hotel Nairobi kuma thinacara hwainĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Kĩbakĩre 46 Funeral Home Othaya 5 mweri 18 wa mũgwanja thaa 2:30. Mahoya marũmĩrĩre ya IPC Gathũmbĩ Church iria-inĩ wodi Othaya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gathũmbĩ Village iria-inĩ location Othaya Nyeri County. Daniel Wahome Gĩtuĩki koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ayubu Wachira Gĩtuĩki. Ayubu Wachira Gĩtuĩki nĩetetwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke na nĩ wa Gathũmbĩ Village iria-inĩ Othaya. Hurũkire wa 3 mweri 9 wa mũgwanja kũrĩa Mwai Kĩbakĩ Hospital thutha wa kũrũra gwa kahinda. Mũriũ wa tigaire Isrom Gĩtuĩki Mwai na Royce Wangui Gĩtuĩki nĩ mũthuri wa Felista Wangui Wachira. Nĩ ithe wa Julius Gĩtuĩki Wachira, Maso Wanjirũ na Rispa Wanjikũ. Nĩ mũrũ wa nyina na Helen Kĩrigo Ngatia na mũtigaire Ngatia Marwa, Sarah Wamuyo na Frederick Kĩama, mũtigaire Grace Wanjirũ Gĩtuĩki, Haroni Nyaga na mũtigaire Lucy Jerry, Benjamin Wambogo na Christine Wanjirũ. Nĩ mamwe wa Ngatias Kĩama, Wanjirũ Nyaga Wambogo na angĩ aingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ mũthenya Gathũmbĩ Village Othaya, Nyeri kuma thinacara hwainĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Kĩbakĩre 46 Funeral Home Othaya 5 mweri 18 mweri wa mũgwanja thaa 2:30. Maya magakorwo ya IPC Gathũmbĩ Church iria-inĩ wodi Othaya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gathũmbĩ Village iria-inĩ location Othaya Nyeri County. Koma thayũ Ayubu Wachira Gĩtuĩki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jackson Njogu Wawerũ. Jackson Njogu Wawerũ nĩ etĩtwo nĩ mwathani akahurũke. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Irimũ Njogu, ithe wa Sofia Njoki, Boniface Wawerũ, Benson Mũnene, Dominic Ngigĩ, David Mwangi na Caroline Wambui. Ararĩ mũrũ wa nyina na Mĩrĩ wa Irimũ Kamau, Grace Wanjikũ Wawerũ na Gibson Ngigĩ Wawerũ. Nĩ mũrũ wa ithe na mũtigaire Susan wa Irimũ, mũtigaire Jackson Njogu, Joyfrey Kamande, James Ngure, Mĩrĩ wa Njikũ, Peter Njogu na Emily Njeri na Mace Wambui. Mwĩrĩ wake ũkarutwo Montezuma Kabati 5 mweri 18 wa mũgwanja thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩkorwo kĩharo-inĩ gĩa Karugia Primary School thaa 4:30. Acoke thutha wa igongona ahurũkio gwake mũciĩ Karugia Kandara Mũrang'a. Jackson Njogu Wawerũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Muthoni Kabake wa Kiuna Westlands Nairobi. Jane Muthoni Kabake nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Joyfrey Gakure Kabake na Penina Wambua. Gakure nĩ nyina wa Muthoni Tadia Rũbia. Nĩ mwarĩ wa nyina na Rosemary Muthoni Kabake, Anasti Kabake, Nancy Wadia Buria, Joyce Wangari Kagende, Catherine Wanjikũ Kabake, Isaac Njau Kabake na Sylvia Wanjirũ Barbara. Nĩ mother-in-law wa Rwida Mkabel, mwarĩ sister-in-law wa George Mogo Buria, Ben Kagende na Giovanni Barbara. Andũ a nyũmba na arata maracemania mũciĩ kwa bamĩrĩ Nairobi o mũthenya thinacara hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Kwĩna igongona mũthenya wa rũciũ rĩa kĩririkano St Mark's Church Westlands rũciũ aramithi mweri 17 wa mũgwanja rũciũ rũcinĩ, na thutha-inĩ agĩgĩcoke agĩthikwo na arohurũka thayũ Jane Muthoni Kabake. Na ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuũ kuma gũkũ kwa Inooro FM. Mũciĩ naguo nĩ wotugi na Otana, na tũkahoera thayũ aya matigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai amũmĩrĩrie amũhorerie, ona ningĩ okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na waya marĩkĩtie kũhurũka. Ngai witũ amahurũkie kũu gwake gũtarĩ kĩeha kana maithori, na Ngai witũ okage kũmarora. Na pore kũrĩ Watson Waiyaki. Watson Waiyaki no Wafish nĩ matigĩtwo nĩ mũthoni wa gwĩtwo Stephen Mutheri Ngera Kithiga. Na pore kũrĩ bamĩrĩ ĩno yothe na mũtigaire Stephen Mutheri Ngera Kithiga akahorwo MCK kũrĩa Karen mũthenya wa rũciũ mweri 17 mweri wa mũgwanja, na agĩcokia agĩthikwo kũrĩa Ongata Rongai. Arohurũka thayũ Stephen Mutheri Ngera Kithiga. Ona arĩa angĩ maragerera mahinda
marito Ngai amũmĩrĩria mũgirie maithori amũhe thayũ wake ona ningĩ okage kũmũrora kũngĩgatuĩka nĩ gũka ngoka mbere yaku we gũcoka nĩ araika ngona nao manjĩre nyingĩre Shesheni hakuwe nawe. Ũngĩgatuĩka nĩ gũkangoka mbere yaku we gũcoka thĩ ĩno nĩ mũrango-inĩ nĩ araika ngona nao manjĩre
eko gatuika ni guka mbere yaku gucoka thi de mũrango-inĩ nĩ araika ngona nao manjĩre nyingĩre rwĩmbo rwega mũno rwa Margaret Mũirũrĩ gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ Wotugi no Tana na no tũragĩthiĩ na mbere na ũkĩhoera thayũ aya matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai amaririkane Ngai amonekanĩre Ngai amarũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona ningĩ okage kũmũrora na mũkinyagĩrie wega wake nĩ tondũ maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arũmbũyagia andũ ake rĩu na hingo ciothe tene ona tene ameni na nĩ tũrakĩhoera thayũ ona former councillor Kinyanjui wa Macharia arĩ wa kũrĩa Ikino brother ake nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake ũgwĩtwo Elizabeth Wanjiru Njoroge kana nyina wa Pasiria waka wa Gware 56 Kanungaga na agakĩhurũkio Tuesday next week mweri 22 kũrĩa Rang'ata Cemetery na gũkambĩrĩria mitha thaa 5 St John the Baptist Ruta Catholic Church na arohurũka ũhoro Elizabeth Wanjiru Njoroge kana nyina wa Pasiria o tũgĩthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai aririkane andũ arĩa maragera moritũ arĩa mena kĩana maithori na kama ukuma iria ndonyo ni ndona Mwangi wa Kĩarũtara studio ndona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe ni ndona Solomon Kimani wa nyina wa Dishon ona Toguo Maina wa muna wa Kĩbũrũ Kĩrĩnyaga County poreni sana tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya thayũ kũrĩa yothe magereire moritũ maingĩ mahinda maya makĩeha ona maithori na nĩ tũramũhoera thayũ ndona Kate Kĩambũthĩ aranjĩra ndĩmũheanĩre pore gwĩ bamĩrĩ ya Koine nĩ atigĩtwo nĩ twin brother yake Gathogo Ngai amahe thayũ akũrĩa mwena wa Kĩarũa kĩrĩa mĩtĩ pore sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo mahinda maya maritũ makĩeha na maithori tũkĩinaga rorwa Uncle Ben kouma tu-inĩ gũtirĩ kĩeha kana maithori Ngai wakwa ndirikanaga wee wangwĩrĩire rĩrĩa ndarĩ mwĩja ũkĩhumĩra wĩya na thakame yaku nĩguo ngatũũranagia na mũhonokia kũu matu-inĩ ndiragĩra gũtirĩ kĩeha kana maithori ya bũrũri
ceceni hakuhĩ nawe. Forori mwenga kayariko katuranaga na muhonokia kumatine lirageja utireke kama maidori ya forori mwenga kayariko katuranaga na muhonokia. Eko matuine kou nderirageria gutire kieha na gutire maithori kou Ngai ari kuo na gaturanagia hamwe na muhonokia uko ni kwa Inoro mucie naguo no tugino tana na nituthiete wega tukihagira thayo amaracakaya tugithaithaga Ngai amaririkane amonekanire na marumbuye maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na ningiokage kumurora maundu-ini mari mothe ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mwega na ni mutugi na ni arumbuyagia andu ake maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tumwihoke ona ningi tumwitikie nake no eguka na no egutuhotanira riu na hingo ciothe tene ona tene ni maina nguririkanio kwa Inoro rebesha ni cokereire na murumo na wina kanya riu turakugwira miaka 20 na iri 22 years yomemerekia ni atu wina kanya kugia na besha ciaku kwa mukira bia ciaku vari urathi haria thimu-ini ahuragirwo thimu-ini *272*1# wakiingira kuo karumira mutaratara na uririkanire besha ni tukie ni BCLB number 199 na cio thino yukwire meciria uthake na uigirire ne thaa 3 cio tuko na gugikinya atiri nĩ ihinda rĩa kũrikĩria kĩroho haha muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no uhoro wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe ceceni hakuhĩ nawe hwainĩ mwega hwainĩ wa kĩeha nĩ tondu mũhunjia na mũini wa kanitha wa Hosana Israel etagwo Akibishop Johana Gasheni ni arikitie kuhuruka. Akibishop Johana Gasheni nĩoĩkaine na nyĩmbo nyingĩ mũno nĩte rwĩmbo tũinaga Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai na tũgagĩtũma pore kũrĩ family yake ona ashirika na kanitha ũrĩa aratungataga na kũrĩ athĩnjĩri mahinda maya maritũ makĩana maithori he rũngĩ ainĩte rwĩtagwo ndigiri cia tene ciakuaga anene rĩrĩa me iruga-inĩ na nĩ tũkũrũringithia o hanini tatiga ũigue rũrũ rwa ndigiri cia tene na na Joshua nĩ tũkũrũringithia we ũrĩa mũrio hau no rĩu tũkũina rũrũ rwĩtagwo ndigiri cia tene ciakuaga nene
Hosana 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 yainirwo nĩ ciana. Hosana hosana yainirwo nĩ ciana na rohurũka ũhoro Bishop Johana Gacheni ona herũngĩ mainĩte na mũtumia wake. Bishop ũyũ Johana Gacheni etagwo Premonition ona agatarĩria na akaria ũhoro wa gĩkuũ na akaria na akoiga ona gũikaire ũguo gũikaire ona gũtarie ũguo gũtarie nĩ atĩ ndĩna mũrata etagwo gĩkuũ, ndĩna mũrata etagwo gĩkuũ, tiga ũrũigue.
ngeire ngarekia wira magaciarwo ngeciria gĩkuũ nĩatigwo kũu ndatũraga nyiti kũu tũtaragia na andũ ngeciria ndakakũrĩa andũ gĩkuũ nĩgũthiĩ Titharu etagwo gĩkuũ mũrata. Au mũrata ũcio gĩkuũ-inĩrwo nĩ Bishop Johana Gacheni nĩ amuoire na pore sana rĩngĩ kũrĩ family ya Bishop Johana Gacheni. Actually rĩu tũkũringithia athuri atumia na anake ndĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Na ine tuona Gĩisiraeli. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetuĩta Joshua na andũ ake Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Amosi akiuga mũthenya ũcio anake ao nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Akaniai indo ciĩkĩrumi atũmira nake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka njĩra ta nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩri. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Arĩa othe tũrathiĩ rũgendo eriai kĩrĩa gĩthau mũtigatũme gĩgĩcario tũninanĩrio hamwe na Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Wĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro nĩcio na itimũ mbara-inĩ no rĩrĩa tũgakinya igũrũ nĩthũmbĩ na muoyo kae. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo
nimetueta Joshua na ndwake Joshua kirugama kita ndiye na nyumba yakwa yothe tulitungatagira Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua kirugama akihitania na nyumba yakwa tulitungatagira Ngai ona inyuothe mwarega Ngai ni mutigaire Bishop Johana Gasheni ahurukire umuthi na Ngai amuhurukie ho na tugutura tuinaga na turirikanaga otungata wake. Ni ndona mwathani aroma heke huruko gitathiraga Karanja wa Kimandu wa Gashika akihepore nyumba ya Karangas na mahinda maya maracaka wa mwao Peter Githing'ang'a uria ukahurukio muthenya wa rucio na pore sana kuri family yo na mwiruri wako muthai ni ndamuona onake nturakewera thayo ya maragerera mahinda maritu. Ngai witu amuririkane, Ngai witu amuonekanire amuhotanire amuromboia munyamarure amuhature na amukinyagirie wega wake mujia Mwangi Mashembe wa kuria Githabai-ini ndakuona. God bless you and do you good. Tugithina mbere na kuhoyanira na kumaniriria na kwihoka mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe na kuririkania wigo ni marakoromboia muno thabari-ini ciaku na uigirireku na njira igwete na utigira ni wakinya kuri urathie na njira iria yagiriire na ni ati riu gatagati-ini ka maundu macio mothe riu wenda ukuona njira ino vashiriri hoyo cashback we customer ni ati riu ura download wigo kuma Play Store kana App Store kana utumirite wigo kuri 20425 onayo kuona shaba nikio turoiga wigo. Let's go. Oh yes. Inoro shesheni hakuhe nawe ni natuthiete wega na mbere na kwihoka na gwitikia mwathani na gweterera mwathani na kumwirekereria na ndona Jeremy Damaris akiingira na ruru brand new ruru etagwo murui wa bara aturuirire na akuruirire Shoka shake tabemenya kaga hiti ya bara nikutwekania mutitu yuothe ona gikorwo ni kuri mogwati manyamundeani na ekinaĩ ndikuhundukanie ndina mũrori ona kwina nduma no gutwikania mane otheria turaga thiini wako gutwikania mutitu uyu ona gikorwo ni kuri mogwati manyamundeani na ekinaĩ ndikuhundukanie ndina mũrori gikorwo kuri nyamundeani ndikuhundukanie ndina mũrori nikuri na migambo nie ndiraigua na miruthi nayo nyamundeani no nikuri na mihehu ndiraigua ya Jesu akitwira ndimũhotani gũtuĩkania mũtitũ ũyũ wothe ona kwĩna ũgwati ona ngĩkorwo nĩ kũrĩ mogwati manyamundeani na ekinaĩ ndikũhũndũkanie ndĩna mũrori Morona gĩitĩrĩrio maguta gĩtuĩka njamba nene ya wĩtĩkio kĩgĩa ndũgĩ
Ndogo na Mũrũi wa Mbara Nĩgũtuĩkania mũtitũ ũyũ Ona angĩkorwo nĩ kũrĩ mogwa Manyamũndĩani na ekinaĩ Nĩkũhũndũka niĩ ndĩna Mũrũi Mũrũi wa Mbara na mũhotani Wende ũngĩire ngoro no ngĩrĩkia Nawe ngũtũra ndĩ mũhotani Nĩgũtuĩkania mũtitũ ũyũ Ona angĩkorwo nĩ kũrĩ mogwati Manyamũndĩani na ekinaĩ Nĩkũhũndũka niĩ ndĩna Mũrũi Nĩgũtuĩkania mũtitũ ũyũ Ona angĩkorwo nĩ kũrĩ mogwa Manyamũndĩani na ekinaĩ Nĩkũhũndũka niĩ ndĩna Mũrũi Thegio Jeremy Damaris na rwĩmbo rwega mũno Mũrũi wa Mbara na rĩu mwathani tondũ nĩ ũtũrũagĩrĩra Mbara na Mũrũi wa Mbara wa kũgegania no rũgano karĩkĩrĩria ndaneana yothe moko-inĩ maku ya maracaka ya mena kĩana maithori ya mwathani matigĩtwo nĩ andũ ao momĩrĩria arĩa arwaru mahonio ũtuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ya kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba ũikaro mũciĩ mũtũrĩre maũndũ mothe matwĩgiĩ na mĩciĩ itũ arĩa aritũ mohoke wega na arĩa matarĩ ciana marathime nacio ririkane ihiko ririkane athuri atumia anake na airĩtu na ciana mwathani thengio nĩ kĩrathimo na kĩambura ona mahinda-inĩ maya ma heho twĩkariumagaĩrwo na ihũndũkĩro ritũ ririkana bũrũri witũ na maũndũ marĩa mekuo tũririkane tuonekanĩre tũhotanĩre tũtoranĩrie tũtongorie tũrũĩrĩre mbara ciothe ikarania na ithuĩ thiania na ithuĩ mwathani nĩ tũgweteira tũgakwĩhoka ona tũhe hinya mwerũ ona teithia gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma rĩu hamwe na macio mwathani tũkwĩrana tumbũre mehia maitũ twĩrekereria na kũrĩ atĩ nĩ gũthiĩ ũgĩtuonekanagĩra ũrathime andũ aku no meke maũndũ mega inoro rĩririkane mwathani rĩu tũrakũgera mĩaka 22 yomemerekia no thiĩ na mbere na kwĩgocithia narĩo gĩka macio mothe na makuhĩ-inĩ na inoro ona niĩ ndungata yaku ndũkahĩtũke rĩu hamwe na macio mwathani honokia andũ aku arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩono kanitha waku rikane na ndungata ciaku twerekereria na kũrĩ we ũranie na ithuĩ tuonie ũtheri wa rũciũ tũrũmbũiye twĩkũraya na gũkuhĩ na mwathani ũthiĩ na mbere na gũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe ihoya rĩa wĩtĩkio tũgĩgũthaitha tũigue no tũthikĩrĩrie na igue mahoya maitũ no gomane na mabataro maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 ona brother Dennis ye haha na rwĩmbo rwĩtagwo rũciũ rwitũ Shesheni hakuhĩ nawe Ina ũmũthĩ nĩguo wĩira wa rũciũ thĩna ndũrĩ mĩri nĩ umagwo kaba kwĩhe hinya tene kwarĩ mathĩna no rĩu matirĩ kuo nĩkĩo kwĩragwo ĩreragĩra rũkũ-inĩ kaigana rũciũ rwitũ nĩ rwega ona gũkĩra ũmũthĩ rakarĩrio rwaku na rwakwa hamwe tũtũre na thayũ rũciũ rwitũ nĩ rwega ona gũkĩra ũmũthĩ rakarĩrio rwaku na rwakwa hamwe tũtũre na thayũ